Tondũ ũrĩa tugaga rĩ, mũthuri na mũtumia mangĩikarania hamwe kahinda ka mweri ũmwe, nĩ makoragwo na chance ya gwĩka atĩa? Ya ya kũgĩa, ya kũgĩa mwana. No makorwo nĩ andũ no, maraikarania o no mũthenya. Chance iyo rĩ, ti guarantee. Nwanyita? Ehe. Ũguo nĩ kũrĩ kahinda karĩa tũtuĩkaga mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka concerned, na rĩu kau nĩ kahinda ka mwaka ũmwe. One year. Mũthuri na mũtumia mangĩikarania kahinda ka mwaka ũmwe na matirĩ maragĩa kana, mũtumia ndarĩ aroha nda, rĩu ĩyo nĩ case ya infertility. Rĩu thutha wa mwaka ũmwe mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha tũkĩgerie hihi tuone kana nĩ harĩ kaũndũ karagiria couple ĩno makorwo matarĩ mena. Mwana. Na ngũrie Dr. Kinyua, one year, yes, but you realize ta rĩngĩ kwĩna Wambui ũraruta Royal Media, mũthuri we Switzerland, for example. Haya, hena ndĩrenda kũheana ndikagĩkwa kũinũka tondũ ndagwĩta Wangeci nĩ ũhoro ũngĩ. Haya, hena maybe mũtumia ũngĩ, let's give an example na Wangeci, but maybe mũthuri matironana kĩmwĩrĩ oro mũthenya. So is it after one year of ihinda kana mahinda maigana atĩa kana regularity ĩrĩkũ ya kuonana kĩmwĩrĩ? Kau nĩ kaũndũ ka bata mũno wa gweta. Thank you. Tondũ thikũ ici nĩ tũkĩonaga mũndũ nĩ ahika na mũthuri araruta na gũkũ Saudi Arabia, okaga wiki 2, agathiĩ mĩeri 6. Nĩguo, oh, yeah. Na rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ rĩrĩ, mũtumia kũrĩ itumbĩ rĩrĩa arekagĩrĩria rita rĩmwe kwa mweri, na itumbĩ rĩu rĩ rĩikaraga mathaa 24 only. Ũguo mũthuri angĩkorwo atarĩ area rĩ, nĩ kuga chance ya mweri ũcio nĩ eka atĩa? Nĩ yathiĩ. Yathiĩ. Ũguo nĩ ta kuga mũndũ araruta wĩra Dubai, aroka wiki 2, rĩngĩ wiki iria egũkũ 2 rĩ, gũtirĩ itumbĩ rĩonekanĩte. No akĩmenya rĩu athiĩ mĩeri ĩngĩ 6, nĩ mwaka, na matirĩ makorwo na chance ya kũgĩa mwana. Ũguo nĩ ta kuga rĩrĩa tũrauga kahinda ka mwaka ũmwe rĩ, nĩ mwaka ũmwe mũgĩikarania consistently. Ĩĩ, nĩ mũgĩikarania consistently na mũthuri. Ũguo nĩ ta kuga angĩkorwo mũkoragwo na mũthuri waku mĩeri 2, agathiĩ mĩeri 4, ĩyo ti mĩeri 6? Ĩĩ. Ũguo chance yanyu ya kũgĩa mwana no mĩeri ĩno Ĩ, hau. 2. Kana athuri arĩa marutaga wĩra Nairobi but mainũkaga gĩcagi weekend only. Ĩĩ, onao acio a weekend rĩ, ĩ tondũ itumbĩ rĩngĩ gĩũka Tuesday rĩ, Yes, na oka Saturday, nĩ acererwo. Rĩu, hatirĩ ũndũ kũngĩthiĩ. Ehe. Yeah, so andũ gũikarania hamwe na especially ihinda rĩrĩ itumbĩ rĩkoragwo rĩkĩoneka, kĩu nĩkĩo gĩkoragwo na bata. Rĩu mũgaikarania mweri, mweri ũyũ, mweri ũyũ ũngĩ, mweri ũcio ũngĩ, mũngĩnina mwaka mũtarĩ mũra mũra Mũronana. Mũgĩkĩra mũtarĩ mũra Mũrohanda. Mũrohanda. Okay, yeah. Rĩu hau nĩho tũtuĩkaga concerned, ĩ tondũ nĩ ta kuga mũkoretwo na chance ĩmwe, 2, 12. 3, chances 12. Ehe, mwaka ũngĩgathiĩ. Yeah. O hau kenjuge atĩrĩrĩ, ĩndĩ ya kwĩra chance ona mũngĩonana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ, chance ya kũgĩa kuoha nda ndĩkoragwo ĩrĩ 100%. In fact, ĩkoragwo ĩrĩ around 25%. Ũguo chance ya kwaga kũgĩa mwana mũngĩgeria rita rĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ 75, 25 chances no ohe nda, 75 na nĩyo nene no age kuoha. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ihinda mũkageria mweri ũyũ, mweri ũrĩa ũngĩ, nĩ kana wanyita. Rĩu chance ithiaga ikĩingĩhaga, gwakorwo mũndũ ũtarĩ na thĩna ona ũmwe rĩ, angĩgeria maita 12, by the 12th time, kahinda arĩkie chances icio 12 rĩ, nĩ ekũgĩa nda either after mweri ũmwe, 2, 3, 4. Ũcio nĩ mũndũ nomo. No mũngĩthiĩ maita 12 na gũtirĩ kũroka ndũrĩ ũndũ. ũroha nda, rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga infertility. Na rĩu hau nĩho tũ hau nĩho tũkagĩra tuona ta ndagĩtarĩ, tondũ rĩrĩ no mwaka rĩu tũgerie gũteithia tũmenye Tũngĩteithia atĩa? Yeah. Hey, haha hagũkorwo atĩ itumbĩ ritũ atumia, by the way, ndigwĩciria atumia aingĩ nĩ tũĩ ũguo, that atĩ itumbĩ ritũ rĩũkaga once per month na rĩikaraga for only 24 hours. Ũguo nĩ kuga mbegũ ya mũndũrũme ĩngĩaga gũcemania na itumbĩ rĩrĩ mathaa 24, ũriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Ĩ tondũ ona kĩrĩa gĩikaraga mũno rĩ, nĩ mbegũ, mbegũ ya mũthuri rĩ, ĩyo nĩ ĩikarangaga, ĩikaraga between mathaa 48 na 72. Ũguo no ĩikare up to 72 hours. Icio nĩ thikũ 3 mbegũ ya mũthuri. Ũguo nĩ ta kuga mbegũ ya mũthuri ĩngĩtigwo ũmũthĩ rĩ, itumbĩ rĩũke the oke. Yes, nĩ ĩkarĩkora. Itumbĩ nĩ rĩgũkora mbegũ. Nĩ ĩtagĩrĩra, yes. Yeah. No ya mũtumia ĩikaraga 24 hours maximum. So koguo that tells me kaũndũ, na ndũkanjũrie atĩ kana ndanacinyua. Happy tu ndawa ciao cia gũbanga ũciari. So tĩragwo, if it is emergency, ndũkakirie within 72 hours. 72 Wanyua hours. after 72 hours, ũmenye kamũndũ nĩ kaigĩri. Is that the reason? Tondũ wa reason ĩno watũhe atĩ mbegũ ya mũndũrũme ikaraga mwĩrĩ wa 72 hours. mũtumia for 72 hours. Yeah, to some extent. Ĩ tondũ gũbomu kwa mwana rĩ, mbegũ ya mũthuri na mũtumia yacemania rĩ, gũbomu nĩgetha ibomu mwana rĩ, nĩ harĩ time interval harĩa ũngĩgirĩrĩria kaũndũ kau geke atĩa, gekĩke. Kau hau nĩo mathaa 72 mokagĩra. Information ya mwana nĩ ĩtĩkaga time ĩ nĩgetha ĩnyite kĩ, ĩtagwo kĩ, kũnyita Kunyita thinga. Thinga. Aha, kunyita thinga. It's about 72 hours. Rĩu nĩyo mũndũ akona opportunity ya gũkĩnyua P2. Yeah. Okay, nĩkĩo tũreita ũria ndagĩtarĩ, tondũ rĩu gĩthomo gĩaku gĩothe kĩa wathomeire kũ, ndagĩtarĩ? Ndathomeire University of Nairobi. Kũu nĩkuo ndaheirwo digiri ya mbere, ngĩtuĩka ndagĩtarĩ. Na ngĩcoka rĩngĩ, ngĩheo digiri ya kerĩ, ngĩtuĩka gynecologist. No kuma hau rĩu nĩ thiangĩte ona mabũrũri ma nja kũruta wĩra na gũturaini ĩ nĩgetha ũhoro ũyũ wa atumia ndĩũmenye wega na makĩria. Nĩ thiĩte Germany, kũndũ gwĩtagwo Kiel. Nĩ thiĩte Ireland, kũndũ Republic of Ireland, kũndũ gwĩtagwo gwĩtagwo Galway. Nĩ thiĩte UK, kũndũ gwĩtagwo Cambridge. O kũgeria kũmenya maũndũ maya ma atumia ĩ na level ĩrĩa Yagĩrĩire. nyitĩru, nĩgetha ndacoka gũkũ rĩu hote gwĩka atĩa, gũkorwo ngĩheana Services accurate. Ĩni. Rĩu ngũrie ndagĩtarĩ, infertility nĩjo is a very broad and emotional topic. Ndĩna matarũ na he mũtumia akora tũkĩarĩrĩria ũũ nĩ kũrĩra ararĩra ũro agĩthikagĩrĩria, and also mũthuri ũcio, tondũ rĩmwe tuona ta athuri mũtatuĩkaga affected nĩ maũndũ, but you get affected too. Ngũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ona infertility ĩkĩgĩaga hoĩ, mbegũ ya mũthuri no ĩkore itumbĩ rĩrĩ rĩroka 24 hours ĩ njega, but itumbĩ narĩo rĩkorwo rĩna thĩna rĩa mũtumia ndĩrageria gũka harĩ causes itiganĩte rĩu cia ũhoro wĩgiĩ infertility, na ndiũĩ kana tũkwamba kũhutia causes kana tũkwamba kũhutia types cia infertility. Actually no tũhutie ciothe, no na njĩra njega nĩ kwambĩrĩria na causes, nĩgetha tũthiĩ na mũtaratara mwega. Ũngĩrora ũrĩa mwana onekaga rĩ, kana ũrĩa mũtumia ohaga nda rĩ, nĩ kũrĩ tũmaũndũ no mũhaka tũhinge nĩguo, na tũmaũndũ twambagĩrĩria na kĩ, no mũhaka Muonane kĩmwĩrĩ. No mũhaka, no mũhaka muonane kĩmwĩrĩ. Na thutha ũcio rĩ, thĩinĩ wa mĩĩrĩ yanyu rĩ, ririkana mwana nĩ harĩ mũtumia na nĩ harĩ mũthuri. Othe nĩ mendekaga nĩgetha kuoneke kĩ? Mwana. Na no mũhaka mĩena ĩrĩ ĩkorwo ĩrĩ kĩ, ĩkĩruta wĩra wega. Pati cierĩ. Yes. Ũguo mũndũ agĩte mwana rĩ, ũguo nĩguo tũroraga mĩena ĩrĩ, tũkarora mũtumia na mũtumia. Rĩu tũroraga kĩndũ kĩa mbere, no mũhaka mũtumia akorwo akĩrĩrĩci mbegũ, nĩyo ĩtagwo ovum na gĩthũngũ, kuma handũ hetagwo ovary. Tuĩka nĩ wanyita? Yes. Rĩu nĩ kũrĩ andũ magaga kũnyita nda nĩ gũkorwo matiraruta mbegũ, nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ ovulation. Nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ thĩna wake nĩ ovulation. Okay, ũguo nĩ athiaga mweri ũngĩ ũngĩ na gũtirĩ itumbĩ rĩreka atĩa? Rĩrauma. Rĩu ona angĩkorwo makĩonana na mũthuri rĩ, nĩwamenya rĩu gũtikĩrĩ mwana ũngĩoneka. So you mean, Dr. Kenya, kũrĩ atumia matonaga ovulation? Ovulation. Aya. Wow. Number It's two, interesting. Number two, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo tubes, mĩberethi, mĩberethi na Gĩkũyũ, nayo ĩtagwo fallopian tubes na Gĩthũngũ. Itumbĩ rĩa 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 rĩatuĩka available rĩ, rĩarĩki kuma kũrĩ ovary, sperms no mũhaka ikorwo handũ harĩkũ? Hau. Hau, nĩgetha mathaa arĩa 24 matigeke atĩa? Yeah, matigathire. Matigathire. Nĩgetha ĩhote gũbatarize kĩ itumbĩ na sperm, nĩgetha ciũke rĩ, cikũhetũkĩra kũ? Cikũingĩrĩra uterus. Uterus nĩyo nyũngũ ya mwana. Cicoke cire kĩ mũberethi-inĩ. Wanyita? Rĩu ĩgaga kĩndũ gĩtagwo fertilization. Itumbĩ na sperm cianyitana, ĩyo nĩ ĩtagwo fertilization. Itumbĩ rĩcokaga rĩgacoka na mũberethi ũrĩkũ? O ũrĩa. O ũrĩa. Thutha wa thikũ cigana ũna rĩ, kĩndũ ta thikũ 5 rĩ, nĩrĩo rĩkinyaga nyũmba ya kĩ, nyũmba ya nyũngũ ya mwana. Itumbĩ rĩu rĩkehanda thĩinĩ wa nyũmba ya mwana. Ĩyo nĩ ĩtagwo implantation after about 5 days. Nĩwanyita? Ũguo mũberethi ũrĩa rĩ, no menye kamũberethi kau nĩ kanyamũ gaceke kahuana rĩrĩ, kahuana, nĩwona mũico wa wĩtagwo mũvini kana gapin. Kabini. Ĩĩ. Ĩĩ, kwanza mũico ũyũ ũkĩte Wa thĩinĩ bini. Mũico ũyũ ũkĩte nyũngũ ya mwana rĩ, nĩ kanyamũ very thin, kamũberethi kau. Ũguo rĩngĩ no gakorwo kahingane. Kahinganĩte. Kahinganĩte. Ĩ ndũĩ nĩ twĩrĩ, mwena ũyũ na mwena ũrĩa. Ũguo tũrauga atĩa? Infertility rĩ, no ĩkocwo nĩ itumbĩ gũkorwo rĩtirarekio, kamũberethi kũhingana, kana nyũmba ĩno, nyũngũ ĩno ya mwana, ĩ ya mwana akũragĩra, no ĩkorwo nayo ĩna kĩ, ĩna thĩna. Ta rĩu ngwĩciria nĩ mũiguaga maũndũ ma growth ici ciĩtagwo fibroid. Ndiũĩ kana wanyita? Ĩĩ. Fibroid ikorwo nĩ growth ciĩ thĩinĩ wa uterus. Ũguo ndũĩ rĩu fibroid nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mũgũnda ũkorwo nĩ ũrenda kũhanda mbembe, no mũgũnda ũcio wĩna kĩ? Wĩna Mahiga maingĩ. Ah, mahiga maingĩ. No Tiria. amenya rĩu mbembe gũkũra no thĩna, ĩtiguo? Ũguo ũngĩenda ũkũrie mbembe na ikũrĩa kwagĩrĩire rĩ, no mũhaka ũrute kĩ? Mahiga Ũrute mahiga. Good. Thank you, nĩguo daktari. Watũtwarithia wega na ngwĩciria nginyagia rĩu twĩ mũciĩ, at least twĩna foundation ya maũndũ marĩa tũrarĩrĩria, infertility kana kwaga mwana. Ũririkane kwaga mwana tũtingĩ base tuge nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri, twerwo two parties are required, na mĩena ĩrĩ no mũhaka andũ erĩ aya erĩ makorwo marĩ healthy. Ona twakũrĩkia mũthenya ũmũthĩ nĩ njũĩ no tũrĩkorwo na gĩcunjĩ kĩngĩ, but ndiũĩ kana so far wĩna kĩũria. 22488 ũrocoke ũririkane twĩrĩ thĩinĩ wa social media iria ngũkũririkania twacokereria ro rĩu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kahinda gatarĩ kũraya. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Matu town mwaragia nĩ rĩ twavika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ. Uretwo Green Gardens no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Wĩ mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya January na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũma rĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. We wĩ Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagwetereire nĩ wandeithirie, na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire nĩ wahingirie ũrĩa wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handũ ngĩciria atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wathe atangĩhota, we Ngai no ũhote. Tũteithie Mwathani, naguo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Kwĩgĩra ihoya ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812 *790 hash. Ndĩrenda kuona kanyoni gakwa gakĩhereka, tondũ kwaria makanyoni kau gatiramenya ũrĩa rĩu gũgathiĩ mũthenya wa rũciũ. Egũkorwo ikinya gwa ikinya na nitiam matabania igongona hamwe na maria na andũ a mohoro. Mami, kwaria ũhoro wa ma, mũtwe nĩ ũrandura, inyuĩ rĩu no mũthiĩ. Wow, Savi, we wĩ mũthaka mũno. Mũtũgĩriei ũrĩa wothe mũkwenda, tondũ thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Twacokereria na atĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Welcome back. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ. Tũgũrwo na thĩinĩ wa studio citũ twĩna Obs Gaina na nĩ Dr. Kinyua Muchiri hamwe na ithuĩ tũirie kuoneka Ngaita kũrĩ mwena wa Kirinyaga. Koguo mandũ ma Kirinyaga mwĩna mũndũ wanyu ava thĩ maragia nĩguo our very own mother gũkũ nĩ wa Kirinyaga, Mrs. Gathoni Macharia, our mother. So Kirinyaga tũtiũranĩtwo nakĩo mũno. Na hwaĩ-inĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ infertility kana mathĩna ma kwaga mwana. Nĩ harĩ na maũndũ maingĩ ndikwenda gũcoka na thutha nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, nĩgetha ngũririkanie atĩ angĩkorwo hihi tarĩngĩ thabarĩ ya ũmũthĩ thinacira nĩ gũkũhĩtũka, nĩ tũcokagĩra thaa 6 na ndagĩka 20, na makĩria ma ũguo nĩ ũkũmũkĩra thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Viusasa, no tũcokaga tũgagwĩkĩra tabarĩra ici ciothe. Thiĩ thĩinĩ wa page ya Ũrĩa Ndagĩtarĩ Instagram, TikTok, ona nginya thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook, o taguo thĩinĩ wa page ya Inooro TV, na nĩ ũgũtũkora. So daktari, tũkaragia ũhoro wa causes. Kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩrehe thĩna nĩ infection thĩinĩ wa mũtumia. Ndũĩ no ũkorwo na infection. Infection no ĩgĩkorwo ĩ thĩinĩ wa uterus, kana ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa mĩberethi. Ĩyo nayo no interfere na kĩ na maũndũ ma fertility. Itanauma he mũtumia rĩ, nĩ harĩ mũrimũ ũngĩ wĩtagwo endometriosis. Endometriosis. Yes. Endometriosis nĩ kaũndũ, nĩ mũrimũ ũtũmaga period cikorwo ci very very painful, na ĩkocaga kĩndũ gĩtagwo inflammation. Ndĩrageria gwĩciria inflammation, kũimba, wĩimbo na Gĩkũyũ. Rĩu every month wĩimbo ũcio ũgathũkia rĩu environment ĩyo ya fertilization. Nĩguo rĩu ũgakora mũndũ wĩna endometriosis rĩ, rĩngĩ nĩ maikaraga mũno magĩka atĩa, magĩkoha nda. Okay. Rĩu ũcio nĩ mwena rĩu wa mũtumia. Okay. Tũke Na harĩ men. ũririkane mwana nĩ wa andũ aya, andũ erĩ, kũrĩ mũtumia na mũthuri. Tondũ rĩmwe atumia nĩ mariganagĩrwo na mokaga marĩ iki, most of the time mokaga marĩ iki. Nĩ wamenya na inyuĩ athuri mũgĩtuonagia atĩ nĩ ithuĩ, but is it right? Not really. No. No, in fact ingĩkũhe numbers, ĩ numbers, ta rĩu thĩinĩ wa andũ couples 100, Couples 100, yes. 100 arĩa mokĩte kũnyona, 30 of them nĩ 30% ũkoragwo thĩna nĩ wa mũtumia peke yake. Oh goodness. Thĩinĩ wa andũ 100. Couples 100. Couples 100. Andũ angĩ about 30% ũkoraga nĩ mũthuri peke yake wĩna thĩna. Mũtumia nĩ kĩ? 30. Mũtumia nĩ sawa. Sawa, ehe, okay. Ũguo ndauga andũ 30 rĩ, 30. ũgũkora Atumia. mũtumia nĩwe wĩna thĩna, mũthuri nĩ sawa. Angĩ 30 ũgũkora mũthuri nĩwe wĩna thĩna, mũtumia nĩ sawa. Aya matigara angĩ kĩndũ 30, 40%. 30 to 40 rĩ, thĩna ũkoragwo mĩena ye mĩena ĩrĩ. Ĩni. So Rĩu rĩmwe, ha? gũtirĩ ũndũ ũngĩnyita mũndũ ũmwe atĩ ũnyite mũtumia ũriganĩrwo nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ, nĩ mũthuri, tondũ no ũgĩtũre ũthiũrũrũkaga ũrathondeka mũtumia, kumbe mũthuri onake ena kĩ, ena kaũndũ. Katarĩ kũrega maregaga gũka. Na tũmaũndũ twa thuri rĩ, tũrĩa tũngĩgiria Maũhe. mũtumia agĩe nda rĩ, nĩ twĩrĩ. Kamwe nĩ obvious, Peke yake na maitũ karĩa twĩtaga impotence. Impotence, yes. Impotence rĩu ti harĩa mũthuri akĩremwo nĩ kĩrĩa, nĩ maũndũ. Kau nĩ obvious tondũ rĩu nĩ gũgĩkĩmenyeka thĩna ĩ harĩa ũrĩ. Rĩu karĩa kaũndũ ga kerĩ na karĩa gakoragwo kehithĩte rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ mũthuri arutaga rĩrĩa monana na mũtumia. Kũrĩ fluid yumaga ĩtagwo na gĩthũngũ semen. Semen ĩyo rĩ, nĩ maĩ, no maĩ acio makoragwo na indo kũu thĩinĩ. Kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno rĩ, gĩtagwo sperms. Sperms nĩ tũbegũ na tũkoragwo tũrĩ tũingĩ mũno. Rita rĩmwe rĩa mũthuri rĩ, nĩ ekũruta tũbegũ ona ta mirioni 200. Ĩ mũthuri healthy. Rĩu tera mbugu ũguo nĩgetha matigacoke gũciteanga. Ĩ nĩ ũkũruta ta mirioni 200. 200 million. Ĩ rita rĩmwe. Hey. Tondũ tũthimaga fluid ĩyo na kĩndũ gĩtagwo cc. Nĩwona cc? Yes. Yeah. Ũguo mũthuri arutaga cc ta 3 na ga cc no gakorwo na 50 60 million. Ũguo cc 3 ti 180. Atĩ atĩa? Nĩ kũrĩ andũ mangĩruta even 100 million per cc. Ũguo nĩ rita rĩmwe nĩ mbegũ 300 milioni. Na ngũrie. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ, mũthuri angĩkorwo cc yake ĩmwe ĩna less than 15 million. 15 k. 15 million. Cc. Ĩ twathima semen tuone cc ĩna less than 15 million. Rĩu hau nĩ hakoragwo na thĩna kũgĩa mwana, nĩ hakoragwo na thĩna. Ciendekaga cimiri ciũkaga in millions. To mũrabatara cigana nĩgetha wambui oneke? Aya nĩ kaũndũ ka magegania tondũ rĩrĩ, thikĩrĩria, itumbĩ rĩa mũtumia rĩ, rĩkwenda mbegũ ĩno ĩmwe ya mũthuri. No rĩu gwĩkĩte ũguo ĩ, thabarĩ ĩno ya mbegũ cia mũthuri rĩ, ĩ tondũ nĩcio cithiaga irĩ kamũting'oe. Ĩ, cithiaga ũgwati na speed, Marathon. na speed gananie. Harĩa ciritigagwo rĩ, harĩa citigagwo rĩ, ũmenye njĩra ya mũtumia ĩkoragwo ĩrĩ acidic, harĩa sperm citigagwo. Ũguo nyingĩ mũno ikuagĩra hau nĩ ũndũ wa acid. Ndiũĩ kana nĩ ũguo. Harĩa twathoma. mbegũ citigagwo nĩ mũthuri, handũ hau nĩ ũgwati, hakoragwo harĩ acidic. Citigagwo ha thĩinĩ wa mũtumia? Thĩinĩ wa before uterus. Ha hakuhĩ na mũromo wa uterus etagwo Cervix. Ĩ, cervix. Mbere ya cingĩre cervix. Ĩ tondũ cervix rĩu nĩcio cikuĩ ingĩ Ĩ, njĩra itũ na nĩ mũthiĩre ndaihu. ũcio wacio. Rĩu kĩrĩa gĩatũma icinĩrwo gũkũ rĩ, gũkũ ciatigwo rĩ, angona nĩkuo gũgĩtũmaga cithiĩ na haraka. Rĩu nĩ kũrĩ igwĩka atĩa, ikuona mũrango wa cervix na ũmenye ti nyingĩ. Ĩ tondũ nĩwamenya sperm citirĩ maitho. Ũguo citiramenya na kũrĩa irathiĩ, nĩ kũrĩa igũcoka na thutha, nĩ kũrĩa igũtinda igĩthiũrũrũka kũu. Na no irahĩa nĩ acid. Yes, I know. No nĩ kũrĩ out of those many million, kũrĩ tũrĩa tũkuona na karima karĩa ũmenye nĩ kanini. Rĩu ũmenye nĩ ta studio ĩno. Rĩu nĩ karima ta karĩa na ũmenye tũtire maitho rĩu twatigwo gũkũ andũ mirioni nyingĩ twethe kĩ ni kutambaa Ĩni. nĩ gũswim tũcarie njĩra. Tũgũkona tũrĩ andũ igana. Ehe. Ĩ, nĩwamenya? Yes. Rĩu iria cigũingĩra cervix rĩ, icio ikoragwo irĩ a bit safe, tondũ kũrĩa ti acidic. No rĩu thabarĩ ĩyo no mwaka ciume hau cithiĩre cikĩre nyũngũ ya mwana, cingĩre tena karima karĩa ngwĩrire ga cindano ka mũberethi kau hana gatipu ga cindano. Na ũmenye rĩu ciaingĩra uterus rĩ, citiũĩ karima kau kũrĩa karĩ. Nĩguo. Ũguo nĩ kũrĩ igũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, nĩ kũrĩ igũtinda igĩthiũrũrũka, nĩ kũrĩ igũcoka kũrĩa acid ciumire. Rĩu nĩwona namba nĩkĩ Na nĩ ma. no mwaka rĩu nĩkĩo namba ciendaga ikorwo cirĩ nyingĩ nĩgetha at least kamwe kana twĩrĩ rĩ cihote gũkinya kĩ Kũrĩa. In fact no kengũmakie mũthikĩrĩria, kũringana na studies twĩkĩte rĩ, tondũ mũndũ twaũrĩria atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩno sperm cithiaga rĩ kuma harĩa ciatigwo nĩ mũthuri nginya harĩa itumbĩ rĩrĩ rĩ, thabarĩ ĩyo ũraihu wayo nĩ ta kĩ? Rĩka nĩwanyita? Yes. Aya, nĩgetha ũ understand ũhoro ũcio nĩ wa magegania na nĩ mũnene. Ũngĩnyita ga sperm, ndũĩ nĩ kanyamũ ũtangĩona na maitho, no nĩ konagwo na kĩ? Na ndurumeni. Ũkanenehie, ĩ ũimaginie, ũkanenehie ũgatue ta ũraihu wa mũndũ. Ũgatue ta ũraihu wa mũndũ, nĩwanyita? Arathikĩrĩria biũ. Yes. Ũguo nĩ kuga saizi ĩrĩa yako rĩ, wamĩhũra maita ta ngiri cigana ũna nĩgetha kaigane mũndũ. Ĩ saizi itũ. Aya, ũcoke rĩu thabarĩ ĩno gegũthiĩ rĩ, citigirwo rĩ nginya harĩa cigũthiĩ ikore itumbĩ rĩ, thabarĩ ĩyo nayo ũmĩthime wone nĩ centimeters cigana. Ĩkoragwo ĩrĩ about 10 to 15 centimeters, eh? Nayo thabarĩ ĩyo ũmĩnenehie na factor o ĩno nenehirie kĩ? Sperm nayo. Wanyita? Yes. Rĩu thabarĩ ĩyo nĩ ta kũ-imagine angĩkorwo sperm nĩ mũndũ rĩ, mũndũ ũcio arathiĩ kũndũ ta kũ? Distance ĩyo nĩwamenya ĩigana atĩa? Nĩwona coast line ya West Africa harĩa Nigeria ĩtagwo capital ya Lagos? One nĩ ndĩ ndathiĩ. Ũngiuma Lagos rĩ, ũrore mwena wa ithũĩro rĩ, iria rĩu rĩtagwo Atlantic. Yeah? Rĩu nĩ ta gũswim umĩte Lagos through ndũĩ nĩ gũswim, sperm nĩ gũswim icwimaga. Rĩu nĩ ta mũndũ aswim through Atlantic. Na nĩwamenya kũrĩa kwĩna nginya sharks na maũndũ mangĩ na na nĩ aranoga. Ũngĩ cruise Atlantic ũthiĩ biũ, ũthiaga ũgakora continent ĩngĩ ĩtagwo North America, East Coast, tio New York werĩ. Ũguo nĩ ta kuga atĩ thabarĩ ĩno sperm cithiaga rĩ, no ũndũ ũmwe na mũndũ mũgima aswimĩte from Lagos kuma Nigeria to New York. Oh. What? Ndũngĩtĩkia, but that is the truth. No njĩtĩkie. Koguo rĩu tũrĩa magegania gĩthemba kĩu. Nĩkĩo ũrona rĩrĩ sperm ici cirarekio ci mamirioni. Aha. Nĩgetha Na no kamwe karĩendeka. No mũthuri angĩaga less than 15 million rĩu hatirĩ ũndũ gũkaga, icio nĩ nini. Koguo mũthuri ũracarikia tũmahatha ndagathakwo nake. Mũthuri At least igere nĩ ciakinyire. Nĩ twĩũragia atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩyo rĩ, okay, nĩkĩ mwathani amĩtuire ndaihu ũguo? Aregire kũrehe itumbĩ rĩrĩ hakuhĩ nĩgetha ĩ sperm igagĩthiĩ walking. No tũcokaga tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ mathomo arĩa tũthomaga kũndũ kũngĩ. Ihera rĩu sperm ciheagwo rĩ, ndũĩ nĩ ta ihera nĩgetha ĩrĩa ĩgũkinya kũrĩa Canaan, tũgwĩte Canaan, nĩ ĩrĩa extremely fit. Ĩ nĩ nĩgetha mwana akiuma wa ngirĩndi. Yes. Oh yeah. Yeah. Hey, ona nĩ ndona. Koguo nĩkĩo ũkoraga nginya rĩmwe hihi ta rĩngĩ ona mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo na tũmahatha, mwĩrĩ ũcagũre kamwe wone karĩa ka weak, ũkore nĩko geka atĩa kauma. Kauma, ĩni. Gatigwo ũrĩa strong. Ĩni, ĩni. I think I understand now. Nature yendaga rĩrĩ, nĩ tũraigua mũndũ ũrĩa ũteithĩkaga nĩ ũrĩa wĩteithĩ Ĩĩ, ũrĩa wĩteithĩtie. wĩteithĩtie. Rĩu sperm irĩ very strong, nĩ cihotaga gũthiĩ gwĩka atĩa? Gũfertilize itumbĩ. Tondũ karĩa kena thĩna kawonje thabarĩ ĩyo no gagĩthiĩ. Rĩu ta tũtũ tũtatũ twa ngĩci rĩ, na tũtũ ta tũtatũ tũngĩ tũgĩagwo rĩ, na ta tũngĩ njũĩ twa njikwa gĩtonga twĩrĩ tũmũhatharĩ. So does it mean mbegũ ici nĩcio ciarĩ na hinya mũno na ikĩhota gũteng'era na igĩkinya na Na igĩkinya. Eh? Ĩ tondũ Tũrauga very gũcarikia. Ingĩ very many very many millions, Yes. they couldn't. What? Yeah. Koguo tũtigae gũ take pregnancy for For Koguo mũndũ atwĩra it's a wonder. It's a wonder. I think it's the 10th wonder of the world. Of the world, yes. Actually, it should be the first. Hey, thank you, Dr. Kenywa. By the way, thank you. Ato ũrathubundithia ũhoro wa infertility, but ũmũthĩ nĩ watũteithia kũmenya so much about our bodies. Ngwĩciria ithuĩ tuona uterus o haha twĩciragia, "Ah, kĩrĩa oro gũkinya." Then now we've understood why. He kaũndũ ugire, ngwĩciria nĩkĩo rĩmwe atumia after the intercourse tũkoraga still no ũrakora some discharge cia mũthuri, tondũ watũra kũrĩ imwe cigũcoka na kũrĩa ciumire, na kũrĩ imwe cigũthiĩ gwĩka atĩa. Ĩ tondũ itiramenya kũrĩa nĩ itumumu. Yes. Nĩ ta gĩtumumu gĩkĩhanyũka, nĩ wanyita? Nĩguo. Eh. Ĩ. Rĩu ĩ, ĩyo nĩ impotence. Aya, by the way, Dr. Nginya ũbatara ũke rĩngĩ. You're teaching us so much. Rĩu icio rĩ, kĩujumla rĩ, nĩ causes. Causes. Itũmi iria ingĩtũma mũndũ mũthuri couple, andũ me hamwe mahikanĩtie, Koguo makorwo ĩno ya matikũgĩa. sperm tũkũmĩta he Ĩyo nĩ gĩtũmi kĩa mwena wa mũthuri, na nĩ twarĩrie ũhoro wa itũmi mwena wa mũtumi wa Na mũtumia. Tuma na impotence na tuma na ũhoro wĩgiĩ sperms. Rĩu koguo sperms no cikorwo na thĩna, na itũmi nĩ njũĩ ũcio nĩ nyingĩ rungu rwa sperms. Rungu thĩinĩ wa Yes. wa sperms. Koguo ĩ, ndagĩtarĩ, ndũkĩreke tũthiĩ break, tũke thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, na nĩgetha tuge atĩrĩ, hihi ta rĩngĩ andũ arĩa ma ndiũĩ kana risk factors no ĩgakwarĩrĩria, kana tũthiĩ directly hũrĩ arĩa tũngĩteithia mũndũ ũrĩa mangĩhota kũ improve nĩgetha mone ciana, tondũ angĩkorwo he ũhoro ningĩ tũragio IVF ni ta rĩu no nguonie mũndũ message-inĩ yakwa, they are ready to pay for anything. Marutaga bengi, they are not blessed, erĩ nĩ anene, so rĩu manjĩraga it doesn't matter the cost, twethere ndagĩtarĩ mwega. So well, mwĩroreri, nĩ njũĩ how painful it can be ũhoro wĩgiĩ kwaga mwana, na hihi ta rĩngĩ oro ũguo waigua, yes, maũndũ marĩa tuoyaga for granted, kana ũkona, ah, it is, kana ũgakora mũirĩtu nĩ agĩire nda, nĩ athire aruta, kana ona kana ona mũthuri ona ta inyuĩ, Dr. Kinyua, ũgaciarĩrwo ũgacoka ũgatiga mwana, ndũkũrera, ndũkũhe mũgate, I mean, mabatie mathikĩrĩrie ũmũthĩ mamenye mwana is a jewel. Can we call them a jewel or a gem or precious? Very precious. Yes. Precious. Yes. Thank you. Muthikiriria wina kiuria, nie nĩ njũĩ mũthĩ ciũria cia infertility, nĩ njũĩ, nĩ njũĩ, nĩ njũĩ already, nĩ njũĩ. So Dr. Kenywa nĩ ũgũcoka ihinda rĩa kerĩ, tondũ ciũria ici tũgacokia hamwe na ici ĩgemaine na infertility. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraya. Five, six, seven, eight. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Naivas, Naivas, you're my bills. Where every offer feels so real. Electric, lighting up your day. Shop the way. Naivas, Naivas, you're my bills. Where every offer feels so real. Electric, lighting up your day. Shop the way. Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Ĩ hihi nĩkĩ kĩamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũndũ ũyũ wonanagia kwĩna mũtino mũũru. Rĩu nĩkĩ ĩtaratũka? Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Was never even one single day a notice. Even one time. Hakukuwa hakuna notice, na kama mtu akonaye asembe akonaye. Gavana wa Matangi gũtũngio hathara mũmũri-inĩ wa rũhonge rwa reri ũrĩa ũigĩte ũkinyanĩirio kĩũteti. Nĩ kwĩrĩga kũra kairĩtu mweri ũyũ wa Dithemba. Tũkoretwo na ũndũ ũyũ rĩu nĩ rita rĩa kana. Nona airĩtu nĩo mahotete gũcoka. Aikaria Mũthara Juja kũrũrũngana magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri. Tũtingĩtigana na Gachagua, tũkũrũgama nake ta rũrĩrĩ, tũkũrũgama nake ta bũrũri. Wa Munyoro angĩkorwo ndũngĩtũhera ũkindĩrie kwanyu we Mathĩra, ũreke andũ a Gĩthũngũri maheo kĩrĩa maraheo. Ũteti wa nyamũkano kwĩyumĩria Gathoni wa Mũcomba akĩnerwa President Ruto. Na bũrũri wa Uganda kũrika ithurano-inĩ rũciũ, ikinya rĩa kũhorerio internet rĩgĩkũmithio. Gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ gĩa gatatũ, na kĩ gĩa gatatũ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ infertility. Niĩ ndĩ mũira wa atumia arĩa marĩraga, amwe njũĩ, amwe gũtwandĩkĩra thĩinĩ wa you know, nĩ mũkoragwo na namba citũ kĩũmbe, ona rĩmwe tũtimũragia kũrĩa mũrutaga, it is well, tondũ twĩ haha nĩgetha tũtungate na nĩ wega gũkorwo tũgĩteithania. Mwatũhoya namba cia marĩgĩtarĩ nĩ tũmũheaga, tũtimuonohaga oro na hanini. So twĩna Dr. Kinyua Muchiri Obs-Gyna na ndagĩtarĩ ndũnatwĩra umĩte clinic ĩrĩkũ? Rigitanaga kũndũ gwĩtagwo, nĩ ngoragwo na clinic yakwa ĩtagwo ANK. ANK nĩ ĩspellagwo ANKH, Women's Clinic. Hau mũndũ angĩenda kũnyona hau nĩho ngoragwo. Nĩgetha ũmenye mũthuri nĩ infertile kana mũtumia all that, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩa mahinda handũ ha ũguo rĩ, tareke tũke harĩ solutions. Nĩ wamenya mũtumia ũyũ na mũthuri nĩ maikarĩte 1 year matirĩ mwana, nĩ macomplainĩte na biũ biũ nĩ moka gũcaria ũteithio waku. So mũteithanagia atĩa kana hihi ta rĩngĩ solutions cia ũhoro wĩgiĩ infertility? Bata witũ mũnene nĩ kũheana anja harĩa hena thĩna. Rĩu nĩ ĩtagwo intervention, na rĩtwa rĩngĩ nĩyo ĩtagwo treatment. Ĩ tondũ ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia moka gwitũ matwĩra tũtirĩ na mwana, kĩrĩa marenda nĩ nĩ mwana. Ũguo tuge nĩgetha ũhote kũheana anja ũrĩa mekũgĩa mwana, ũndũ wa mbere no mwaka ũgerie kũmenya nĩkĩ kĩragirie magĩe kĩ mwana. Na nĩ waririkana hau thutha nĩho tũkũgwetete tũmaũndũ tũrĩa tũngĩgiria mũndũ agĩe mwana. Ũguo nĩ kũrĩ ithimi iria twĩkaga, ona mbere tũkwamba twarie, ngĩgĩkũria mũthuri arutaga wĩra kũ, tũtiaririe ũhoro wa mũthuri wa Dubai. Nĩ muona no wa kũinũka rita rĩmwe. Nĩ muona, ona korwo akoragwo gũkũ Kenya rĩ, nĩ muonanaga nake long distance. Rĩu no mwaka ngũrie ciũria, ũrutaga wĩra ũrĩkũ, na especially mũthuri. Ndĩ kwĩria ũhoro wa spams gũkorwo inini. Spam nĩ ikoragwo inini nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. No ũkorwo mũthuri ũyũ rĩ ena infection. No ũkorwo mũthuri ũyũ rĩ nĩ arĩa matindaga kũrĩa sauna. Ehe. Nĩ kana nĩ sauna? Nĩ ndamona, yes, kũrĩa spa. Kana andũ arĩa matwarithagia maroria mahiũhaga, injini ikoragwo ikĩhiũha, environment hot ndĩendaga sperm, na nĩkĩo wonaga rĩrĩ mũhuko ũyũ sperm ithondekagĩrwo rĩ ũkoragwo nja ya mwĩrĩ, tondũ sperm ciendaga gũthondekerwo lower than body temperature, tio 37 degrees. Yeah. Oh, rĩu ũngĩmenyera gũthiaga kũrĩa gwĩcinĩra kũrĩa gym, sauna maita maingĩ, ũmenye sperm count yaku noguo ĩreka. Ehe, no ĩranyiha. Noguo ĩranyiha. Na nĩguo mendire gũthi sauna thikũ ici. Ĩ, kana ũkorwo ũikaraga harĩa akorwo na boiler, nĩma boiler rĩngĩ ya makoragwo kũ industry. Koguo ta chefs, sorry to say. Ĩ, handũ very hot. Kana industry. Ĩ, gũtiendaga ũikare kũu mũno, we wakie mwaki amba ume kidogo nĩgetha ũthondeke. Ĩ, rĩu rĩ, rĩu tũgagĩkũ interview na tũgakĩkũrora gũgũthima kũrĩa tũgũgũthima, mũico nĩ tũkũmenya thĩna waku nĩ kĩ, nĩ ũrĩkũ. Na rĩu hau nĩ tũkũhota gũkũofa solutions. Na solution rĩ, gũkũringana na thĩna kĩrĩa kĩratũma ndũkagĩe mwana nĩ kĩ. Kana wanyita? Yes. Na solution iria ikoragwo kuo rĩ nĩ nyingĩ. Ũndũ wa mbere, tũkwamba twarie, tũkũ advice ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ ũkoragwo ũgĩikara wĩ healthy, yeah? Tondũ body health, general body health, onayo nĩ directly related to fertility. Ah, ũguo nĩ ta kuga atĩa? Nĩwona mũndũ ũikaraga tu, ndekaga exercise, atindagwo aikarĩte thĩ, yeah? Mũndũ ũcio fertility yake rĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩ thĩ thĩ kidogo gũkĩra mũndũ ũrekithia mwĩrĩ wake mawĩra. Nĩ nyonaga rĩmwe mũgĩtuĩka test na harĩa ngona mwandĩkĩte 40%, 43% probability, nĩgetha mũtumia atuĩke no henda abatarĩte gũkorwo gauge ĩrĩkũ kana gĩkĩro kĩrĩkũ, no what ranges? Reke tuge atĩrĩrĩ, gũkũringana na test, the test that ĩ weka, tondũ rĩu nĩ kũrĩ test ta rĩu ya gũtwĩra rĩngĩ mũthuri na mũtumia maraga mwana nĩ gũkorwo wa mĩa mĩaka. Mĩaka. Ũmenye mũirĩtu wa mĩaka 20 ti ũndũ ũmwe na mũirĩtu wake wa mĩaka 40. Ĩ, ah, ĩ, mũgweta. Rĩu nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo age, na kwanza ĩyo nĩ cokete gũtuĩka kaũndũ tũrona mũno mũno mũno, tondũ thikũ ici andũ mekaga atĩrĩrĩ, magathiĩ thukuru, magathoma digiri ya mbere, mĩeri wa mĩaka 23, akauga ndĩrenda kũgĩa mwana na ndĩrenda kũhika, agacoka masters, ti woci athiĩte rĩu gũkinya 30, akauga Kenya mbere ndute wĩra kidogo. Agaikara ũguo 35, ũkona rĩu mũndũ nĩarahika wa mĩaka kĩ 38. Ũmenye mũndũ wa 38 kũgĩa mwana harĩ o thĩna ũngĩrigania na mũndũ wa kĩ Wa wa 22, 23. Ũguo nĩ harĩ age factor. Yeah, ũguo fertility level in general rĩ, at least you should score at least 80%, the factors we look at, and above. Rĩu tũgakiuga this person is okay. Na nĩ mũhotaga gũthima fertility rate ya mũndũ? Through the various tests, tondũ nĩ kũrĩ rĩu nĩ tũgwĩka ultrasound tuone ũrĩa nyũmba ya mwana ĩhuana, nĩ tũgwĩka x-ray ĩngĩ ĩtagwo HSG tũmenye kana tubes nĩ blocked kana ti blocked, nĩ tũgwĩka hormone test tũmenye kana nĩ ũreka ovulation kana hormone nĩ balanced, semen ĩrĩa ya mũthee onayo no tũgwĩtia nĩgetha tũkamĩkague. Wanyita? Tũmenye kana nĩ fit kana ti fit. Wanyita? Ĩ. Maũndũ macio mothe tweka rĩ, rĩu nĩho tũformulataga kĩ solution. Na solution nĩguo ndakũgutĩra, ndakwĩra kĩndũ kĩa mbere, general body health. Na kĩrĩa kĩngĩ kĩna bata mũno rĩ, nĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo substance abuse, na nĩwamenya that is actually very common nowadays. Ta rĩu substance means things you take which are not food. Among them, njohi. Ũngĩtuĩka every day ũranyua njohi excessively, ĩyo nĩ affectaga kĩ kĩndũ gĩtagwo sperm count. Ona mũtumia angĩmenyera ta rĩu ka ku abuse njohi, akanyuaga njohi ĩrĩ nyingĩ every day, fertility yake nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ ikũrũkaga. Indo ta thigara onacio nĩ icokagia kĩ fertility thĩ. He mũirĩtu ũroria kana wine nĩ njũru na fertility. Gĩkombe kĩmwe ti kĩũru. Ũru nĩ Ka kĩ? Tuga indo ici nĩ dose related, nĩ dose related. Ũngĩnyua nyingĩ, hau nĩ thĩna ũkagĩra. Indo ta mĩraa, ũngĩtuĩka Ũtuĩke ũrarĩa mĩraa all the time, onago nĩ ũrĩgĩa thĩna. Ĩ Gwĩka atĩa? Atumia thikũ ici, have you noted thikũ ici atumia maragucia thigara gũkĩra athuri? Ĩ maũndũ mathiĩte macenjetie. Nĩguo ndĩrona. Na rĩu tũrona fertility nayo ĩkĩrete thĩna. Nginya kũnyua, actually, even now atumia maranyua, especially airĩtu rika rĩakwa. Me, I'll be very honest, tondũ nĩ njũĩ middle age mũtiendete kwatakwo, but my age, mũirĩtu agĩkũhũrĩra, it's all about kũnyua. I don't know nĩkĩ maũndũ mathiĩte reverse roles. Ndwamenya rĩu kũrĩ kĩndũ gĩtagwo liberation, gender equality, equality and maũndũ maingĩ and Kũrĩa Beijing people gũtiũkire are wega. There is more freedom. Tondũ ngwĩciria ingo ya tene rĩ, atumia ndigwĩciria nĩ makĩnyuaga. Aca, aca. Aca. Ũguo ngwĩciria fertility ya tene rĩ, mũno mũno yagĩkoragwo na the. Nĩguo, by the way. Tondũ athuri, atumia marĩaga wega, marutaga wĩra mũgũnda, ũguo they are very active, mararĩa wega. Very few of them are abusing any drugs. Na matia smokaga thigara. Na magĩaga ciana tene. Magĩaga ciana kĩ? Oye, Tene. Mũirĩtu wa tene ndarĩ ahĩtũke mĩaka 16 atarĩ muhi. Atarĩ mũhiku. Ũguo mambagia kũgĩa mĩana ciana marĩ 16. 19. Mũndũ agĩkinya 32 rĩ, ena ciana 10, 12. Kana karĩa agĩire ge ka mbere rĩ, gakagĩa kana no amenya nako ge 16. Ũguo nĩ ta kuga atĩa? Wĩ mĩaka 32 tene wakoragwo wĩ grandmother. Yes, nĩ ma. Wĩ 48 years wĩ great grandmother. Ah, rĩu coka thutha. Ũmũthĩ rĩ, nĩ nyonaga andũ magĩũka kiriniki gwakwa, mũndũ arahikire arĩ wa mĩaka 40. I know, I know. Na ndagĩtarĩ ndũgũtũthekerera rĩngĩ. Ndagĩtarĩ nĩũgũtiga, especially the career girls, career girls. Ndagĩtarĩ ta maka nĩũgũtiga gũtũthekerera. Ah, mũndũ eka ũguo, mũndũ nĩ aiyaga Kana tuoe mathĩgĩ. Mũndũ nĩ aiyaga kidogo. Yeah, I know. I know. Ũkagĩa kana I know. kidogo. It's on a lighter note, yeah. Ona ũgĩthiĩ na mbere na mathomo acio manakũre igũrũ rĩ, Nĩguo. kana to karagĩkũra itiguo. Harĩ solutions iria tuobaga rĩ, nĩ twakiuga ũhoro wa counseling, lifestyle na ku avoid drugs. No rĩu rĩ, kaũndũ karĩa rĩu kangĩ twĩkaga nĩ kũrĩ ndawa. Tuge mũndũ ũtara ovulate, nĩ kũrĩ ndawa ciĩtagwo fertility medication kana ovulation drugs. Nĩ kũrĩ cia tablets, na nĩ kũrĩ ingĩ ikoragwo na hinya cia injections. Rĩu icio nĩ igũsolve mũndũ ũrĩa wĩna thĩna wa kĩ wa ovulation. Angĩkorwo nĩ thĩna wa tubes, kũringana na harĩa tube ĩhingĩkanĩire rĩ, rĩngĩ nĩ twĩkaga operation, tũgathiĩ tũkahingũra. Kana kũngĩrema, especially maũndũ ma tubes, nĩ kũrĩ solution ĩno ĩngĩ twĩtaga IVF. IVF tiyo stands for in vitro fertilization, na nĩyo ĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ test tube babies. Yeah. Ĩ ũhoro ũyũ wa surrogate mothers? Ĩ, rĩu surrogate mothers nao mokagĩra rĩrĩ, tuge mũthuri na mũtumia rĩ, tuge rĩngĩ mũthuri ndarĩ na thĩna, no mũtumia rĩ, nyũngũ yake ĩno ya mwana rĩ, ĩna thĩna, ndĩngĩkua mwa mwana. Rĩngĩ ĩna fibroids nyingĩ, kana rĩngĩ ona nĩ arutirwo. Rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na thĩna wa uterus, ta rĩu fibroid igakorwo ci nyingĩ mũno, ikabidi na nĩ araura mũno every month. Rĩngĩ nĩ arutirwo uterus, ũguo ndarĩ na kĩ? Ndarĩ na Ndarĩ na uterus. uterus. Kana for whatever reason uterus ti healthy. Rĩu acio nĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ, tũgetha mũtumia ũngĩ, mũtumia wĩkĩte atĩa, wĩna uterus njega, uterus ĩrĩa yakua mwana, uterus tũramenya ũhoro wayo. Ĩ, na tũgakĩmũthima tũkamenya ndarĩ na mũrimũ But then kana kĩ na kĩ. Yeah, I think that's another topic ũbatarĩte gũka tũrĩ mĩaria. Surrogate Ĩrĩ mothers. topic, yeah. Ĩ, tondũ ona IVF, ũguo ngwĩrire IVF nĩ topic mwanya, nĩ njũkaga ngĩcigĩtu nkarandĩka ũhoro wĩgiĩ surrogate mothers nĩ topic mwanya. Then tũcoke tũcokie ciũria, nĩ njũĩ infertility ona to ciũria nĩ ĩgakua like two parts, so infertility maybe part 2 and part 3. Yeah, that's okay. Rĩu rĩ, harĩ athuri, ndagĩtarĩ rĩ, ũyũ nĩ sperm ciake citiroka wega, citirahota ihenya. Ũyũ ũngĩ nake nĩ important nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Athuri mũmateithagia atĩa? Tondũ sometimes tũbilaga ta mũbĩvaga atumia mũno harĩ infertility issues ũkĩra athuri. Athuri mũmaroraga atĩa? Athuri twĩkaga ũguo ĩ, kaũndũ ka mbere, Tũtimanĩnjaga athuri entirely tũrĩ ithuiki. Tũmamanĩnjaga na ndagĩtarĩ angĩ metagwo urologist. In fact, urologist rĩ, nĩo metagwo ndagĩtarĩ cia athuri. Ũguo twĩna couple, mũthuri nĩwe wĩna thĩna rĩ, nĩ tũmũteithagia hand in hand, twĩna urologist. No in summary, ũrĩa twĩkaga rĩ, tuge mũthuri nĩ impotent, ndarakĩhota maũndũ, rĩu tũroraga tũkageria gwĩciria nĩkĩ kĩratũma. No ũkorwo hihi ena mũrimũ ũngĩ, ta rĩu mũrimũ wa cukari, na nĩ aikarĩte naguo na ndaraũmanĩnji wega, na nĩguo ũratũma eke atĩa, aremwo nĩ maũndũ maya. Rĩu ũcio rĩ, tũkũruta wĩra na ndagĩtarĩ ũrĩa ũmanĩnjaga kĩ cukari, nĩgetha control yake ya cukari ĩkorwo ĩrĩ better. In that way, nĩ egũtuĩka potent again, you understand, eh? Yes. Ũguo no mũhaka to address the cause of the impotence. Kana hihi nĩ ndawa arakĩnyua mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtuĩkaga impotent nĩ drug abuse. Nona nyamũ ici, especially the strong ones, cocaine, all those things. Ũguo no mũhaka ti atige. Kana nĩ akĩnyuire njohi mũno. No menya, you know you have to address the cause. Yeah. So that is what happens with impotence. Low sperm count rĩ, nayo no mũhaka rĩu tũkĩũrie mũndũ ũyũ, low sperm count yake nĩ kĩ? Nĩ njohi akĩnyuire mũno ĩ, nĩ mwaki otire mũno ĩ, no gũkorwo agĩtinda Sauna riko athire mũno. akĩruga. Harĩ ndawa mũheanaga cia kuongerera sperm count? Na nĩkĩ anga tene athuri matathiaga riko? Ehe. Ĩĩ. Aha. Nĩgetha matigathiĩ kũhĩa nĩ Matigathiĩ kũhĩa wamenya mbara. Kwanza ũngĩotire mwaki mũno nĩwagĩaga mbara. Kũhĩa mbara ya. Rĩu mbara cionekaga atumia tondũ nĩo magĩtũraga riko. Athuri rĩ, ona gũtuĩka no gũkorwo matiakĩũĩ rĩ, matiathiaga riko. Na ngwĩciria sperm count yao yarĩ njega mũno, matiathiaga riko, matindaga na kũu rĩu makĩũrũria ng'ombe na kũu kwĩna ime na kĩvi. You know. Anyway, it's on a lighter note. You're very exciting. Like, thank you. Yani mũndũ no atinde, yeah, he's very It's very yeah, like no mũndũ no atinde agĩgũthikĩrĩria. Yeah, no maũndũ mangĩkĩrema rĩ, tuge rĩu sperm count yake, ona twamũhe ndawa na maũndũ maya tigana namo ĩrĩ othe rĩ, nĩ twĩkaga ũguo, tũgeka kĩndũ gĩtagwo AI, artificial insemination. Wow. You see, rĩu maũndũ maya mothe nĩkĩo ndakwĩra ndagĩtarĩ, solution cia mwana, solution cia infertility, a topic by, of course, infertility part 2 tũcokie ciũria, then solutions tuciĩika, tũcihe mũthenya, na iria cigathira bado tũcicokerie ciũria another day, and surrogate mothers. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ma kwaria. Ona ta rĩu hau wahutia hathuri, no nyende ũrĩ mathomithio ũhoro wĩgiĩ hinya wa sperms iria irabatarania gĩthimi. Nĩ njiguire uga cc ndakĩrigwo kayo nao mathimagĩrwo ta ngari, ũrĩa tũgũraga ngari ũkaigua nĩ 2400 cc, 2000 cc, 1500. Yeah, so that is it. Rĩu ndagĩtarĩ, mahinda maitũ mathira. Atumia na athuri arĩa makwĩroreire acio very emotional ũguo, ngwĩrire he mũndũ ũratwĩrorera, as much as we tũratheka, aratheka tũgĩtheka, but thĩinĩ nĩ kũrĩra ararĩra. Mangĩgũkora kũ for help? Yeah, katuge atĩrĩrĩ, there is hope. Mũndũ ũrĩa ũngĩkora athikĩrĩria atekũhota kũgĩa mwana, there are a lot of solutions based on assessment. Rĩu mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũka, tũikare thĩ nake, tũmũhoe kĩrĩra, tũmũthime, nĩgetha tũhote kũmwethera kĩ nĩ solution ĩrĩkũ njega na nake. Na rĩu ndĩmũririkanie rĩngĩ, marĩtwa makwa nĩ Dr. Kinyua Muchiri. Namba yakwa ya thimũ no ndĩmũhe, 0722 Yes, that's okay. 702 326. Kiriniki yakwa ĩkoragwo gũkũ Nairobi, area ya Upper Hill, nyũmba ĩtagwo Fourth Avenue Towers, na kiriniki yenyewe ĩtagwo Ank Women's Clinic. Ĩĩ. Okay, thank you. Koguo twaheo namba yaku, twĩna rũtha rwa kũheana. Nĩ twendaga kũũria to kwĩ marĩgĩtarĩ matenda Sawa. namba cio iheanwo kũrĩ athikĩrĩria na eroreri, so we are permitted to do that. Nĩma. Thank you so much. So tũgũtigĩra hau. Ndiũĩ nĩ ngwenda ũrĩkũ ũngĩ ndagĩtarĩ wĩnaguo, he kaũndũ kangĩ ũkĩenda kũgweta ka mũico tũkĩrĩkia? Rĩu no twĩrire athikĩrĩria he bata mũno tũikarage tũrĩ healthy, especially General health, twaria ũhoro wa exercise, ũhoro wa to limit substances, alcohol, cigarettes, to limit, bring it down as low as possible. For general health, I think that's important. Yeah. Na mũndũ ndagakirie thĩna na kũu nja, twethe tuonane, twarie, tuone kana twĩna solution. Yeah. By the way, nĩguo twana tuongerereke, especially nĩ ũrona Gĩkũyũ ũrĩa tũra overtake. Ĩ nĩma. Ĩĩ, koguo nĩ ta rĩu angĩcinwo na tũkaa tũna rĩu kau tũke tũtano, natuo tũngĩ tũngĩ ta rĩngĩ twakwa tũke tũtatũ, twambũgua tũtandatũ at once. Rĩu rĩ, maũndũ ta macio, ndagĩtarĩ, onawe ngwĩciria you can still add. Na mũgakĩrĩaga irio healthy, irio njega iria cia ũndũire, nĩwaririkana? Ĩhĩ. Ĩ tondũ nĩ kuma tene nĩ twarĩ tũĩ kwanza ũngĩrĩa mĩanga rĩ na ndũma iria cia gũtherũkia. Yes, nĩ igũkorwo i sawa. Maũndũ maku matiakorwo me moru. Aha. Good. Mwĩroreri, tũgũtigĩra hau kuma kũrĩ timu yothe ya ndagĩtarĩ, tũgagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ hihi ta rĩngĩ kũrĩ mũtumia ũroria Ngai wa mbũra ũmenya marĩa ngereire. We know, we understand sometimes, but tuoka haha na ithuĩ tũrĩre nawe rĩ, twakũmĩrĩria ndũkũmĩrĩria, and also athuri, but there is a solution. Koguo nĩ twethaga tũkahota gũkũhe namba cia marĩgĩtarĩ, tũgakwĩrĩra kũrĩa marĩ hatarĩ marĩhi orona mamwe. Koguo rĩmwe nĩ njiguaga andũ tũrĩa nĩme na gũkũ makĩhenania, ngamenya nĩ maheni. Watũkinyĩra namba citũ rĩu ona ciatuĩkire public, ndagĩtarĩ tũtiũragia mũndũ waruta kũ namba, because atũhoya nĩ ũteithio arahoya, wateithĩka na ithuĩ tũgakorwo nĩ tũtungatĩire Ngai nake agatũrathima. Nĩkĩo tũkwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo nginya kũgĩa mwana. No igua atĩ kũngĩkagĩo mwana, process ĩrĩa sperm cithiaga nĩ nene, koguo nĩ kĩnene, nĩ kĩho kĩnene mũno na nĩ kĩrathimo no tongo tangĩgũrĩka wĩnaguo. Ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. This January, slow your pace, quiet your mind, let the world fade just for a while. Find your reset in nature in the wide open plains on the Masai Mara, where mornings are quiet and time moves with the rhythm of the wild. With convenient weekend departures, enjoy 2 peaceful nights in the Masai Mara from just 28,650 Kenya shillings per person sharing, sunrise game drives, open skies, and moments that bring you back to yourself. Let nature do what it does best. Restore, ground, and renew. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Arangĩri aku matarĩ na rĩtwa o meharĩrie na njĩra nene mũno ũrĩa megũka gũgũconorithia. Nĩ hinya mũbango wa Dimpi wage gũkinyanĩra. Nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo ũnyitĩrĩire boy ũguo? Niĩ ona ĩkĩngũra nĩ ĩkorwo nĩ rehab, niĩ no ndĩndutĩre ndĩmĩtware. Kũhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku, ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja, na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Was never even one single day a notice. Even one time. Hakukuwa, hakuna notice, na kama mtu akonaye aseme akonaye. Gavana wa Matangi gũtũngio hathara mũmũri-inĩ wa rũhonge rwa reri ũrĩa ũigĩte ũkinyanĩirio kĩũteti. Nĩ kwĩrĩga kũra kairĩtu mweri ũyũ wa Dithemba. Tũkoretwo na ũndũ ũyũ rĩu nĩ rita rĩa kana. Nona airĩtu nĩo marotete gũcoka. Aikaria Muthara Juja kũrũrũngana magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri. Tũtingĩtigana na Gachagua, tũkũrũgama nake ta rũrĩrĩ, tũkũrũgama nake ta bũrũri. Wamunyoro angĩkorwo ndũngĩtũhe ũkindĩrie kwanyu we mathĩra, ũreke andũ a Gĩthũngũri maheo kĩrĩa maraheo. Ũteti wa nyamũkano kwĩyumĩria, Gathoni wa Mũcomba akĩinĩrwa President Ruto. Na bũrũri wa Uganda kũrika ithurano-inĩ rũciũ, ikinya rĩa kũhorerio internet rĩgĩkũmithio. Ngetha cia mwenya mwiroreri wa Inoro TV, mwihoko wakwa uri gutinda thayu. Njitikiria ngunyite ugeni thiini wa metha ya mohoro ya Inoro TV kuria andikitwo a mohoro muthenya wa umuthi matinda kona ciothe magikumathiria. Ningiguthomera ritwa riakwa ari wa Karura wa Nyutu, nake muteithireria na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati makiri ma aikari a Muthara wa ndini ya Wĩteithie Juja umuthi matinda makirũrũngana na gũthararia mĩhang'o ya ũthii wa barabara nene ya Thika kwa ihinda magĩtetia kũra gwa ciana inya na njĩra ya kĩriga mwena ũcio, ona gũtuĩka igĩrĩ nĩ cirĩkĩtie kuonekana. Moses Ngige atinda thĩinĩ wa mũrũrũngano ũcio na tũharĩrie riboti ĩno. Kuma itũra rĩa Muthara, aikari mohire thabarĩ ya kilomita makĩria ya 4 marũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Wĩteithie gũtwara mateta ma kũra gwa ciana 4 na njĩra ĩna kĩriga. Ũhoro wa kũra gwa ciana ici ũgĩtiga aciari na ihoru inene. Mwana wa mũthia kũra arĩ wa kĩrathi kĩa grade 9 mũthenya wa ira, ona gũtuĩka erĩ nĩ marĩkĩtie kuoneka. Na twĩna ruo nĩ ũndũ wa ciana icio ciũrĩte. Nĩ kwĩrĩga kũra kairĩtu mweri ũyũ wa Dithemba, Nerias nĩguo, Nerias Muthoni, na twĩna ruo tondũ thirikari ĩrĩa tũrakora ndĩratũigua. Nĩ tũkĩte gũkũ Wĩteithie, ira mararĩ gũkũ thaa 5 na gũtirĩ mũndũ ũramaigua. Na rĩu twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha thirikari ĩrĩa ĩkuo tũigue. Airĩtu nĩo marora ndukũ ici, na maraiywo airĩtu a grade 9. Tũkoretwo na ũndũ ũyũ rĩu nĩ rita rĩa kana. Nona airĩtu nĩo marotete gũcoka, no acio angĩ nĩ morĩte. Niĩ mawoni makwa marĩa ingiuga, ũrĩa tũrenda tu nĩ ciana icio ciũrĩte mweri ũmwe kuma mweri 24 nginya rĩu, aciari icio matiarire thigũkũ na mwana ndarĩoneka. Makĩitũrũra marakara mao na kĩrĩa marauga nĩ kũhagũka kwa ũgitĩri mwena ũyũ. Aroirwo nĩ ngari tondũ kwĩna mwana wĩho wa kahĩ aramuonire na arona andũ acio erĩ makĩmuona ngari Ucio nĩ wararĩcire alarm na tondũ mamu wao ndaramenyaga arĩ o nyũmba nĩguo aroimire kũrora mwana kũrĩa athire tondũ nĩ ararigirwo kũrĩa arathire nĩkuo aracokire nĩguo ararĩcie haram tũrĩkaria itũra tũraimĩra nĩguo tũrambire gwĩka atĩ gwĩbanga ũrĩa tũkuona mwana. Na sisi tumefunga makazi zetu tukuje tuandamane ndio watoto wetu wapatikane mahali wamepelekwa. Rĩu makĩenda ceceni ya borithi gwakwo mwena wa Muthara. Kwa nini police station hatujengewi? Sisi wenyewe tunasikia uchungu kama wasichana. Mbona hatupati hiyo justice? Tunatafuta justice, haki yetu. Tujengee police station, tunawapea hadi shamba. Mbona mtujengei? Rĩu nĩ tũrenda kĩhoto gĩa ciana ici na twĩgĩrwo security tondũ nĩ tũtuĩkĩte a gũthĩnĩka mũno tondũ kuma othe wĩ kuma Muthara nginya ũtuĩkĩte atĩ ũkũriboti wĩteithie nĩ distance nene mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV wĩteithie Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Onjoria mwena wa Nyayo kaunti ya Nairobi matũngĩtio hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa kũroka kũmomorerwo kũrĩa mendagĩria kĩroko gĩa gũkĩa Jumatano. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori wa rũhonge rwa reri aigĩte ũmomori ũkinyanĩirio na njĩra ya ũteti kuona ũkinyanĩirio ona thengia ya kũnyitanĩra gũkinyanĩria mĩtaratara yothe ya ũkombori na kũheo watho wa igoti wa kũrũgamia ũmomori o wothe na ta ũrĩa Wadia wa Mũrĩithi aratarĩria rũhonge rwa reri rũthing'ĩrĩirie nĩ rũkoretwo rũrekereirie notithi ya thama na kuona na kuonania mũtaratara wa ũmomori ũyũ nĩ wĩharĩirie na nĩ ũkinyanĩirie. Mathaa-inĩ ma thaa 9 cia kĩroko nĩrĩo maobitha a borithi mabithũkĩire nyũmba cia wonjoria mũkĩro-inĩ wa kĩbaro kĩa Nyayo Nairobi na matekwenda kũmenya manjie mĩbang'o ya kũmomora ũndũ ũrĩa ũtuthũrire marakara ma arĩa mendagĩria kuo na aba mũng'ethanĩro wa onjoria na maobitha aya wanjĩrĩria kũrĩa onjoria makĩrĩrio binya na makĩburunjo na ndogo ya gũita maithori. Kufika usiku hiyo ya saa 9 ndio wamelete hizo matingatinga za kung'oa zikavunja vile umeona wamevunja. Na sisi vile tunaona hii si uvamizi ya kutoa mtu ambaye ako katika ardhi ambayo ana idhini nayo. Hii ni revenge. Tukiangalia hii ni kama ku revenge because ukiangalia this is massive destruction. Over 2000 employees ni mara benefitaga in this establishment. Yura imagine maroni maria andũ aitũ marathiĩ hathara moete nĩguo maige small enterprises tũkioski tũnini tũnini tũu mũgoka mũgatũthũkia atĩ nĩguo mũtwĩrĩre maũndũ future twambie gũcenjia thaa ici tũkwambia gũcenjia bũrũri witũ now. Magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca iria maraigithĩtie onjoria makũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga gĩkĩ nĩ gĩko kĩa magigi. Ithuĩ tũrĩ andũ a business kana ana biashara nĩ twaigua ruo. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũtumia wainũka ciana ciake itikũrĩa. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mwanake ũrathambagia ngari rũciũ ciana ciake itigathiĩ thukuru. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrathambagia mĩgeka rũciũ ndarĩ na gĩa kũrĩa. Na tũrageria gũ create employment. The promise twaheire andũ twaugire atĩ tũra create mawĩra no mũthenya no kũmomora. Na niĩ ngoria atĩrĩrĩ na nĩ ngũrio mũthenya wa ũmũthĩ karĩ o andũ a Mount Kenya mamomoragĩrwo. Rĩu ũngĩrora ĩno nĩ ngari njerũ buya ũngĩrora iria nĩ ngari ciothe ciothe imomoretwo ciothe na ngari ciothe cigũithĩirio mahiga ndiũ kana megũkĩendaga gũgĩetha ngumo gwĩcia nĩ ngumo megũgĩethaga tondũ hatirĩ mũndũ ona ũmwe weheria kĩndũ gĩake. Andũ aingĩ nĩ arĩa mararĩrĩra harĩa ona ndona mũthuri ũngĩ atwarwo thibitarĩ harĩa. Rĩrĩa tuona maũndũ marĩa mekĩtwo gũkũ nĩ twaigua ũru na nĩ twarakara na tũiga atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo ũmenete mũndũ atĩa rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũndũ gĩko ta gĩkĩ. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mabutĩtio nĩ ũmomori wa rũhonge rwa reri akomborire mũgũnda ũyũ kũbũthĩra mĩtaratara yothe ya watho na nginyagia gũkinyanĩrio gwa kũmomorerwo. Augĩte watho wa igoti nĩ warũgamĩtie ũmomori o wothe ĩndĩ aroka gũtũngio hathara atekwĩrĩgĩrĩire gũkũ akiuga ũmomori ũyũ ũkinyanĩirio na njĩra ya ũteti. Na wengi sana hiyo miaka yote kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama governor. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakafanya wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo, na mimi nasema poleni kwa hawa. Kũringana na marũa na riboti iria twamũkĩrĩte kuma kũrĩ mawakiri a Wamatangi, watho wa kũthenga kĩea-inĩ gĩkĩ nĩ warutĩtwo mwaka wa 2019, ĩndĩ makĩthiĩ igoti-inĩ na makĩrũgamia watho ũcio, na igoti rĩkĩathana gũtikamomorwo. Na thikũ cigana ũna mbĩtũku thutha wa kũigua mĩbubu gũkorwo atĩ kwĩna ũmomori, marabanyũka igoti-inĩ o rĩngĩ, na aba marabeo watho nĩ igoti atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo to kũmomora tu, ĩndĩ nĩ nginya gũkubĩrĩria kĩea gĩkĩ. Kisheria lazima upatiwe notisi, na hata kama wakupatiana notisi, tuliweza kwenda kotini, na hii koti ilipatiana amri yake mwaka wa 2019 na ikasema kitu chochote hapa kisiguzwe. I want to know what is this that I have done? What is it? Ni kitu gani nimefanya ya kwamba hata kwa nyumba yangu siwezi kukaa na amani, kazini siwezi kwenda na amani, sasa mpaka hata hapa kazi Nairobi siwezi kukuja na amani, siwezi hata kwenda kwa mikutano zangu, kazi siwezi fanya. Ni makosa gani jameni nimefanya? Ona gũtuĩka Wamatangi augĩte ndarĩ na notithi arabetwo, augĩte arĩ na ũma atĩ ĩno nĩ mbara ya kĩũteti aratũngio nĩ arĩa maramũrora na ritho rĩa ũiru kumana na wĩra ũrĩa arutĩire aikari a Kiambu. Akorwo mũgũnda ũrarĩ wa mũndũ, aragire gũka aneane marũa mũndũ ume mũgũnda ũrĩkũ. Akorwo nĩ arang'athĩirio rĩ, oke ta ũrĩa mũndũ wa nyũmba okaga akahingĩra mũndũ nyũmba na kuburi nyũmba atharagia, oke momore rũthingo rũgiri ruothe, magĩũka kũruta wĩra mone ciao nĩ cieka atĩa, nĩ ciaguũrĩrio rũgiri, nĩgetha okorwo tiguo makĩeheria indo ciao. Rĩu nginya ũrĩa ũrekwo ũguo, okorwo nĩ mũndũ watũma gwĩkwo ũguo nĩgetha anangĩrwo maũndũ, atũma andũ aingĩ mũno mathũkĩrio maũndũ mao nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Gĩko gĩkĩ kĩrarehwo nĩ kĩndũ gĩtagwo vendetta ya kũgeria kuonania Wamatangi ta atarĩ na ũndũ areka, na kuonania Wamatangi ta atarĩ popular. No ndĩrenda kuga atĩ Wamatangi na popularity nene mũno on the grassroots, andũ nĩ mamwendete tondũ wĩra wake nĩ wĩra. Kambuni ya reri yugĩte mebarĩria ma mĩthako ya AFCON mwaka wa 2027 nĩ manjĩtie ũmomori kũrĩ arĩa megwatĩire bakubĩ na kĩbaro kĩa Nyayo, na Talanta nĩ wanjĩtie nĩguo kwandandũra kũrĩa andũ makaigaga ngari na kũburũka makĩrorera mĩthako ĩyo. Nĩ hathara ya mamirioni ma mbeca ĩrĩa ĩtabanĩtio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, onjoria arĩa mabutĩtio makiuga ĩno hathara matigũkorwo makĩmĩoerera ibinda rĩ bakubĩ. Gũkũ ũrĩa ũbutĩtio mũno makĩria arĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga ĩno nĩ mbara ya kĩũteti. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Wadia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga, ũrĩa rĩu nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Green Movement, nĩ okĩrĩire thirikari akiuga nĩyo ĩbacanĩtie ũhoro wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Araiga ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia gĩthomo kuma thukuru cia mũthingi oro nginyagia university nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie gũcambicũra ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ. Akĩmenereria ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE, aigĩte angĩgathurwo ta president mwaka wa 2027 nĩ akaũteanĩria na gũthondeka mũtaratara ũrakorwo ũkĩrigitania andũ othe. Under the Ruto government, education, like healthcare, is in deep crisis. Transitions between education levels are chaotic, leaving learners anxious and families uncertain. We face a shortage of 100,000 teachers. Focus and the quality of education have deteriorated while infrastructure gaps persist across the country. This crisis is not because Kenya cannot afford to educate its children. We can. Reports of 1.1 billion shillings lost to phantom learners prove that the problem is not scarcity, but the looting of public funds. Kenya needs an education reset grounded in constitutionalism and common sense. So we must end this shambolic CBC, it is now called CBE, and rescue our children from reforms imposed on citizens whose leaders educate their children in private schools. And as you know, it is an education system which has not been undertaken after public participation and proper consultation. That's why it is so shambolic. We are going to have to plan a system that works for everybody, a system that leaves nobody behind. A nation that neglects education mortgages its future, and it just can't move. We must guarantee equal education to every Kenyan child. That is a constitutional right that the government has no option but to deliver. And all it requires, as I've said, is just planning. It's not because we don't have resources. Na tũrĩ cia gĩthomo nĩ atĩ gĩthagathago no gĩthiĩte na mbere na kwĩyũmĩria ministry-inĩ ya gĩthomo kũrĩa rĩu arutwo na aciari a ciana iria irathomagĩra gĩthomo gĩa ũtari na njĩra ya ciĩko mokĩrĩire thirikari thutha wa ministry ĩno kwaga gũtara na gũkuruhania maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ thĩinĩ wa points cia mũthia wa kĩgerio gĩa KCSE. Aciari aya na arutwo makiruta ministry ĩno mahĩtia makiuga ndĩamamenyithĩtie mathomo maya nĩ kĩũrĩra nda kuona nĩ mangĩoete ikinya rĩngĩ. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa kũmũrĩkwo na kũingĩrĩrwo nĩ ũrĩa ĩratabanĩria woyani wa arutwo a senior secondary, ministry ya gĩthomo nĩ ĩkorete haceke o rĩngĩ nĩ aciari na arutwo arĩa mathomagĩra mathomo ma ũtari na njĩra ya ciĩko kuona mathomo maya matinataranĩrio thĩinĩ wa maumĩrĩra ma KCSE. Atĩ ona marĩkĩtie gwĩka igeranio icio na makahĩtũka wega tondũ nĩ one of the subjects iria ihĩtũkagwo wega, ciana icio citũ citinagradĩrwo subject ĩyo yao. Na ũndũ ũrĩa ndĩramakirio nĩguo nĩ kuona atĩ nĩwe ũratongoretie thĩinĩ wa Thangathi Secondary School harĩ sign language na ndĩnacoka gũtarwo. Aciari kuma thukuru wa airĩtu wa South Teto na thukuru wa secondary wa Thangathi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ makiuga itua rĩrĩ nĩ rĩraima ciana ciao kanya ga kũingĩra university. Kĩeha kĩnene mũno nĩ kũmenya atĩ ciana ici nĩ ciorĩra na ararĩ na high hope ya kũingĩra campus, ndokorwo ciatarwo rĩ mwana wakwa nĩ ingĩra campus direct. Ũhoro ũcio ũrarĩ ũhoro ũrĩa ũrakaraimacire mũcemanio witũ, na icio nĩcio news iria tũrambũrĩkĩirwo ta aciari, na ũrarĩ ũhoro wa gũtũmakia, ũhoro wa kũmakia nginya ciana citũ tondũ ũhoro ta ũcio ndũngĩrerĩgĩrĩire. Arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ ta Mark Macharia kuma thukuru-inĩ wa Thangathi akiuga aranyitire grade ya C plain no korwo subject ĩno nĩ ĩratarirwo angĩrĩ na B minus na kũingĩra university kũrĩa rĩu morĩtie ministry ĩno gũkinyanĩria kĩhoto kĩao. At least metĩkĩre gũtũtarĩra subject Kenya Sign Language tondũ hakwa nĩ nderutĩire mũno kũmĩthoma, especially me being the top student in our school. Ndinahota ku make to campus nĩ ũndũ wa one of my subject, my best performed subject ĩrĩa njĩkĩte karega gũtarwo. Ciana iria ireka kĩgeranio kĩa Kenya Sign Language na grade include harĩa main grade megũkorwo na benefit mũno tondũ gũkorwo na interpreters aingĩ. Nĩ tũrauga hau administrative justice na procedural justice ya mwana ũcio onayo ndĩkĩrĩ ho na nĩ ũmĩrũgĩte na kĩhoto gĩake gĩa mathomo na gũthoma nĩ ũrũgĩte kĩhoto kĩu gĩake. Koguo nĩ tũkwenda ministry, nĩ tũkwenda NEC ĩcirie ũhoro ũcio rĩngĩ, na nĩkĩo thiĩte mbunge na ihoya rĩu atĩ ministry ĩforcwo kũ grade arutwo acio. PS wa gĩthomo one biũ biũ atĩ andũ arĩa mekĩte ũguo nĩ maheo iherithia rĩnene na ciana icio kĩgeranio kĩao gĩcokerwo na gĩkĩrwo thĩinĩ wa maratathi mao tondũ nĩ wĩra marutĩte na nĩ mathomithĩtio na mũciari agĩtwara mwana wake amũtwara nĩgetha agĩe na maratathi. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri ciĩgiĩ ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari yugĩte nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 6 iria nĩ cia kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa kũratuĩka yambĩtie kũgomera icigo cia rũgongo wa bũrũri. Munini wa President Kithure Kindiki niwe uheanite uhoro uyu akiuga thirikari ni irekereirie ciringi bilioni 2 o mweri niguo guthing'ĩcĩria mabata ma arĩithi a mahiũ kĩmĩrĩre ona gwata ũtambia wa motungata ma ũrigitani. Kindiki ongereire atĩ thirikari nĩ ĩrarĩra mũbango wa kũhatũra arĩithi kuma marũrũ-inĩ ma ng'aragu na njĩra ya kũmagũrĩra mahiũ. The prolonged dry conditions are accelerating pasture depletion and limiting natural regeneration. Crop production has been negatively affected due to moisture stress, with poor harvest reported in both marginal agriculture and mixed farming areas. Staple food prices continue to rise, eroding household purchasing power. This climate-induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya and also to save their livestock from dying because of the drought, and therefore there should be no panic in the country. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩhagũrwo mwaka wa 2024 mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mamũtetagĩra akiuga ndaheirwo mweke wa gũthikĩrĩrio. Mwaka ũmwe thutha ũcio wa Mũcomba arera Gachagua aikare Mathira tondũ ndarĩ na ũhoti wa kũmũtwarĩra mũbango wa ũthii wa na mbere. Mũrĩki wa Mũcoki nĩ aratarĩria ũrĩa ateti manyitanaga na gwĩkania nja o mũteti akĩgeria kwĩiga harĩa arona ta hangĩrĩa hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Mweri wa kanana mwaka twerekeire nĩrĩo mũingĩ ũgatua matua ma arũme atumia kana andũ ethĩ arĩa ũkenda maikarĩre ituro itiganĩte cia ũteti. Ihoya rĩa mũteti oro wothe nĩ gũkorwo na ngumo kũrĩ mũingĩ na gũkorwo arĩ mwahũ-inĩ kana kĩama-inĩ kĩrĩa gĩkahotana. Ona kũhana oro ũguo nĩ hakoragwo na ũritũ mũteti gũkorwo na maũndũ maya merĩ, na nĩkĩo ateti manjĩtie kwara ndama ciao o tene. Mwaka ũyũ ũgũkorwo na mĩahũkano na nginya ngwatanĩro itarerĩgĩrĩirwo na ingĩ iria irerĩgĩrĩirwo. Ũmwe wa ateti arĩa monekete gũcenjia mwerekera nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba. Athurirwo na kĩama kĩa UDA mwaka wa 2022 no mwaka wa 2024 rĩrĩa mũbango wa kũhagũra Rigathĩ Gachagua wanjĩrĩirie akĩeherera thirikari na gũtetera Gachagua. Mr. Speaker, go ahead. I rise to defend the Deputy President Rigathi Gachagua against what I am calling mob justice. Wa Mũcomba akinyire handũ akĩmũtetera nginya agĩita maithori, ũndũ ũrĩa wahutirie arũmĩrĩri aingĩ a Gachagua. Tũtingĩtigana na Gachagua, tũkũrũgama nake ta rũrĩrĩ, tũkũrũgama nake ta bũrũri. Na Gachagua ndaranyitĩrĩrwo no andũ a kĩrĩma, aranyitĩrĩrwo nĩ andũ othe a Kenya. Amũteteire nginya thutha wake kũhagũrwo na kũmũrũmĩrĩra nginya rĩrĩa anjirie kũng'ethanĩra na thirikari mĩbango-inĩ yayo. Wa Mũcomba akĩoneka mĩcemanio-inĩ ya Gachagua kaingĩ kaingĩ. Mwana mũciare ndateagwo, ona angĩhĩtia ndahũragwo aroretio na thome, ahũragwo aroretio na gĩthaku. Gachagua nĩ mwana witũ na tũtikũmũhũra tũmũroretie na thome, tũkũmũcokia na gĩthaku. No ningĩ mwaka ũmwe thutha ũcio wa Mũcomba agarũrũkĩte na kwanjia gũkoya rwĩmbo rwa thirikari rĩu akiuga Gachagua ndangĩteithia mũingĩ wa Gĩthũngũri. Wa Mũnyoro angĩkorwo ndũngĩtũhera ũkindĩrie kwanyu we Mathira, ũreke andũ a Gĩthũngũri maheo kĩrĩa maraheo nĩ thirikari ĩrĩa mathurire. We nĩwaremirwo nĩ wĩra ũkĩbutwo. Rĩu augĩte nĩonete atĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere no yonekire arĩ thirikari-inĩ no ti mwena wa mũng'ethanĩro. Tondũ wa rĩrĩ arenda gũka gũtũhũrithia William. William ũrĩrĩ to mũikĩria njoku wega, e njoku rĩu. Rĩu nĩ gũkama tũrakama nĩguo athuri, nĩ hĩndĩ tũrakama rĩu o rĩrĩ rĩu waingĩra njoku nĩ gũkama tũrakama rĩ. Wa Mũnyoro akaruta siasa ciake kũrĩa Wa Mũnyoro akambia gũka gũkũ agĩtwĩraga atĩ anga gũkũ nĩ wanutamu, atĩ anga tũtirathura Gathoni, atĩ anga tũtirathura. Na nĩwe arahũra nĩkĩ? Tondũ nĩ ndarega kũingĩra kĩama kĩa matũ. Augĩte aregire kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP nĩguo athare mũingĩ wa Gĩthũngũri kumana na gĩthurano kĩnini angĩingatirwo kĩama-inĩ kĩa UDA. Ningĩ rĩu nĩndagĩa na baba rĩ, tondũ mwandũmire na UDA rĩ, ingĩtangatha njuge nĩ ndathama kĩama rĩ, nĩ ũrĩa William angĩka? William nĩ kũnjingata angĩnjingata. Ingĩingatwo mbunge rĩ, gũkũ gũcoke by election. Nĩ mũrenda by election? No ningĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria. O ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria, thama cia ateti igũkorwo irĩ nyingĩ, o mũteti akĩgeria kwĩiga harĩa ho. Ithuĩ mũtiathurire thiĩ njarie rami. Githĩ ndihũraga William Ruto nĩ kwaga gũtũhe rami? Githĩ ndatũhe rami? Nĩkĩ kĩngĩ ndĩroria? No kĩũria kĩnene nĩ kana ateti magĩtua matua maya nĩ maigaga mũingĩ mbere ya mabatara mao, na kana naguo mũingĩ nĩ ũgũkorwo na ũũgĩ wa gũcũthĩrĩria na kũmenya mũteti ũrĩa ũramaiga mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩmamũnjĩre atĩrĩrĩ, mũnjĩre kana nĩmũkenete nĩ Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ kĩama kĩa arigiti gĩa KUCO nĩ gĩtabanĩtie mũrũrũngano ũngĩ wa kũhinyĩrĩria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gwĩkĩra thairi ya ũiguano wao wa CBA ũrĩa wandĩkirwo mwaka mũhĩtũku. Arigitani aya maigire mĩro yao thĩ mweri wa Dithemba thutha wa mũkana ũrĩa waheanĩte wa thikũ 21 kwaga gũkinyanĩrio. Rĩu makĩorota thirikari nĩ kwaga kũhingia mabataro mao. Gĩcimo Joseph nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ thikũ ya 22 kuma rĩrĩa arigitani aya rungu rwa KUCO maigire mĩro yao thĩ, na nĩ thutha wa thirikari kwaga gwĩkĩra kĩrore wĩiguano wa CBA. Arigitani aya arĩa marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ maugĩte mũhĩnga mũnene ũkoretwo arĩ Minister Aden Duale ũrĩa ũregete kunanĩra njũng'wa nao. Maũndũ marĩa maratũrehe gũkũ na maũndũ marĩa maratũma arwaru makorwo makĩũmĩra mathibitarĩ-inĩ nĩ maũndũ matagĩrĩirwo gũkorwo mekuo, nĩ tondũ nĩ twaiguithanĩirie ngirimiti ĩrĩa ĩtagwo CBA kũrĩ mweri wenana mwaka mũhetũku, na ĩna approvals cia arĩa othe magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩra kĩrore. No nĩgetha tũrĩkie no nginya CS witũ CS Duale akorwo agĩkĩra kĩrore, na ndakoretwo agĩka ũguo kuma mweri wa 9 mwaka mũhetũku. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa KUCO Peterson wa cira thengio wa President William Ruto kwanĩrĩra arigitani a UHC mandĩkwo wĩra, gũtirĩ ũndũ ũrĩ wahanĩka. Rĩu makiuga Duale nĩwe ũrahĩngĩca President. The CS even made it very clear that he doesn't want to sign a CBA for few people. He doesn't want to sign a CBA for few people that he has negotiated for since 8 years ago. Did he know that he was negotiating a CBA for 150 people? And that is very clear, that it is an admission of a system that has failed. Oho arigitani kuma rũhonge rwa Global Fund na arĩa makoretwo rungu rwa KUCO marateta kwaga kwamũkĩra mũcara gwa kahinda ka makĩria ma mwaka ũmwe. No mũririkana hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa mũkingo wokire gũkũ rĩ, TB nĩyo yakoretwo ĩkĩũraga andũ na njĩra nene mũno, na andũ aya makĩandĩkwo na magĩtũteithia mũno, andũ magĩkorwo matirakua. If Global Fund have not been paid for more than 19 months, how can we be sure as UHC healthcare workers that we will be employed and confirmed so that we can continue serving Kenyans? Arigitani aya marũrũnganĩte nginyagia ciikaro cia magavana makiuga nĩ maremetwo kũnyita itemi rĩao ndeto-inĩ ĩno. Harĩ MCA wĩ kwanyu, harĩ gavana wĩ kwanyu, harĩ MP wacagũrire, harĩ senator wacagũrire, nĩ wacagũrire president. Andũ aya tũtiacagũraga mathiĩ matuĩke bosses, twamacagũraga matũrutĩre wĩra. Going to hospital, I've been told there's no doctors here. So by the time I've been going home, I've seen them here. I've come to ask what's going on. There's some patients in hospitals, hakuna matibabu, mimi nashangaa, and I have this vitiligo. I went to visit my dermatologist, no doctors there. Maya makihanĩka nao mandagĩtarĩ a thibitarĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mũgomo wao nginyagia thirikari ya kaunti ĩno ĩmarĩhe mbeca ciao. Mandagĩtarĩ aya arĩa makoretwo mũgomo-inĩ kuma tarĩki 18 mweri-inĩ wa Dithemba nĩ mamenereirie thirikari ya Gavana Johnson Sakaja nĩ kwaga kũrekereria mĩcara yao ona marĩhi ma nyongerera. With Sakaja, there's no medical cover, there are no promotions, now there are delayed salaries. We are it's getting worse and worse and worse. And I can tell you, Nairobians, the leadership at the county level does not care for you. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho mũno makĩria na riboti ĩyo ya Gĩcimo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũnengereria ihũmũka ritũ rĩa mbere. Twambe tũikirie gĩtũngũrũ gĩcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ, koguo ndũgathiĩ kũraya. Massive savings every week. week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487 *5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hello? Abuhi wakwa. Uragia kamomo gakwa. Niki wahura na thimu ya Purab? Niguka gukwira no mbere ndayari thogora broti cia Fahari Homes kuria Juja Family hihi no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu. Eni na niguo yaumire na ihenya tondu ona twarikia kuriha ri ndianinire ona wiki cigana ona. Thika Road ikurite gukura. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa ni ya 499,000 guku bara ni njega muthiire kuhutha kwina mai thitima na macukuru. Hura thimu 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materetheri nĩtakonyo. Naivas, Naivas, home of deals where every offer feels so real. Electric lighting up your day. Shop the Kikwetu way. Naivas, Naivas, home of deals where every offer feels so real. Electric lighting up your day. Shop the Kikwetu way. Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Wĩ mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya Januari na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũma rĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Ndĩrenda kuona kanyoni gakwa gakĩhereka tondu kwaria makanyoni kau gatiramenya ũrĩa rĩu gũgathiĩ mũthenya wa rũciũ. Begũkorwo ikinya gwa ikinya na nitiam matabania igongona hamwe na maria na andũ a mohoro. A mami, kwaria ũhoro wa ma mũtwe nĩ ũrandura, inyuĩ rĩu no mũthiĩ. Wow, Savi, we wĩ mũthaka mũno. Mũtũgĩriei ũrĩa wothe mũkwenda tondũ thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Maciarwo mumbire wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. Kuri mamagĩire kĩene ona manerwo matingĩhota. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Monaga mwana tarĩ kĩrumi, kwaga gũthiĩ na maguta kĩrumi. No ũmũthĩ magegagia aingĩ nĩ ũhoti ũrĩa makuĩte thĩinĩ wao. Society nĩ wega andũ gũkorwo compassionate. Nĩ hawa thĩ no njuge ndikwĩra mũndũ ũndũ keba wĩra arutaga na hakiri ciake. Kwĩ irathi atahotaga kũingĩra no maugaga ticha ciukuje, ticha tutakubeba. O muthenya wa Aramithi nyitanĩra na niĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ngai thĩ ndakũhete moko na agakũhe meciria mega, rutithia meciria macio wĩra. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Hakini mũndũ wĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ bũrũri wa Uganda ũrĩ nduma-inĩ mũthenya ũmwe mbere ya mũingĩ wĩyumĩrĩtie gĩthurano-inĩ kĩnene kũrĩa President Yoweri Museveni arahũranĩra gĩturwa gĩkĩ thabarĩ ya mũgwanja o rĩrĩ athanĩte mĩaka 40. Mĩtambo ya thimũ nenda cia ũkinyanĩria irahorirwo hwaĩ wa mũthenya wa kerĩ. Thirikari ya Uganda ĩkiuga nĩ kumana na itũmi cia ũgitĩri. Na tore Mwangi wa Maina aratarĩria ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ cireganĩte na ũhoro ũyũ na ikauga atĩ ya gũkorwo gĩthurano kĩu nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkĩrĩrwo nganja. Kuma thinacara ya wakerĩ tarĩki 13 Januari ĩno, thikũ 2 tu mbere ya gĩthurano kĩnene bũrũri-inĩ tũrigainie wa Ũganda. Komishoni ĩgiĩ ũkinyanĩria ya bũrũri ũcio ĩrathire kambuni ciothe cia ũheani wa motungata ma thimũ kũhoreria mũingĩ motungata ma internet o rĩo nginya hĩndĩ ĩtoĩkaine. Komishoni ĩno ĩtigĩte mũingĩ wa Ũganda nduma-inĩ thutha wa kũrenga internet, gwĩkĩrĩra mĩkana wendia na wandĩkithia wa raini njerũ cia thimũ, hamwe na gwĩkĩrĩra mĩkana ya kũhũthĩra netiwaka cia kuma mabũrũri mangĩ marĩa marigainie na Ũganda. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ wa Ũganda umĩtwo motungata nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nenda-inĩ cia kĩrĩu gwata ũtũmi wa marũa na njĩra ya email, hamwe na motungata mangĩ karũndũ. Mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ũkinyanĩria Nyombi Thembo oigĩte makinya maya matacũkĩtio nĩguo kũng'ethanĩra na ũtambi wa mũhu na ndeto cia maheni nenda-inĩ, gũthoga gĩthurano hamwe na kũrigĩrĩria ũcogeri wa ngũĩ ũrĩa ũngĩthoga ũgitĩri wa bũrũri ũcio. Kiumia gĩthiru, thirikari ya Ũganda nĩ ĩrĩga gũteanĩria mũhu wa kũhũria internet na kũhenia mũingĩ wa Ũganda na thĩ yothe atĩ mĩtambo ya thimũ ndĩkahorio mũthĩ wa gĩthurano, ĩndĩ ĩrahoririo thikũ 2 mbere. The government has not announced or has not directed or implemented any decision to shut down the internet during the election period. Claims suggesting otherwise are false claims and are therefore misleading. Kũhorio kwa internet kwa ihinda rĩtoĩkaine gũkĩte thutha wa riboti cia kũhahithio kwa mũng'ethanĩro nĩ thirikari ya Ũganda, hamwe na mũingĩ kũhamũrithio mĩcemanio-inĩ ya kambĩini na magana magaikio njera-inĩ rĩrĩ mbirarũ irerĩkana nĩcio irathamaka mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala na mataũni-inĩ manene bũrũri-inĩ ũcio wa Ũganda. This is really a regime that is afraid of the truth coming out. It's a regime that is afraid that citizens' voices will be demonstrated across the social spaces. And so what do? You shut down internet. Uganda united shall never be defeated. Gĩkundi kĩa ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩkĩorotete President Museveni gĩkiuga athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ihoto cia raia na arĩ na mũbango wa kuoya gĩthurano nĩguo gũtwarithia na mbere ũtongoria wake ũrĩa rĩu ũingĩrĩte mwaka-inĩ wa 40. What we know for sure is that the over-militarization of these elections is already sending fears to a large percentage of the population. So our fear is that the turnout will be low. Mateta ma ateteri aya a ihoto cia mũingĩ maratwarana na mĩkana ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ wabici ya ihoto cia mũingĩ ya Ũrũmwe wa Mabũrũri. Mũingĩ wa Ũganda ũrĩtio gũikara cemba na kũgayana na thĩ ng'ima wagarari wa ihoto cia ũmũndũ ũrĩa makeyonera na maitho. We urge you to exercise your constitutional right to vote and to peacefully document every irregularity that you witness. Once connectivity is restored, and it will, share your evidence with the world. There is a very, very high possibility of a Tanzania or even worse in Uganda. President Museveni wa ũkũrũ wa mĩaka 81 arang'ethanĩra na ahũranĩri 7 hamwe nao Robert Chagulanyi Sentamu ũrĩa ũĩkaine ta Bobi Wine wa ũkũrũ wa mĩaka 43. Museveni na Wine megũkorwo makĩng'ethanĩra thabarĩ ya kerĩ thutha wa kũgũrũkanĩria rũkũngũ rwa kĩũteti gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2021 kũrĩa Museveni ahotire Wine na kura mirioni 2.4. Itua rĩa bũrũri wa Ũganda rĩrĩ moko-inĩ ma aikia a kura makĩria ya mirioni 21 arĩa meyandĩkithĩtie gũcuka mĩtĩ ithurano-inĩ cia rũciũ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ ũteti ngukumio ũhũthũ wa kuona ndawa cia kũrebia nĩcio ciĩrĩkanĩte gũkorwo irĩ iremithia mbara-inĩ ya ndawa cia kũrebia na njohi cia ngungo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndeto ĩno nĩ kũringana na kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa yambĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ndamathia ĩyo. Kamau wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa President William Ruto kwanĩra kwambĩkwo kwa mbara ya kũng'ethanĩra na wendia wa ndawa cia kũrebia na njohi njĩkĩrĩre mũkana bũrũri-inĩ, honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ itiganĩte nĩ ciambĩrĩirie mĩhang'o ya kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ndamathi ĩno ĩrĩa ĩhotete na njĩra nene mbeũ njĩthĩ. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, maabithaa a honge ciothe iria ikuruhanĩte na thũgũrĩ ya njohi magĩte gĩikaro na komishona wa kaunti ĩno Josephat Biwott gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩgwetete ngukumio gatagatĩ ka maabithaa arĩa mathukĩirwo gũtongoria mbara ĩno ũndũ ũmwe na ũteti ta ihĩngĩca nene ũkinyanĩria-inĩ wayo. That is the directive from the president, is to deal with officers who are corrupt, who are not working as per what we have agreed in terms of addressing this issue of drug and alcohol substance misuse. Yeah, those who are vetting, those who are not giving us results, those who are taking money, we will deal with them. Gũtirĩ mũndũ ũrarũa na mbara na biacara cianyu. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda nĩ biacara ciĩkwo kũringana na watho. Watho ũrĩa mwerũ wahĩtũkirio nĩ county assembly nĩ ũheanĩte mathaa ma kũhingũra, nĩ ũheanĩte mathaa ma kũhinga kwa baa cia mĩhĩrĩga yothe. Akorwo nĩ wines and spirits, thaa ciao cia kũhingũra na kũhinga. Akorwo nĩ on bar nĩ ĩrĩ ithaa rĩayo, akorwo nĩ restaurant nĩ ĩrĩ ithaa rĩayo. Nĩ kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga arutĩte mũkana wa mbara ĩno gũtonyia ũteti ahũri biacara arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ya njohi njũru magĩetha mwĩgitio gatagatĩ ka atongoria arĩa manyitaga mbaru. Tondũ twanona nginya rĩmwe ateti angĩ makĩrĩhĩra andũ arĩa anyite nĩ kwendia njohi icio makathiĩ kũmarĩhĩra baini. Ndamũthaitha tigai, tũtikaingĩrie ũteti ndeto-inĩ ici ciana citũ ikĩũra, tũtikaingĩrie ũteti ndeto-inĩ citũ ciana citũ igĩkua, tũtikaingĩrie ũteti rĩrĩa ciana citũ irathira na rũrĩrĩ nĩ kũhuka rũrahuka. The biggest challenge ni opening hours. Another one is transport of drugs from them. They are targeting those institutions as the market for all these drugs. Maumĩrĩra ma mbara ĩno njerũ merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa thikũ 100 ciũkĩte, mũingĩ ũgĩetera kuona ũtiganu wa mbara ĩno gũkĩringithanio na iria ingĩ cianagerio hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Famĩlĩ ĩmwe kuma itũũra rĩa Barnabas gĩcigo-inĩ kĩa mũciĩ wa Naikuru ĩcakaĩte kũnyitwo na gũkundĩkwo kĩoho kĩa mũriũ wao wa mĩaka 20 bũrũri-inĩ wa Thailand thutha wake kũnyitĩkana atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria gũkorwo arĩ bũrũri-inĩ ũcio. Maraiga Anthony Mwangi aumagarire bũrũri-inĩ wa Thailand kũmatha wagĩrĩru mwaka mũthiru thutha wa kwĩgwatĩra marũa ma kumagara na kũruta wĩra bũrũri-inĩ ũcio. Ĩndĩ akinya agĩikio ngono, maabithaa a borithi magĩtarĩria atĩ ndarĩ na maratathi. Robert Wamaina mwandĩki witũ kuma Naikuru nĩwe ũtũharĩrĩirie ici. Nĩ kĩeha, ruo na maithori marĩa marĩ na Monica Wanjikũ. Maithori maya makiumana na kũnyitwo na thutha ũyũ gũkundĩkwo kĩoho kwa mũriũ wake nĩwe Anthony Mwangi wa mĩaka 20 bũrũri-inĩ wa Thailand thutha wake kũheo marũa ma ngungo kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩkorwo nĩ mũtumia akĩnjĩra mwana ũcio kwĩna mawĩra maraheanwo na kũu Thailand, tondũ nginya rĩrĩa akinyire athire akĩnyitĩrwo na kũu agĩkorwo ahũrĩirwo stamp itarĩ njega. Itanya ritũ rĩrĩa mwana ũcio arathiaga bũrũri ũcio erwo nĩ kũrĩ wĩra ũroneka, twakenete tondũ nĩ angĩatuĩkire ũteithio kũrĩ mamu wao nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa marakoretwo magereire rĩa kũ lose brother yake. How comes Monica aronire passport na njĩra ĩgwete kana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gwakinya kũrĩa airport mwanake agakorwo ena mũhũri fake ahĩtũkirie atĩa agĩkinya mũciĩ wa Thailand? Nĩ thĩna ũrĩa ũtigĩte Monica na kĩeha na ruo agĩcakaĩra thirikari ĩingĩrĩre akiuga nĩ makungirio wara nĩ kambuni ĩrĩa yamaheire marũa ma mwana wake kumagara na matimenye ndeto ĩrĩa rĩu ĩmũtunyũkithĩtie irigithathi rĩake. Mũtumia ũcio wamũtwarire mweri ũcio nĩguo oke kũnjĩra mwana ũcio wakwa nĩ egũthiĩ, ndarĩ na mwana wahurũkĩte. Ndĩrĩ harakati-inĩ ĩyo nĩguo okire akĩnjĩra nĩ ekũndeithĩria mwana ũcio, na nĩho ndĩrahoya tu thirikari ĩndeithie tu ĩrĩa ĩngĩhota gũkinyĩra mwana ũcio wakwa. Kumana na thĩna ũyũ, aikari na arata a Monica marĩ na ikaya kũrĩ thirikari makĩmĩũria kũgĩa na mĩario na thirikari ya bũrũri wa Thailand igũrũ rĩa kuohwo kwa Mwangi na ũrĩa kũgerera marũa rĩu aratangĩkĩra njera-inĩ ya bũrũri wa ũgeni. Nĩ ndĩrehoya tu mũndũ wothe ũngĩkorwo na ũteithio angĩndeithia tu mwana wakwa njokerere. Ona ningĩ president witũ William Samoei Ruto, ningĩ nĩ ngũkwĩhoya Korwo no ũhote gũthondekera ciana ici citũ mawĩra gũkũ Kenya, ũ create mawĩra maingĩ nĩgetha magatigaga gwetha gũthi gwetha mawĩra nja, tondũ makinya na kũrĩa nja marathiĩ makahinyĩrĩrio, ona ningĩ makaheagwo mĩhũri fake nĩ agent arĩa me gũkũ Kenya. Maithori ma Monica Wanjikũ igũrũ rĩa mũriũ Anthony Mwangi wa mĩaka 20 rĩu merekeirio kũrĩ thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mwanake ũyũ kũnyitwo na kuoherwo bũrũri-inĩ wa Thailand agĩkaya na arĩa acoke. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert, tukahoya kĩhoto kĩa mwana ũcio nĩ gĩkuonekana acoke bũrũri-inĩ. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo makorwo makĩgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũnyihia gĩkĩro kĩa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Atongoria maugĩte kwaga kĩharĩro nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩcũngagĩrĩria ikuũ barabara-inĩ. Mĩario ĩgĩũka rĩrĩ bamĩrĩ ya andũ ana arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa Naivasha magĩthikwo mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi auma igongona-inĩ rĩu na atũrehera riboti ĩno. Nĩ thabarĩ ya mũico ya endwa a bamĩrĩ ĩmwe James Njoroge, mũtumia wake Teresia Wanjirũ, ciana cia tũhĩĩ Michael Kabari na John Mark Kaboi itũũra-inĩ rĩa Ndũndũ Gatũndũ ya mũhuro thutha wa gũkuĩra mũtino-inĩ mũru wa barabara itũũra-inĩ rĩa Karai mwena wa Naivasha. Mũthikabu Peter Kimani wa Diocese ya Embu na Patrick Calistus Oduol makĩũria Akenya gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. As a church we call upon all road users, those who make sure that we travel safely, our traffic officers, and all those people who control traffic rules, that let us be critical and be serious and be able to be very, very strict in terms of the safety of our roads. And it is painful because when you read the story of how they met their death, it's because of the carelessness of one person. Claire Wairimu mũirĩtu wa bamĩrĩ ĩno ũrĩa wahonokire mũtino-inĩ ũyũ agĩthomerwo ndũmĩrĩri yake ya macakaya acakaĩte bamĩrĩ yake na njĩra ya mwanya. I stand here with a heavy heart. I know how much Dad and Mom you loved us, you cared for us, protected us, and worked hard to give us a happy home. Your love made us feel safe. Mike, you were my friend and my companion. Atongoria a gĩũteti ta Gigi Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro na George Koimbũri wa Juja arĩa magwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya makiuga atĩ kũrĩ na wĩra mũnene mbere ũrabatarania nĩguo kũnyihia ikuũ cia barabara-inĩ. Hatutaongeza sheria nyingine, lakini idara ambazo zimepewa kazi ya kuhakikisha kuna usalama barabarani ni lazima tuulizane, tukiwa viongozi na tukiwa wananchi, tuulize idara ya NTSA ikishirikiana na Kenya Roads Board, ikishirikiana na KENHA na KURA na KERA, ni mambo yepi ambayo wameyasoma ambayo yanaleta ajali za barabarani, kwa sababu haiwezekani. Thigari ici citũ cia traffic cimũrĩkwo nĩ tondũ wĩra wao ona andũ mateng'eria ngari manyita ngari icio maheanaga ciringi 50 ngari icio ikarekererio. Ũguo nĩ ngauga corruption ĩkĩrorwo yagĩrĩire kwambĩrĩria rũhonge rwa traffic nigetha tugitire mitino miingi iria ironeka barabara-inĩ. Endwa na arata a bamĩrĩ ĩno onao makĩoya ihinda rĩa gũcakaya endwa aya. Essence will remain with us forever. The Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Kwaga kwa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na gũthiĩ na mbere na kũrĩa mahaki gwa thigari nĩ imwe cia itũmi iria ciorotetwo ta gũcũngĩrĩria mĩtino gũkũ barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũndũ Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ na riboti yake mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya matarĩ na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ, rĩu kũrĩ na kamweneni ka aikari a matũra ma Itharĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kwamũkĩra maĩ kuma kũrĩ tabarĩra ya maĩ ma Mũratĩrĩ. Agĩtongoria mũcemanio wa kuoya mawoni ma mũingĩ, mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩcimo erĩire aikari nĩ mekwamũkĩra tabarĩra ĩno na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Mbũni wa Thuku nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kũheana mawoni ma aikari a matũũra ma Itharĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũcemanio ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Gĩcimo wa Gĩthĩnji na nĩguo aikari a mamũkĩre maĩ. Na kũringana na mũmbunge Gĩcimũ, tabarĩra ĩno ya maĩ marĩa maumĩte mwena wa Mũratĩri magathiĩ Kĩrũgũya, Kutus oro hamwe na Kagio na Sagana, aikari a gĩcũgũ matikoretwo makĩamũkĩra maĩ maya. Na gĩkeno mũno tondũ public participation ĩno andũ nĩ moka na njĩra nene mũno na mauga nĩ marenda maĩ aya mekĩrwo nĩgetha wona mekĩrwo main line tũgacoka rĩu tũrũmĩrĩre tuone ũrĩa megwĩkĩrwo gũkũ mĩciĩ-inĩ na nĩyo ĩtagwa last mile. Kwoguo maĩ aya nĩ worth 200 million savings cia mĩrandi ĩno ĩrarĩ ya ADB various places na ĩroka gũkũ gĩcũgũ na ngacokeria president ngatho. Augĩte atĩ makĩria ma aikari 50,000 nĩo makoretwo magĩtangĩka matarĩ na maĩ, na rĩu kũgerera tabarĩra ĩno nĩ megũkorwo na maĩ mĩciĩ-inĩ yao gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Maya namo nĩ maĩ ndĩrugire bandu bandu makorwe mabana ta ũrĩa mandamu mathire ona acu macoke mathi na andũ makwa matigwo matena maĩ, nĩkĩo ndĩrarũmĩrĩire nĩgetha ona mũrandi ũyũ ũkorwe nĩ wa kũguna andũ makwa magũkũ Kabari na nginya Baragwi kũrĩa mekũbota gũkinya, tũramatwara kũndũ kuothe mekũbota gũkinya na kũrĩa mategũkorwo makinyĩte tondũ maĩ megũkorwo me mũtaratara-inĩ na me main pipe-inĩ. Rĩrĩa tũgakorwo tũgĩka kĩrĩa tũreta last mile kana gũkinyithĩria andũ, nĩ tũgacora kũrĩa o mũndũ wothe angĩkinyĩrwo nĩ maĩ acio tondũ nĩ maĩ maingĩ mũno. Aikari magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo, na makĩria atumia magĩtitika maĩ kuma njũĩ-inĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ wa mĩnoga. Maĩ tũgĩraga kĩringa nĩku tũthiaga na mĩtũngi ta ndirĩ wa mĩaka 70 70 na ngĩraga maĩ kĩringa ngiumĩra rĩu no ndabire mũtũngi ũmwe cimũ njigĩrue thana wigĩrue ũcio ũngĩ. Tũkoretwo tũkĩrĩ na mathĩna wa maĩ, tũtũrona ma kũnyua na kinya ma kũbũthĩra na ma kũrĩma. Tũgĩraga maĩ kũnene o kĩringa, mangĩ tũkagĩra o mũkengeria na mũkurukuthu na mbunda. No rĩu nĩ makenereire tabarĩra ĩno makiuga atĩ mathĩna mao ma maĩ rĩu nĩ magũkinya mũthia. Nĩ tũgũteithĩka tondũ aya nĩ maĩ ma kũnyua nĩ ũndũ arĩa tũkoragwo namo ti maĩ matheru. Njuge nĩ wega angĩkorwo thirikari nĩ ĩgwĩkagu na ĩtuĩke na njĩra njega na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabare gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ĩ hihi nĩkĩ kĩamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Wendo nona marakara marĩa mauma namo gũtirĩ watindanĩrĩra nawe makĩinũka, no we ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Ũka na wigi ici ciakwa na wagũrire na mbeca ciakwa. Pack your things. Nĩ ũranjigua? Pack your. Ũkĩra wĩna muoroto bũrũri ũtanaihũra inegene na matũhũhũ tũkamũrĩka marĩa marakunũka kũmuramura magathĩti rũcinĩ nĩ kwa mwanya ngindĩrĩku na ndĩtigaga kũũria nĩkĩĩ gĩtũmi twarahũkaga na ciũria iria igũkoniĩ we Kũringana nawe thayũ ugaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ? Kuma ũteti. Public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere. Ũngĩrora arutani rĩ, gũtirĩ thirikari ĩrĩ yandĩka arutani aingĩ kuma independence. Family. Mĩciĩ ĩragwo nĩ gĩkũyũ nĩ ndogo. Ona arĩa marĩ kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno nĩ aramenya harĩa mũigua wake ũrĩ, no ningĩ mũigua ũcio nĩ kũruta ũrutagwo. Ũgima wa mwĩrĩ. Mĩaka ndĩngĩtũma magego maku maume, gĩko nĩkĩo gĩtũmaga. Nda tiyo ĩrĩaga irio, kĩrĩa kĩrĩaga irio nĩ cells cia mũndũ. Wa gatano naguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako. Aria cia karate tũmenye ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ. Tũtikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria na tũtikone judo thĩinĩ wa mũthako. Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho tũingĩre thĩinĩ wa iharo citũ kĩrĩa timu ya Kenya ĩrĩa ĩrarĩ mũciĩ-inĩ wa Florida bũrũri-inĩ wa America kũnyita itemi mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo nĩ ihũndũkĩte bũrũri-inĩ ikundi-inĩ ithatũ kũrĩa gĩkundi kĩa mbere kĩrakinyire hwaĩ na ingĩ igĩrĩ cirakinya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Gĩkundi kĩa mbere nĩkĩo kiuma na ahotani a midra cia thahabu Agnes Ngetich, Franklin Kibet na Andrew Kipto. Alamisi gatagatĩ-inĩ ka aingĩ Kenya ĩrarĩkirie gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũrũgamo wa metha ya midra na rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio timu ya Kenya gũkorwo ĩkĩrĩkia macindano maya ĩrĩ namba ĩmwe. Timu ĩno ĩinũkĩtie midra 9 kũrĩa 3 nĩ cia thahabu, 4 nĩ cia betha na 2 nĩ cia rũthuku. Ateng'eri angĩ makiuga mbĩtĩka ici nĩ iramateithirie kũmenya kũrĩa mekũrutanĩria o rĩrĩ mwaka ũyũ ũrambĩrĩria. Vizuri, and I'm so happy. At long last, I've been trying to make podiums in all championships, but nakwanga number 4, number 4, number 4, which is so painful, but I didn't give up. I fight and finally. Ingawa tulikuwa na changamoto kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwa hiyo position yenye tulishika, na tunashukuru sana timu yetu ya Kenya iliweza kuwa position 1 overall. So tunashukuru sana na tunashukuru Mungu tumeweza kufika Kenya tukiwa salama. It feels good to have a medal at least at your neck when you go for out. It's so much exciting and you feel more privileged and I think it's good. Yeah, it had something in your life, not even in the medal, but it opens another new chapter. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ timu ya Manchester City nĩ ĩrahũrire njeki mwĩhoko wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa finals kĩa mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa Carabao thutha wa kũhota Newcastle United na bao 2-0 harĩ ngucanio ĩrĩa ĩrarĩ ya ikereka rĩa mbere ya gĩkĩro kĩa semi-final. Manchester City ĩraigire ũtongoria kũhĩtũkĩra bao ĩrĩa ĩrabungirwo nĩ Anthony Semenyo ndagĩka-inĩ ya 57 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, na ũtongoria ũyũ ũraimbaimbĩrĩrio ni Ryan Chaki ũrĩa ũraumĩrire gĩtĩ-inĩ na kũmunya neti ya Newcastle kũhĩtũkĩra bao ya kerĩ ĩrĩa arabungire ndagĩka-inĩ ya 8 harĩ 9 ĩrĩa ĩrongereirwo. Onto Semenyo, into the gap for Cherki, on it goes to Ait-Nouri, into the box goes Ait-Nouri, and then Cherki! Yes. Ait-Nouri back to Cherki. I'm not going to get too carried away in case VAR finds something wrong with that, but unless they can't. Ngatha cia mwanya muno makiria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ĩmwe. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndambũre mũndũ ũgwĩtwo wa werũ ekũrĩ mwena wa Mũthara Kinyozi arũgamĩrĩre eroreri aitũ arĩa othe manyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. Ingia mapema kidogo. After years of lies, Hans an orphan returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Unaenda wapi? Nini? Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Matu town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka 5 tu kuma Matu town na warĩha cash nĩ 280,000 warĩha na installment nĩ 330,000 ũraigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, nacio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ ma kwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Ũndũ ũyũ wonanagia kwĩna mũtino mũũru. Rĩu nĩkĩ taratũka? Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu. Tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Well done, Faith Kipyegon. Her winning streak Thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Saviti सवारी आए रे। कैसी घोर भसड़ है रे बंधु, कैसी घोर भसड़ है, पापों की कसर है या कर्मों का असर है रे बंधु, कैसी घोर भसड़ है बंधु, कैसी घोर भसड़ है। अरे उठाइए, उठाइए, उठाइए। ऐसा लुढ़का जगत गिरा है सर के बल, किसकी भरनी किसने भरनी ना कोई खबर है रे बंधु, कैसी घोर बसड़ है पापों की Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũtũrĩre wakwa no ti wa nitiam. असर है रे बंधु। Nĩ thengio tondũ kwaria makorwo tiwe. Aca rĩu gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩenda we wone ũru na nĩkĩo we andũma haha ũguo rĩ ndwĩke ũteithio waku no we ũtige nĩwandĩkithia thitango we rĩu nĩkũ ũgũthiaga Kambĩ ya Amal. Arangĩri aku matarĩ na rĩtwa o meharĩirie na njĩra nene mũno ũrĩa megũka gũgũconorithia. Nĩ hinya mũbango wa Dimpi wage gũkinyanĩra. Kwaria ũhoro wa ma, niĩ rĩu ndirĩ ndona mũirĩtu wĩ ngoro njũru ta Dimpi. Nĩ sori mũno, nĩ maĩ ngwendaga, niĩ ndigũkuonaga. No sawa Dimpi. Savi. Ah. Ũtukũ mwega, ndĩrauga ũhoro wa rũcinĩ, nĩ tuonane. Togũkorwo wĩna toro mũingĩ na nĩkĩo ũtanahota kũnyona ũrĩa huana kana kuona mbagi tondũ no nginya ngĩauga ũndũ. Reke nyambe njige indo ciothe thĩ. Mwendwa wakwa Dimpi, reke ngwĩre project itũ nĩ yambi kũruta wĩra na nĩkĩ kĩratũma ũmũmakie na tũũndũ tũnini? Tũũndũ tũnini no twa gĩkeno. Ndĩrenda kuona kanyoni gakwa gakĩhereka tondũ kwaria ma kanyoni kau gatiramenya ũrĩa rĩu gũgathiĩ mũthenya wa rũciũ, tondũ mũguĩmi e haha etereire riũa rĩkorwo rĩkĩratha nĩguo onererie mũguĩ mwena ũrĩa kanyoni gake karĩ. Ndeithia! Ndeithie! Ndeithia! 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 Sonam nĩkĩ ũkĩra na ihenya. Haiya, Sonam we ndũkĩre. Tũrĩ anyite ũgeni ũkĩra. Bamĩrĩ ya Dalmia nĩ yatwĩtĩra igongona kwao. Igongona? Nyaciara wa Savi aratũhũrĩire ũtukũ. Arauga nĩ gũgũkorwo na kĩrugũrio gĩa kĩganda kĩa Nitiam na atĩ meharĩrĩria nĩ manene. Mwendu ũkĩra nĩgetha ithuĩ tũtigacererwo. Mohoro maya ithuĩ rĩu matũkorire rũcinĩ. We ta wĩcirie andũ arĩa megũkorwo kũu nĩ andũ megatũ mũno na irio cigũkorwo cia mĩthemba yothe. Nitiam Dalmia hamwe na Savi nĩ maratabania igongona. Ĩĩ, ũndũ ũcio ũratũma njigue ngĩhĩahĩa nĩ ũndũ wa gĩkeno rita rĩa mbere thĩinĩ wa igongona inene ta rĩu. Savi wakwa we gũkorwo ikinya gwa ikinya na Nitiam matabania igongona hamwe na maria na andũ a mohoro. Mami, kwaria ũhoro wa ma mũtwe nĩ ũrandura. Inyuĩ rĩu no mũthiĩ na niĩ rĩu njikarie mũciĩ. Ratna, ta thikĩrĩria. We thiĩ ũmũthondekere maĩ marĩa ma ndimũ ta marĩa rĩu Savi we athondekaga. Waria ma wona anyua mũtwe wake no gũtiga kũmũtura. Inyuĩ no mũthiĩ. Ĩĩ, reke ngagũre coconut. Vedika aranjĩrire atĩ coconut ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo ĩbatiĩ kuma mwena witũ. Reke ngĩre. We ũkĩra tũthiĩ. Ananya, ta igua. We rĩu thiĩ na nĩgetha ũhũre bathi nguo ĩrĩa njerũ ĩrĩa twagũrire hĩndĩ ya birthday. Haya mami, ũcio nĩ ũndũ mwega. Reke thiĩ. Bye na ũkĩre. Niĩ nĩ njũĩ ũrarega gũthiĩ nĩkĩ. Igongona rĩgũkorwo rĩrĩ inene na andũ megũkorwo marĩ aingĩ na meciria mothe megũkorwo he Savi. Thengiũ tondũ hena mũndũ ũmwe ũramenya ũrĩa ndĩraigua. Hatikĩrĩ na thĩna angĩkorwo we rĩu ndũgũgĩthiĩ. Ona niĩ mwene nĩ ndatua itua ndigũthiĩ. Hatikĩrĩ thĩna. Nĩ ngũthiĩ kũu gwa Savi, nĩ njũĩ ona we wĩna bata wa gũthiĩ. Nĩguo. Ona niĩ rĩu nĩ ngũthiĩ kũu korwo ũrathing'ĩrĩria thiĩ, no niĩ ndiuma na mundi wa gũkorwo ngĩthiĩ kũu. Rĩu njĩke atĩa? No nginya thiĩ kũu. Niĩ ndikwendaga gũthiĩ no tondũ nĩ wathing'ĩrĩria nĩ ngũthiĩ. Ĩno nĩ hinga nawe nĩ njũhĩga. Ũhoro Sanam. Nĩ kwega Dimpi. Kwĩhoka atĩ nĩ ũroka igongona rĩa ũmũthĩ rĩrĩa rĩ kĩharo-inĩ kĩa Vita. Ndũkae kũngũithia. Kwaria ma Dimpi, niĩ ndiroka. Atĩ nĩ kuga ndũgũka kuona ikinya rĩa mbere rĩrĩa ndĩrakinyũkia nĩguo we ũtuĩke mũtumia wa Nitiam. Atĩ ndiranyita. Nĩtuonanĩre kũu. Bye. We Dimpi we araiguĩka ena ũcamba. Karĩ kĩ kĩu abangĩte? Meeting Nelson Mandela, that was spiritual, that was overwhelming. It was just breathtaking. Did Daniel Arap Moi put you in jail for that? I told him the Karura story. And he asked whether I had been detained for it. Because those were the times that some of those stories can end you up in detention. I told him, no, I was never detained. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya January na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũma rĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo Na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karĩithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. We ndũnona marakara marĩa mauma namo gũtirĩ watindanĩrĩra nawe makĩinũka no we ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Kana wigi ciakwa na wagũrire na mbeca ciakwa. Pack your things. Nĩ ũranjigua? Pack your. Taine, mami ũka wĩyonere. Ine. Nyitanĩra na Seste Fiesta Girl, Jonato Gĩkonyore na DJ Smiles mwĩgangaro rekereria vibes. Kiran, rĩu listi-inĩ ĩno ya andũ a mohoro ndirona Yamin kaĩ we ũtanamũnyita ũgeni. Mũnene ndananyitwo ũgeni tondũ ica ikuhĩ mohoro marĩa akoretwo akĩrehe nĩ makũgegania rĩu ta mũhũri wa nguo kũũra, ũhiki wa ngĩma, maũndũ ta mau. Ndarora TV yake ndĩrarehe mohoro mena bata nĩkĩo gĩtũmi. Kuona Yamin arahĩtũkĩra kahinda karitũ ti kuga tũtikamũnyitĩrĩre. Ririkana hĩndĩ ya Diwali we nĩokire na akĩoya mohoro maitũ. No mũnene hũrĩre niĩ nĩ niĩ ngwaranĩria nake. Njĩra Mr. Dalmia, ũmũthĩ nĩwe wahũrĩra thimũ. Kaĩ kwĩna ũndũ? Rũciũ ithuĩ twĩna kĩhingũro na nĩkĩo ndĩrakũnyita ũgeni. Ngwĩhoka atĩ nĩ ũgoka. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni we mwene. Miss Yamin niĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩ ũngĩkorwo na ndũgũ njega kĩbiacara na mũndũ ũbatiĩ ũthingate ndũgũ ĩyo nginya mũthia. Na kũrĩ o ũguo nĩ mwatuoeire mbica njega hĩndĩ ya Diwali na ngwĩhoka atĩ igongona rĩa rũciũ onarĩo mũgeka o ũguo. Yudi, Yudi taigua. Mwathani mũmbi wa igũrũ na thĩ turĩrie mbura ya irathimo. Nĩwe tũrorete igũrũ tũrenda tuone rangi wa nguo iria twĩhumbĩte nĩgetha onake ekĩre nguo ta ici. Andũ matiroka kũu kuona ũrĩa twĩkĩrĩte no maroka kuona endwa acio erĩ Nitiamu na Savi. Taririkane Yudi, mũhunjia mũnene harĩ ũndũ atwĩrire wa bata wao rĩrĩa augaga ũhoro wa wetereri. Augire Savi na Nitiamu nĩ kuga wetereri na gũkirĩrĩria na nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria ũcio ndũgũ ĩyo yao erĩ ĩgũthiĩ ĩkĩrikagĩra. Mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũcokerio ngatho nĩ ũndũ wa ũrũmwe ũcio wao nĩwe. Niĩ ndĩbundithĩtie gĩthomo kĩnene nawe. Thengio, thengio, thengio mũno Yudi. Yudi, no ngwĩre ũndũ mũirĩtu wakwa oigaga mami we ndũgatinde ũgĩtindanĩra naniĩ ndũgatũme ngweherere thiĩ. Nĩkĩĩ kĩratũma wĩtigĩre Savi? Waneka na nyana Sonam makeup maita maingĩ. Nĩguo ĩno nĩyo ngwambĩrĩria nayo. जरा इत्र गिरा दो। Savi Goyal, rĩu niĩ ndirĩ ndakuona ũhuana o ũhuana. Nĩ makeup cia mũthemba ũrĩkũ ici ũrehaka? Atĩ? We ũrenda gũthiĩ kũnjambithia mbere ya andũ othe? Ũnjambithie wĩna gĩtũmi. Ũreciria ũndũ ũyũ ũkũigie wĩ ika? Ona ũthiũ wakwa ndũhana wega. Wona ndehakania ũru nĩ ngũthekererwo. Nawe ũreciria atĩ nĩ ũndũ waku. Indo ici nĩ nyingĩ mũno. Niĩ ndĩrarigwo ngwĩhaka atĩa ciothe. Ũthiũ-inĩ ũyũ, makeup ici ciĩ haha ndicioĩ ona marĩtwa, na ona ingĩ ndiũĩ ihũthĩragwo atĩa. Na koguo ndĩreka maya nĩ ũndũ waku. Wathiĩ na mbere kũmaka o ũramaka. Tũtathiĩte igongona-inĩ. Ndikũhota gwetha kĩhonia gĩa thĩna waku kana wakwa. Na ũndũ ũngĩ rĩu we, korwo ndũĩ kwĩhaka makeup ũrehaka nĩkĩ? Nĩ njũĩ gwĩka makeup, no njũĩ igũrũ igũrũ. Niĩ ndioĩ kũhũthĩra indo nyingĩ ũũ. Tacuwe nĩ arakenire mũno na nĩkĩo we aranengerire makeup ici. We, kaĩ ũtangĩra Tacu oke agũteithĩrĩrie? We na project na deadline nĩ ũmũthĩ. We, tiga wagagu, niĩ nĩ ngwĩhura. Kaĩ we ũtangĩruta? Ndingĩbundithia na YouTube tondũ ona ndirĩ thimũ. Ĩni, kuona wega. Tiga mĩario, ĩka ciĩko, tondũ ndikũrũgama mũthenya mũgima. Niĩ ndĩ busy mũno. Haya. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year start asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Haiya, uragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haiya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti inya na aracigura cie nuthu eka. Ngai, ateke eka ucio ni umira ai. Wow, na we nama. Haiya ai, reke huria director wa Fahari Homes thimu wigue. Haiya, nyina wa Kabrinyo mamutomari. Okire na akigire broti kadhaa na ithe kuria Kithioko. Na by the harĩ nacio ndigaru, na ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the cina nginya title. Hũra thimũ 0704 000 111. Oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Kwamukira rwimbo nderereka na skiza tune thimũ-inĩ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye star 812 star 789 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩũragire ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. We amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya rĩa arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Namba 2 ukakinya haha ũguo. Namba 8 he mĩrimũ 2 ĩgũmagĩra mbũri. Kũharwo na gwĩthũa. Na gwĩthũa. Nĩ amenya tũmũre irũhĩ. Maintain. Hivyo hivyo. Antaka this, antaka that, unasikia who baby girl. Mr. DJ, somebody remix. Mr. DJ, won't you turn the music up? All the girl when Party Masters in it. Toa moja hesabu basi piga. Watu wanaokuwa ukimenya turakurehe maundu mothe mara trend thĩ yothe. White House music. Ndĩrĩhaga gũkĩra mandagĩtarĩ. Na nĩ kwiva wanyona ũkamenya nĩ mũiyũro wa mixes iria mwaki back to back. Still taking my time to perfect the beat and I still got love for the street. Yes, na oho tukoragwo na madansa wa ngori wanatutolea ma moves kali kali. Basta move in it each and every Saturday kwambĩrĩria thaa 4 nginyagia thaa 6 cia ũtukũ. Leo ni kufinish kumalo. Kufinish Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Nĩ ũguo hena handũ niĩ ndarũga koguo niĩ nguona nĩ tũgũcererwo. We nĩ ũĩ niĩ rĩu ndĩreka ũũ nĩkĩ? Ĩĩ, wa mbere nĩ ũndũ wa Tacu na ũndũ wa kerĩ nĩgetha tũtigacererwo igongona. Ũndũ wa bata makĩria we ũtindaga ũkĩndera mahinda tondũ ũndũ ũcio nĩguo wendete na thaa ici niĩ ndirĩ na mahinda macio. Please, wĩhĩke. Cokia thutha. Thutha. Nĩehera. Nĩ ũguo? Nĩ ndarĩkia. Ũrĩrĩkia rĩ? Newton, ta njĩra kana nĩ mumire na mũgerie kwĩhĩka ũndũ ũngĩ mũtikae kũriganĩrwo nĩ coconut. Nĩ tuonane kũu. Nĩkĩ? Mwendwa ũrĩa kũronania mũbango waku ũkũharagana ona ũtarĩ ũrambia. Rĩu Yamin ndaranjoera thimũ. Himutathikĩrĩria mũbango wakwa ndũngĩaga gũkinyanĩra rita rĩrĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na wĩki ũngĩ. Ũmũthĩ aya no nginya makorwo magĩtigana. Ram Sita संग द्वार पे खड़े हैं आओ सखी कोई चोटी काटो आके आए ना किस्मत पे यकीन रिश्ता के आगमनवा खुशियों से चहके मनवा कितना संजोग से आए दुआरे। Wow, Savi, wewe mũthaka mũno. Mũtũgĩriei ũrĩa wothe mũkwenda tondũ thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Mũtwarithia ũyũ wa tukutuku Savi. Besti, reke tuone bead na rangi waku wa maitho. Kwaria ma ũroneka wĩ mũthaka. Were wĩhumbage sari maita maingĩ. Nĩ kwagĩrĩire. Wĩ mũthaka besti. Nĩ ũguo-ĩ, tũbatiĩ tũthiĩ. Savi, mũthiĩ na Nitiam. Nani? Andũ a mohoro me kũu metereire. Reke meyonere ũrĩa Mr. na Mrs. Darimia mahuana me hamwe. Nĩ ndĩharĩirie gũthiĩ gũthondeka gĩcanjama kũu. Gĩconoko kĩrĩa gĩgwetereire. Ndũrĩ wakĩona mũtũrĩre-inĩ waku. Sonam. No nginya nĩ ũrĩ waigua thimũ ĩno. Rĩrĩa matu me mahoreru, andũ meciragia atĩ gũtingiura. Andũ gũkũ mareciria atĩ rĩera rĩgũtinda rĩ rĩega. Ũguo nĩguo kũrathiĩ gũkũ. No Dimpi, ũbangĩte gwĩka atĩa? Gũkũ ũguo rĩu. Sonam, we eterera na wĩyonere. Rora harĩa. Hena mũcemanio wa thoni. Geithĩkai. Haiya. Geithĩkai inyuothe. Nĩtwageithĩka. Vedika, nĩndaririkana. Ta rora, ĩno coconut. Ndirakũria ũguo. Niĩ ndĩrakũria bidi. Bidi ĩno yaku ĩrĩ harĩa. Yagĩrĩire. Tayanitia mena Savi. O me harĩa hagĩrĩire. Thaa ici me handũ hamwe. Ĩĩ. Inyuothe ũkai haha nĩgetha twambie igongona. Mwendwa wakwa Dimpi, niĩ nĩ ndĩrona andũ a mohoro nĩ makinyĩte gũkũ, no ndirĩ handũ ndĩrona Yamini. Kuona mbeca icio ndĩcionie na thĩna mũingĩ mũno. To gũkorwo yanĩirie mbeca hamwe na bahasha. Korwo nĩguo niĩ ndĩrona tũgĩcoka. O ta harĩa twarĩ thutha wa ũhiki, tũtiganio tũgegete. Himesh nĩkĩ? Ũmũthĩ we ũraria ũrimũ mũtheri. Njagĩrĩirwo njigĩrĩre ihiga rĩa mũthingi wa gaburi gaku hakuhĩ na harĩa kĩganda kĩa Nitiam gĩgoka gwakwo. Geria gũcokia thauti yaku thĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ gwitũ. Nĩ njũĩ onawe wĩna guoya, no harĩa ũtangĩnjĩra. Nĩkĩ Nyamina atakinyĩte? I find it very, very interesting that Kenyans won't pay stima, they won't pay kila kitu, lakini kulipa maji. Maybe I'm the one who is overthinking. Unajua hata mimi mahali nimetoka tunasemanga maji ni bure. Because iko kwa mto. The only free water ni yenye iko kwa mto. But even in that river it's not free. Because to maintain that river flowing, there is supposed to be catchment what? Protection. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kwamũkĩra rwĩmbo nderereka na Skiza tune thimũ-inĩ yaku, ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye star 812 star 789 hash. No ririkane, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Was never even one single day a notice. Even one time. Hakukuwa, hakuna notice, na kama mtu ako naye aseme ako naye. Gavana wa Matangi gũtũngio hathara mũmũri-inĩ wa rũhonge rwa reri ũrĩa aigĩte ũkinyanĩirio kĩũteti. Nĩ kwĩrĩga kũra kairĩtu mweri ũyũ wa Dithemba. Tũkoretwo na ũndũ ũyũ rĩu nĩ rita rĩa kana, nona airĩtu nĩo mahotete gũcoka. Aikari a Mũthara Juja kũrũrũngana magĩtetia hogoku wa ũgitĩri. Tũtingĩtigana na Gachagua, tũkũrũgama nake ta rũrĩrĩ, tũkũrũgama nake ta bũrũri. Wamunyoro, angĩkorwo ndũngĩtũhe ũkindĩrie kwanyu we mathĩra, ũreke andũ a Gĩthũngũri maheo kĩrĩa maraheo. Ũteti wa nyamũkano kwĩyumĩria, Gathoni wa Mũcomba akĩmerwa President Ruto. Na bũrũri wa Uganda kũrika ithurano-inĩ rũciũ, ikinya rĩa kũhorerio internet rĩgĩkũmithio. Naivas, Naivas, home of deals where every offer feels so real. Electric, lighting up your day. Shop the secret to wipe away. Naivas, Naivas, home of deals where every offer feels so real. Electric, lighting up your day. Shop the secret to wipe away. Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Thino nĩ yacoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Gũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time Beiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Mũraika waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ thiĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Saviki savari ai re. Savi aroneka e mũthaka, ahana ta mwana wa mũthamaki. जय काल महाकाल विकराल शंभो, जीवन हो या मृत्यु दोनों ही तुम हो। जन्मों जन्मांतर की लड़िया ये कड़िया, हर योनि हर जीवन रखवाल तुम हो। जय काल महाकाल, जय काल महाकाल, जय काल महाकाल, जय काल महाकाल। Na rĩu mami wanyu oe coconut na akorwo akĩmĩatũra, na kuma hau rĩu tũkorwo tũkĩhoya wĩra waku ũkorwo ũgĩkĩka na njĩra njega. Vedika, nyita. Ona wewe mũciari atũra. Niĩ aca, niĩ ingĩatũra atĩa? We thiĩ watũre. Mami ũka haha. Ũtũra irathimo ciaku. Thiĩ. Mwathani nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũyũ wonanagia kwĩna mũtino mũũru. Rĩu nĩkĩ taratũka? Nĩ mũnene tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno tũbatiĩ kwaranĩria na andũ a mohoro ona twatinie ribbon na rĩu marona nĩ maigirwo mũno. Mami, rĩu ndikuona hena thĩna, ithuĩ nĩ tũthiĩ igongona-inĩ. No niĩ rĩu ndigĩrĩire ndagũra kokonati njega. Newton, no sawa, ndũkaigue wĩna wagagu, rĩmwe kokonati imwe ikoragwo ciĩ nyũmũ. Madam Savi, Mr. Nitiam nĩ wetereire ũkorwo ũgĩthiĩ nĩguo mũthiĩ mũtinie riboni. Project ĩno nĩyo ĩgakorwo rũciũ rwa bũrũri ũyũ witũ wothe, na project ĩno itũ nĩ ya bata mũno tondũ nĩ tũrĩgũraga maguta kuma thĩ cia nja na tũgakorwo tũgĩcĩbu mbeca. Ica ikuhĩ tũgũkorwo rĩu tũkĩaranĩria na andũ a mohoro, ti ũhoro wa tukutuku, nĩ ũhoro wa ngari. Na kaĩ Amina atarĩ aroka? Mr. Dalmia, hena ũndũ ndĩrenda kũũria. Thako nĩ wambia. Igongona rĩrĩ inene rĩthondeketwo rĩa kũrugũria kwaria marĩgarũrũkĩte na rĩgatũma mũtũrĩre waku wa kawaida ũgarũrũkĩte ũgatuĩka mohoro ma hi na hi. Haya, ũmũthĩ rĩu kwĩna ũhoro mũhiũ. Mũtumia wa mũbiacara mũnene Mr. Dalmia ũrĩa nĩ Savi weronirwo nĩ andũ agĩtwarithia tukutuku mathaa ma ũtukũ. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩkorwo ũgĩtũma mũtumia wa mũbiacara mũnene ta ũcio taũni-inĩ akorwo agĩkua thĩ kuma mũciĩ kwao akamatwara call center na marĩhi marĩa ararĩhwo nĩ manini? Nĩ ũndũ mwega, Miss Amin, nĩ ũgeretie, no niĩ ndikũmenyaga atĩ nginya thaa ici we nĩ ũkoragwo wĩna ũru na niĩ. Na andĩki aya othe a mohoro mokĩte gũkũ rĩu nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya atĩ Miss Amin nĩ ripota ũrĩa rĩu ũkoragwo agĩetherera mohoro ma maheni, ona kana we ndendaga kũrũmĩrĩra ũhoro wa ma ũrĩa rĩu ũkonainie na ũhoro ũyũ. Niĩ rĩu no nyende kũmũhe karũgano ga ica ikuhĩ ndahikania Miss Amin nĩ ageretie gũkorwo akĩnjigĩrĩra na maũndũ ma maheni na nĩgetha akorwo o ta mũtugo ena breaking news. Na hau niĩ ngĩtua itua timu yake yothe yeherio, no thutha-inĩ ngĩigua ũru, na rĩrĩa ndekire igongona rĩa diwali gwitũ niĩ ngĩmũnyita ũgeni, na niĩ ngĩgeria mũno ũrĩa tũngĩriganĩrwo nĩ maũndũ na tũcokie ũrata. Na mũthenya ũcio wa igongona we rĩu atigĩrĩire atĩ igongona rĩothe rĩarĩ rĩega nginya mohoro. Na thutha wa maũndũ macio ngĩciria we nĩ atigĩte rũmena rũrĩa akoragwo naruo, na niĩ Mr. Dalmia ndĩramwĩta gũkũ. No nĩ kĩĩ wekĩte? We oete mũtumia wakwa Savinitiam Dalmia video iria cia tene agĩtwarithia tuktuk na agacirehe agacitua breaking news. Niĩ nĩ njũĩ atĩ mũtumia wakwa Nĩ ndereba wa tukutuku. Ah, ndĩrauga arĩ. Thaa ici nĩ atiganirie maũndũ ma tene, akĩambia werũ na agĩtuĩka Savinitiam Dalmia. Woi Ngai, ngwĩra atĩa Mr. Dalmia atĩ onokorwo ndarahĩtia ndararũgama na ũma. Saviti savari Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ĩ hihi nĩkĩ kĩamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Arangĩri aku matarĩ na rĩtwa o meharĩirie na njĩra nene mũno ũrĩa megũka gũgũconorithia. Nĩ hinya mũbango wa Dimpi wage gũkinyanĩra. Nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo ũnyitĩrĩire boy ũguo? Niĩ no ĩkĩngũra nĩ ĩkorwo nĩ rehab, niĩ no ndĩndutire ndĩmũtware. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Ĩ nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya oro mũthenya nĩ cigamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, ta nĩ ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro, ũra na ihenya, ongerera blood pressure. Kũrehagĩra ataramu na arigitani ngũrani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Saviti savari Mr. Dalmia, we ndagũthaitha wethikĩrĩria. Ndũkamake Savi, niĩ nĩ ngũrora maũndũ. Ikara thĩ. Mr. Dalmia, korwo nĩ niĩ ndĩ ithenya-inĩ rĩaku, mũtumia wakwa nĩ ingĩamũhe kanya njigue woni wake. Miss Amin, we rĩu ndũngĩtuĩka Nitiam Dalmia. We rĩu wĩ mwandĩki wa mohoro ũtarĩ mĩtaratara. Sawa, hatirĩ na thĩna, nĩmenyerete. Andũ arĩa othe rĩu mahanaga tawe matiendaga kũũrio ciũria ta icio, o nĩ maciĩthemaga. Na kuma hau makambia kuorota andĩki a mohoro, ona matakũmenya atĩ ciara icio ingĩ inya nĩo rĩu ciorotete. No ũrahithania ũma nĩkĩ? Reke ngorwo ngĩkũmenyithia ũndũ ũmwe. Video ĩno ũguo ti ya tene, no nĩ ya ira. Nĩ kũ ũrenda gũthiĩ? Kambĩ ya Mall Colony. Nĩ kuga maũndũ marĩa marahanĩkire ira ũtukũ. Ũrarĩ mũtego. Ndarora mũtumia waku ena mũgathĩ wa ũhiki na nginya vermilion mũtwe-inĩ wake. Na ndigwĩciria Mrs. Dalmia ekĩraga mũgathĩ na vermilion. Ici huana tarĩ fashion harĩ we. Kwaria ma video ĩyo. Ĩĩ, hatarĩ nganja. Video ĩno ti ya kwenditwo ona gũtirĩ ũhutanĩtie nayo. No, nĩkĩĩ kĩngĩtũma wĩhoke mwandĩki wa mohoro ũtarĩ mĩtugo handũ ha wĩke ũguo rĩu? Kaĩ tũtangĩũria mũtumia waku? Na githĩ we rĩu ndũmwĩhokete? Aya, njage nĩkĩ? We rĩu ndarĩ na ũndũ wa gũkorwo akĩhitha. Ah, ndĩrauga ithuĩ ithuerĩ gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũramũhitha. Geria kũnyita ũritũ wa ũndũ ũrĩa wĩ haha na we ũmahenie. Henania tu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa andũ othe. Savi we, thiĩ na wĩre andũ othe atĩ nĩ maheni. Savi ũka, ndagũthaitha. We mere. Miss Yamin, ũhoro ũcio wothe weuga nĩ wa ma? Mr. Dalmia, ũyũ nĩguo ũma. Nĩ sorry. Video ĩno ti ya maheni na gũtirĩ mũndũ ũhutanĩtie nayo. Na video ĩno ti atĩ nĩ ya na hau kabere. Ĩno nĩ video ya ica ikuhĩ tondũ oro ũtukũ nĩ thiaga wĩra. Nyambagĩrĩria thaa 6 nginya 11. Thiaga gũkua airĩtu kuma hau ũguo call center. Na gĩtũmi kĩa njoe contract ĩno nĩguo nyone mbeca cia gũtũmagĩra bamĩrĩ yakwa. Ndũire ndĩmũhithĩte ũndũ ũyũ. Mũthia mũthia ithuĩ nĩ twahotana. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũtumia wa mũhũri biacara ũrĩa wĩna biacara ya mabirioni arute wĩra wa ũtukũ? Mũtumia wa mũbiacara mũnene angĩtwarithia atĩa tukutuku? Rekei ndĩmwĩre, nĩ tondũ ũhiki ũyũ wao nĩ wa maigĩrĩra. Hatirĩ wendo. Mr. Dalmia we kũhikia ndereba wa tukutuku ekire ũguo nĩgetha ahinge kĩrĩndĩ maitho na akorwo akĩgucĩrĩria aigithia aingĩ na nĩgetha we akorwo akĩgacĩra biacara-inĩ yake ya tukutuku. Gũtirĩ ũtoĩ atĩ Mr. Dalmia kĩrĩa kĩmũmakagia no ũhoro wa baida biacara-inĩ ciake. Na wendaga gũkorwo na ũma mũiganu atambĩte gwĩkuruhania na biacara cia mũingĩ. Endaga amenye kana biacara nĩ gũkorwo ĩkĩgacĩra. Na mũhũri wa mũkonde nĩ mũtumia wake ndereba wa tukutuku Savi. Nĩ ũhoro wa Masavi, we rĩu wahikire nĩ tondũ wa mbeca, na angĩkorwo ũcio nĩ ũhoro wa ma, ũtwarithagia tukutuku nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũnyite guoko Mr. Dalmia agĩka biacara ya magendo? Mr. Dalmia, angĩkorwo kĩhiko kĩanyu nĩ kĩa maheni, we rĩu no ũkorwo na mũbango wa kando? Kĩhiko gĩkĩ kĩanyu mũrĩ erĩ nĩ gĩa kandarathi ya mĩaka ĩigana? Mũthenya waku nĩ wakinya Nitiam Darmia. Mũthenya ũrĩa niĩ ndĩharĩirie gũkorwo ngĩrĩhĩria kũrĩ we. Kwaria mawe wanjonorithirie thĩinĩ wa obici yaku. No niĩ ngũtigĩrĩra ndagũconorithia mbere ya thĩ ng'ima. Kĩo gĩa kwĩrutanĩria gwakwa nĩ gĩakinyanĩra. Ngatho icokerere Savi. Nĩ ũkunyanĩria ũhana atĩa? Rĩu nĩkĩ wĩkĩte Savi? Savi ki savari ai re, Savi ki savari ai re. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com or simply send your shopping list on 07 10 487 487 and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment. Deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Ĩ Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kwĩgĩra nyita na guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 287 hash. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wa kĩ? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. We ndũnona marakara marĩa mauma namo gũtirĩ watindanĩrĩra nawe makĩinũka no we ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Kũhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Was never even one single day a notice. Even one time. Hakuna notice na kama mtu akonaye asembe akonaye. Gavana wa Matangi gũtũngio hathara mũmori-inĩ wa rũhonge rwa reri ũrĩa augĩte ũkinyanĩirio kĩũteti. Nĩ kwĩrĩga kũra kairĩtu mweri ũyũ wa Dithemba. Tũkoretwo na ũndũ ũyũ rĩu nĩ rita rĩa kana. Nona airĩtu nĩo mahotete gũcoka. Aikaria Muthara Juja kũrũrũngana magĩtetia ũhũgũku wa ũgitĩri. Tũtingĩtigana na Gachagua. Tũkũrũgama nake ta rũrĩrĩ, tũkũrũgama nake ta bũrũri. Wamunyoro angĩkorwo ndũngĩtũhe ũkindĩrie kwanyu we Mathĩra. Ũreke andũ a Gĩthũngũri maheo kĩrĩa maraheo. Ũteti wa nyamũkano kwĩyumĩria Gathoni wa Mũcomba akĩmerwa President Ruto. Na bũrũri wa Uganda kũrika ithurano-inĩ rũciũ, ikinya rĩa kũhorerio internet rĩgĩkũmithio. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV kunyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa 3 marĩa yandĩkĩtwo a mohoro ma tinda kona ciothe magĩkũmathĩria. Ningĩ gũthomera rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ onjoria mwena wa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi matũngio hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa kũroka kũmomorerwo kũrĩa mendagĩria kĩroko gĩa gũkĩa Jumatano. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ mũmori wa rũhonge rwa reri aigĩte ũmomori ũkinyanĩirio na njĩra ya ũteti kuona ũkinyanĩrio ona thengia ya gũkinyanĩria mĩtaratara yothe ya ũkombori na kũheo watho wa igoti kũgiria ũmomori o wothe na ta ũrĩa Mase Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Rũhonge rwa reri rũthing'ĩrĩirie rũkoretwo rũkĩrekereria notithi ya thama na kuona rũratabania ũmomori ũyũ wĩharĩrĩ-inĩ wa mĩhang'o ya bata ya bũrũri. Mathaa-inĩ ma thaa 9 cia kĩroko nĩrĩo maobitha a borithi mabithũkĩire nyũmba cia wonjoria mũkĩro-inĩ wa kĩbaro kĩa Nyayo Nairobi na matekwenda kũmenya manjie mĩbang'o ya kũmomora ũndũ ũrĩa ũtuthũrire marakara ma arĩa mendagĩria kuo na aba mũng'ethanĩro wa onjoria na maobitha aya wanjĩrĩria kũrĩa onjoria makĩrĩrio binya na makĩburunjo na ndogo ya gũita maithori. Over 2000 employees nĩ marabenefitaga in this establishment. Nĩ ũraimagine marũni marĩa andũ aitũ marathiĩ hathara moete nĩguo maige small enterprises. Magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca iria maraigithĩtie onjoria makũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga gĩkĩ nĩ gĩko kĩa magigi. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrathambagia mĩgeka rũciũ ndarĩ na gĩa kũrĩa na tũrageria gũ create employment. The promise twaheire andũ twaugire atĩ tũra create mawĩra no mũthenya no kũmomora. Rĩu ũngĩrora ĩno nĩ ngari njerũ buya, ũngĩrora iria nĩ ngari ciothe imomoretwo ciothe na ngari ciothe cigũithĩirio mahiga ndiũ kana megũkĩendaga gũgĩetha ngumo. Rĩrĩa tuona maũndũ marĩa mekĩtwo gũkũ nĩ twaigua ũru na nĩ twarakara na tũiga atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo ũmenete mũndũ atĩa rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũndũ gĩko ta gĩkĩ. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mabutĩtio nĩ ũmomori wa rũhonge rwa reri akomborire mũgũnda ũyũ kũbũthĩra mĩtaratara yothe ya watho na nginyagia gũkinyanĩrio gwa kũmomorerwo. Augĩte watho wa igoti nĩ warũgamĩtie ũmomori o wothe ĩndĩ aroka gũtũngio hathara atekwĩrĩgĩrĩire gũkũ akiuga ũmomori ũyũ ũkinyanĩirio na njĩra ya ũteti. Watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Kũringana na marũa na riboti iria twamũkĩrĩte kuma kũrĩ mawakiri a Wamatangi, watho wa kũthenga kĩea-inĩ gĩkĩ nĩ warutĩtwo mwaka wa 2019, ĩndĩ makĩthiĩ igoti-inĩ na makĩrũgamia watho ũcio, na igoti rĩkĩathana gũtikamomorwo. Na thikũ cigana ũna mbĩtũku, thutha wa kũigua mĩbubu gũkorwo atĩ kwĩna ũmomori, marabanyũka igoti-inĩ o rĩngĩ, na aba marabeo watho nĩ igoti atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo to kũmomora tu, ĩndĩ nĩ nginya gũkubĩrĩria kĩea gĩkĩ. Kisheria lazima upatiwe notisi, na hata kama wakupatiana notisi, tuliweza kwenda kotini, na hii koti ilipatiana amri yake mwaka wa 2019 na ikasema kitu chochote hapa kisiguzwe. I want to know what is this that I have done? What is it? Ni kitu gani nimefanya ya kwamba hata kwa nyumba yangu siwezi kukaa na amani? Ona gũtuĩka Wamatangi augĩte ndarĩ na notithi arabetwo, augĩte arĩ na ũma atĩ ĩno nĩ mbara ya kĩũteti aratũngio nĩ arĩa maramũrora na ritho rĩa ũiru kumana na wĩra ũrĩa arutĩire aikari a Kiambu. Nĩ hathara ya mamirioni ma mbeca ĩrĩa ĩtabanĩtio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Onjoria arĩa mabutĩtio makiuga ĩno hathara matigũkorwo makĩmĩoerera ibinda rĩ bakubĩ. Gũkũ ũrĩa ũbutĩtio mũno makĩria arĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga ĩno nĩ mbara ya kĩũteti. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Makiri ma aikari a Muthara wa ndini ya wĩteithie Juja ũmũthĩ matinda makĩrũrũngana na gũthararia mĩhang'o ya ũthii barabara-inĩ nene ya Thika kwa ihinda, magĩtetia kũũra gwa ciana 4 na njĩra ĩna kĩriga mwena ũcio, ona gũtuĩka 2 nĩ cirĩkĩtie kuonekana. Moses Ngige atinda mũrũrũngano-inĩ ũyũ na ahũndũka na riboti ĩno. Kuma itũra rĩa Muthara, aikari mohire thabarĩ ya kilomita makĩria ya 4 marũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya wĩteithie gũtwara mateta ma kũũra gwa ciana 4 na njĩra ĩna kĩriga. Ũhoro wa kũũra gwa ciana ici ũgĩtiga aciari na ihoru inene. Mwana wa mũthia kũũra arĩ wa kĩrathi kĩa grade 9 mũthenya wa ira, ona gũtuĩka 2 nĩ marĩkĩtie kuoneka. Na twĩna ruo nĩ ũndũ wa ciana icio ciũrĩte. Nĩ kwĩrĩga kũũra kairĩtu mweri ũyũ wa Dithemba, Nerias nĩguo, Nerias Muthoni, na twĩna ruo tondũ thirikari ĩrĩa tũrakora ndĩratũigua. Nĩ tũkĩte gũkũ wĩteithie, ira mararĩ gũkũ thaa 5 na gũtirĩ mũndũ ũramaigua. Na rĩu twĩ gũkũ mũthĩ nĩgetha thirikari ĩrĩa ĩkuo tũigua. Airĩtu nĩo marora ndukũ ici, na maraiywo airĩtu a grade 9. Tũkoretwo na ũndũ ũyũ rĩu nĩ rita rĩa kana. Nona airĩtu nĩo marotete gũcoka, no acio angĩ nĩ morĩte. Niĩ mawoni makwa marĩa ingiuga, ũrĩa tũrenda tu nĩ ciana icio ciũrĩte mweri ũmwe kuma mweri 24 nginya rĩu, aciari icio matiarire thiũkũ na mwana ndarĩoneka. Makĩitũrũra marakara mao na kĩrĩa marauga nĩ kũhagũka kwa ũgitĩri mwena ũyũ. Aroirwo nĩ ngari tondũ kwĩna mwana wĩho wa kahĩ aramuonire na arona andũ acio erĩ makĩmuona na ngari ũcio nĩ ararĩzira alarm, na tondũ mamu wao ndaramenyaga arĩ o nyũmba nĩguo aroimire kũrora mwana kũrĩa athire, tondũ nĩ ararigirwo kũrĩa arathire, nĩkuo aracokire nĩguo ararĩzie haram. Tũrĩkaria itũra tũraimĩra nĩguo tũrambire gwĩka atĩ gwĩbanga ũrĩa tũkuona mwana. Na sisi tumefunga makazi zetu, tukuje tuandamane ndio watoto wetu wapatikane mahali wamepelekwa. Rĩu makĩenda ceceni ya borithi gwakwo mwena wa Muthara. Kwa nini police station hatujengewi? Sisi wenyewe tunasikia uchungu kama wasichana. Mbona hatupati hiyo justice? Tunatafuta justice, haki yetu. Tujengee police station, tunawapea hadi shamba. Mbona mtujengei? Rĩu nĩ tũrenda kĩhoto gĩa ciana ici na twĩgĩrwo security tondũ nĩ tũtuĩkĩte a gũthĩnĩka mũno, tondũ kuma othe wĩ kuma Muthara nginya ũtuĩkĩte atĩ ũkũriboti wĩteithie nĩ distance nene mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV wĩteithie Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga na ũrĩa rĩu nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Green Movement nĩokĩrĩire thirikari akiuga nĩyo ĩcabithĩtie ũhoro wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Araiga ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia gĩthomo kuma thukuru-inĩ cia mĩthingi oro nginyagia university nĩ ũndũ ũcũngĩrĩire gũcambicũra ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ. Akĩmenereria ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE, aigĩte angĩgathurwo ta president mwaka wa 2027 nĩ akaũteanĩria na gũthondeka mũtaratara ũngĩ mwerũ. Under the Ruto government, education, like healthcare, is in deep crisis. Transitions between education levels are chaotic, leaving learners anxious and families uncertain. We face a shortage of 100,000 teachers. Focus and the quality of education have deteriorated while infrastructure gaps persist across the country. This crisis is not because Kenya cannot afford to educate its children. We can. Reports of 1.1 billion shillings lost to phantom learners prove that the problem is not scarcity, but the looting of public funds. Kenya needs an education reset grounded in constitutionalism and common sense. So we must end this shambolic CBC, it is now called CBE, and rescue our children from reforms imposed on citizens whose leaders educate their children in private schools. And as you know, it is an education system which has not been undertaken after public participation and proper consultation. That's why it is so shambolic. We are going to have to plan a system that works for everybody, a system that leaves nobody behind. A nation that neglects education mortgages its future, and it just can't move. We must guarantee equal education to every Kenyan child. That is a constitutional right that the government has no option but to deliver. And all it requires, as I've said, is just planning. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩthagathago no gĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria ministry-inĩ ya gĩthomo kũrĩa rĩu arutwo na aciari a ciana iria irathomagĩra gĩthomo kĩa ũtaũri na njĩra ya cioko mokĩrĩre thirikari thutha wa ministry ĩno kwaga gũtara na gũkuruhania maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ thĩinĩ wa points cia mũthia cia kĩgeranio gĩa KCSE. Aciari aya na arutwo makĩruta ministry ĩno mahĩtia makiuga ndĩamamenyithĩtie mathomo maya nĩ kĩũrĩra nda kuona nĩ mangĩoete ikinya rĩngĩ. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa kũmũrĩkwo na kũingĩrĩrwo nĩ ũrĩa ĩratabanĩria woyani wa arutwo a senior secondary, ministry ya gĩthomo nĩ ĩkorete haceke o rĩngĩ nĩ aciari na arutwo arĩa mathomagĩra mathomo ma ũtari na njĩra ya ciĩko kuona mathomo maya matinataranĩrio thĩinĩ wa maumĩrĩra ma KCSE. Atĩ ona marĩkĩtie gwĩka igeranio icio na makahĩtũka wega tondũ nĩ one of the subjects iria ihĩtũkagwo wega, ciana icio citũ citinagradĩrwo subject ĩyo yao. Na ũndũ ũrĩa ndĩramakirio nĩguo nĩ kuona atĩ nĩwe ũratongoretie thĩinĩ wa Thangathi Secondary School harĩ sign language na ndĩnacoka gũtarwo. Aciari kuma thukuru wa airĩtu wa South Teto na thukuru wa secondary wa Thangathi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ makiuga itua rĩrĩ nĩ rĩraima ciana ciao kanya ga kũingĩra university. Kĩeha kĩnene mũno nĩ kũmenya atĩ ciana ici nĩ ciorĩra na ararĩ na high hope ya kũingĩra campus, ndokorwo ciatarwo rĩ mwana wakwa nĩ ingĩra campus direct. Ũhoro ũcio ũrarĩ ũhoro ũrĩa ũrakaraimacire mũcemanio witũ, na icio nĩcio news iria tũrambũrĩkĩirwo ta aciari, na ũrarĩ ũhoro wa gũtũmakia, ũhoro wa kũmakia nginya ciana citũ tondũ ũhoro ta ũcio ndũngĩrerĩgĩrĩire. Arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ ta Mark Macharia kuma thukuru-inĩ wa Thangathi akiuga aranyitire grade ya C plain no korwo subject ĩno nĩ ĩratarirwo angĩrĩ na B minus na kũingĩra university kũrĩa rĩu morĩtie ministry ĩno gũkinyanĩria kĩhoto kĩao. At least metĩkĩre gũtũtarĩra subject Kenya Sign Language tondũ hakwa nĩ nderutĩire mũno kũmĩthoma, especially me being the top student in our school. Ndinahota ku make to campus nĩ ũndũ wa to one of my subject, my best performed subject ĩrĩa njĩkĩte karega gũtarwo. Ciana iria ireka kĩgeranio kĩa Kenya Sign Language na grade include harĩa main grade megũkorwo na benefit mũno tondũ nĩ gũkorwo na interpreters aingĩ. Nĩ tũrauga hau administrative justice na procedural justice ya mwana ũcio onayo ndĩkĩrĩ ho, na nĩ ũmĩrũgĩte na kĩhoto gĩake gĩa kĩa mathomo na gũthoma, nĩ ũrũgĩte kĩhoto kĩu gĩake. Koguo nĩ tũkwenda ministry, nĩ tũkwenda NEC ĩcirie ũhoro ũcio rĩngĩ, na nĩkĩo thiĩte mbunge na ihoya rĩu atĩ ministry ĩbocwo kũ grade arutwo acio. PS wa gĩthomo one biũ biũ atĩ andũ arĩa mekĩte ũguo nĩ maheo iherithia rĩnene, na ciana icio kĩgeranio kĩao gĩcokerwo na gĩkĩrwo thĩinĩ wa maratathi mao, tondũ nĩ wĩra marutĩte na nĩ mathomithĩtio, na mũciari agĩtwara mwana wake amũtwara nĩgetha agĩe na maratathi. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩhagũrwo mwaka wa 2024. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mamũtetagĩra, akiuga ndaheirwo mweke wa gũthikĩrĩrio. Mwaka ũmwe thutha ũcio wa Mũcomba arera Gachagua aikare Mathĩra tondũ ndarĩ na ũhoti wa kũmũtwarĩra mibango ya uthii wa na mbere. Muriuki wa Mucoki nĩ aratarĩria ũrĩa ateti manyitanaga na gũikania nja o mũteti akĩgeria kwĩiga harĩa arona ta hangĩrĩa ihinda rĩa gĩthurano kĩnene twerekeire. Mweri wa kanana mwaka twerekeire nĩrĩo mũingĩ ũgatua matua ma arũme, atumia kana andũ ethĩ arĩa ũkenda maikarĩre iturwa itiganĩte cia ũteti. Ihoya rĩa mũteti oro wothe nĩ gũkorwo na ngumo kũrĩ mũingĩ na gũkorwo arĩ mwahũ-inĩ kana kĩama-inĩ kĩrĩa gĩkahotana. Ona kũhana oro ũguo, nĩ hakoragwo na ũritũ mũteti gũkorwo na maũndũ maya merĩ, na nĩkĩo ateti manjĩtie kwara ndama ciao o tene. Mwaka ũyũ ũgũkorwo na mĩahũkano na nginya ngwatanĩro itarerĩgĩrĩirwo na ingĩ iria irerĩgĩrĩirwo. Ũmwe wa ateti arĩa monekete gũcenjia mwerekera nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba. Athurirwo na kĩama kĩa UDA mwaka wa 2022, no mwaka wa 2024 rĩrĩa mũbango wa kũhagũra Rigathĩ Gachagua wanjĩrĩirie, akĩeherera thirikari na gũtetera Gachagua. Mr. Speaker, go ahead. I rise to defend the Deputy President Rigathi Gachagua against what I am calling mob justice. Wa Mũcomba akinyire handũ akĩmũtetera nginya agĩita maithori, ũndũ ũrĩa wahutirie arũmĩrĩri aingĩ a Gachagua. Tũtingĩtigana na Gachagua, tũkũrũgama nake ta rũrĩrĩ, tũkũrũgama nake ta bũrũri. Na Gachagua ndaranyitĩrĩrwo no andũ a kĩrĩma, aranyitĩrĩrwo nĩ andũ othe a Kenya. Amũteteire nginya thutha wake kũhagũrwo na kũmũrũmĩrĩra nginya rĩrĩa anjirie kũng'ethanĩra na thirikari mĩbango-inĩ yayo. Wa Mũcomba akĩoneka mĩcemanio-inĩ ya Gachagua kaingĩ kaingĩ. Mwana mũciare ndateagwo, ona angĩhĩtia ndahũragwo aroretio na thome, ahũragwo aroretio na gĩthaku. Gachagua nĩ mwana witũ na tũtikũmũhũra tũmũroretie na thome, tũkũmũcokia na gĩthaku. No ningĩ mwaka ũmwe thutha ũcio wa Mũcomba agarũrũkĩte na kwanjia gũkoya rwĩmbo rwa thirikari, rĩu akiuga Gachagua ndangĩteithia mũingĩ wa Gĩthũngũri. Wa Mũnyoro, angĩkorwo ndũngĩtũhe rami ũkindĩrie kwanyu we Mathĩra, ũreke andũ a Gĩthũngũri maheo kĩrĩa maraheo nĩ thirikari ĩrĩa mathurire. We nĩwaremirwo nĩ wĩra ũkĩbutwo. Rĩu augĩte nĩonete atĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere no yonekire arĩ thirikari-inĩ no ti mwena wa mũng'ethanĩro. Tondũ wa rĩrĩ, arenda gũka gũtũhũrithia William. William ũrĩrĩ to mũikĩria njoku wega, e njoku rĩu. Rĩu nĩ gũkama tũrakama. Nĩguo athuri? Nĩguo. Nĩ hĩndĩ tũrakama rĩu. O rĩrĩ rĩu waingĩra njoku nĩ gũkama tũrakama rĩ. Wa Mũnyoro akaruta siasa ciake kũrĩa Wa Mũnyoro, akanjia gũka gũkũ agĩtwĩraga atĩ anga gũkũ nĩ wanutamu, atĩ anga tũtirathura Gathoni, atĩ anga tũtirathura. Na nĩwe arahũra nĩkĩ? Tondũ nĩ ndarega kũingĩra kĩama kĩa matu. Augĩte aregire kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP nĩguo athare mũingĩ wa Gĩthũngũri kumana na gĩthurano kĩnini angĩingatirwo kĩama-inĩ kĩa UDA. Ningĩ rĩu nĩndagĩa na baba rĩ, tondũ mwandũmire na UDA rĩ, ingĩtangatha njuge nĩndathama kĩama rĩ, nĩ ũrĩa William angĩka? William nĩ kũnjingata angĩnjingata mbunge. Ingĩingatwo mbunge rĩ, gũkũ gũcoke by election. Nĩ mũrenda by election? No ningĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria. O ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria, thama cia ateti igũkorwo irĩ nyingĩ, o mũteti akĩgeria kwĩiga harĩa ho. Ithe mũtiathurire thiĩ njarie rami? Githĩ ndihũraga William Ruto nĩ kwaga gũtũhe rami? Githĩ ndatũhe rami? Nĩkĩ kĩngĩ ndĩroria? No kĩũria kĩnene nĩ kana ateti magĩtua matua maya nĩ maigaga mũingĩ mbere ya mabatara mao, na kana naguo mũingĩ nĩ ũgũkorwo na ũũgĩ wa gũcũthĩrĩria na kũmenya mũteti ũrĩa ũramaiga mbere. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Juja George Koimburi nĩ anĩrĩire gũthenga kĩama-inĩ kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ Gachagua. Koimburi aigĩte ndonete ũguni o wothe wa kũrũmĩrĩra Gachagua na nĩkĩo atuĩte matua ma kũhũndũka thirikari-inĩ, amu kuma egiritania na Gachagua tabarĩra ciake ciothe cia Juja nĩ ciagwire na rĩu nĩ ihinda rĩa gũcigĩrĩra kũrĩ thirikari. Koimburi aingĩrĩte gatarũ-inĩ ka atongoria arĩa maronekana kũhũndũra mũrũgamo wao mwaka ũmwe na mĩeri ĩigana ũna mbere ya gĩthurano twerekeire kĩnene. Na ndute tahadhari kũrĩ andũ arĩa mareciria kĩama kĩu no maingĩre oro ũguo, ndĩmere kĩama kĩu nĩ kĩa mĩkora, na niĩ ndũgamĩte haha niĩ nĩ niĩ thakĩirwo kandi ĩrĩa njũru mũno, nĩ tondũ mũthenya wa Sunday nĩ muonire thutha wa gũkorwo ndĩ die hard wa Rigathĩ wa Gachagua, thutha wa gũkorwo ndĩ die hard wa kĩama kĩa DCP na gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra kĩama kĩu na njĩra nene, andũ arĩa maroka thutha ũyũ maraheana mirioni 5, mũndũ akahana tarĩ we ũtũraga kĩama-inĩ kĩu, ithuĩ tũtũraga kuo tũgathinĩkanio. Ũguo ngera andũ aitũ mwĩmenyererei ciama iria iroka cia mĩkora, nĩ tondũ kĩama gĩkĩ kĩa DCP hasa thĩinĩ wa Kiambu County nĩ kĩonanĩtie ũkora na ũhoro wa kuoya mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ nĩgetha wĩrĩrwo atĩ nĩ ũkaheo tigiti. Na nĩ ũhoro wa ma, ndũngĩrũmĩrĩra mũndũ wĩna bullet proof mũthiĩ mbara nake. Niĩ ndirĩ na bullet proof, andũ a Juja matirĩ na. Nĩ ngatho mũno makĩria, riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa Kenyũ na Kenyũ tũraranire na Anthony Wachira mwendia wa maembe Kangemi. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, nacio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, kwoguo maumĩrĩra nĩ ma kwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center, twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ, amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ bũrũri wa Uganda ũrĩ nduma-inĩ mũthenya ũmwe mbere ya mũingĩ wĩyumĩrĩtie gĩthurano-inĩ kĩnene kũrĩa President Yoweri Museveni arahũranĩra gĩturwa gĩkĩ thabarĩ ya 7 o rĩrĩa athanĩte mĩaka 40. Mitambo ya thimũ nenda cia ũkinyanĩria irahorirwo hwaĩ wa mũthenya wa kerĩ, thirikari ya Uganda ĩkiuga nĩ kumana na itũmi cia kĩũgitĩri. Na torĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, ikundi cia gũtetera ihoto ciugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩagararĩte ihoto cia mũingĩ na ũkinyanĩria hamwe na gwĩkĩrĩra nganja ũma na waragania wa ithurano. Kuma thinacara ya wakerĩ tarĩki 13 Januari ĩno thikũ 2 tu mbere ya gĩthurano kĩnene bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda. Komishoni ĩgiĩ ũkinyanĩria ya bũrũri ũcio ĩrathire kambuni ciothe cia ũheani wa motungata ma thimũ kũhoreria mũingĩ motungata ma internet o rĩo nginya hĩndĩ ĩtoĩkaine. Komishoni ĩno ĩtigĩte mũingĩ wa Uganda nduma-inĩ thutha wa kũrenga internet, gwĩkĩrĩra mĩkana wendia na wandĩkithia wa raini njerũ cia thimũ hamwe na gwĩkĩrĩra mĩkana ya kũhũthĩra netiwaka cia kuma mabũrũri mangĩ marĩa marigainie na Uganda. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ wa Uganda umĩtwo motungata nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nenda-inĩ cia kĩrĩu gwata ũtũmi wa marũa na njĩra ya email hamwe na motungata mangĩ karũndũ. Mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ũkinyanĩria Nyombi Thembo oigĩte makinya maya matacũkĩtio nĩguo kũng'ethanĩra na ũtambi wa mũhu na ndeto cia maheni nenda-inĩ, gũthoga gĩthurano hamwe na kũrigĩrĩria ũcogeri wa ngũĩ ũrĩa ũngĩthoga ũgitĩri wa bũrũri ũcio. Kiumia gĩthiru, thirikari ya Uganda nĩ ĩrĩga gũteanĩria mũhu wa kũhoria internet na kũhenia mũingĩ wa Uganda na thĩ yothe atĩ mĩtambo ya thimũ ndĩkahorio mũthĩ wa gĩthurano ĩndĩ ĩrahoririo thikũ 2 mbere. The government has not announced or has not directed or implemented any decision to shut down the internet during the election period. Claims suggesting otherwise are false claims and are therefore misleading. Kũhorio kwa internet kwa ihinda rĩtoĩkaine gũkĩte thutha wa riboti cia kũhahithio kwa mũng'ethanĩro nĩ thirikari ya Uganda hamwe na mũingĩ kũhamũrithio mĩcemanio-inĩ ya kambĩini na magana magaikio njera-inĩ rĩrĩ mbirarũ irerĩkana nĩcio irathamaka mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala na mataũni-inĩ manene bũrũri-inĩ ũcio wa Uganda. This is really a regime that is afraid of the truth coming out. It's a regime that is afraid that citizens' voices will be demonstrated across the social spaces. And so what do? You shut down internet. Uganda united shall never be defeated. Gĩkundi kĩa ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩkĩorotete President Museveni gĩkiuga athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ihoto cia raia na arĩ na mũbango wa kuoya gĩthurano nĩguo gũtwarithia na mbere ũtongoria wake ũrĩa rĩu ũingĩrĩte mwaka-inĩ wa 40. What we know for sure is that the over-militarization of these elections is already sending fears to a large percentage of the population. We urge you to exercise your constitutional right to vote and to peacefully document every irregularity that you witness. Once connectivity is restored, and it will, share your evidence with the world. Itua rĩa bũrũri wa Uganda rĩrĩ moko-inĩ ma aikia a kura makĩria ya mirioni 21 arĩa meyandĩkithĩtie gũcuka mĩtĩ ithurano-inĩ cia rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyũ na Kenyũ tũhungurĩte thoko-inĩ ya Kangemi kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa tunanĩire Njũng'wa na Anthony Wachira ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia maembe na tũrĩa Wanjirũ Meta Al Hakim aratarĩria arutĩte wĩra ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 15 rĩu. Tabarĩra tiĩngĩ nĩ Kenyũ na Kenyũ na ĩno ĩrĩ ya mbere mwaka-inĩ wa 2026 niĩ na jeshi yakwa twambĩte hema thoko-inĩ ya Kangemi kaunti ya Nairobi kũrĩa tũkĩte kwaranĩria na arĩa magĩte guoya wa gwĩtũma na kũgeria thĩinĩ wa thũgũrĩ ya maembe. Niĩ ndereba wa tabarĩra ĩno njĩtagwo Wanjirũ Meta wa Al Hakim. Cemania na Anthony Wachira ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia maembe thoko-inĩ ya Kangemi kaunti ya Nairobi. Bila kuvinya, bila kuvinya. Kayu gake akĩgeria kũgucĩrĩria agũri nĩ kũgatũgucĩrĩrie ona ithuĩ na twakuhĩrĩria gĩbandĩ-inĩ gĩake tũkenda kũmenya makĩria ciĩgiĩ Anthony Wachira arĩ ta mwendia wa maembe. Maembe maya tũrutaga na gũkũ ikamba-inĩ tũkarehe gũkũ Kangemi. Ndendia ciringi 5 harĩa marĩa mahũrĩku, nĩ ndendia marĩa manini 10 na 15. Hihi Anthony arutĩte biacara no kwa ihinda rĩa mĩaka igana na nĩ kĩĩ kĩamũgucĩrĩirie kwambĩrĩria wĩra ũyũ? Rĩu nĩ kĩndũ ta mĩaka tuge ta 15 mĩthiru rĩu. Kĩrĩa gĩatũmire ũhoro wa maembe nyambĩrĩrie rĩ, nĩ kuona ndonire maembe gũkũ thoko rĩ, matiraitwo mũno na kũrĩa ikamba-inĩ rĩ maembe nĩ maingĩ, tũkĩona twambĩrĩrie ũhoro wa maembe biashara ya maembe. O gĩbandĩ-inĩ gĩkĩ ndarĩ wika indĩ arĩ na andũ ahete gĩbarũa gĩa kũmũteithĩrĩria harĩ mĩang'o ya wĩra ũyũ arĩa matwĩrĩte atĩ marĩ haha nĩ harĩ gwetha kanyamũ mangĩikia kanua kuona mũtũrĩre nĩ ũmaritũhĩire na kũmatiga matarĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka. Haha rĩ ndandĩkirwo maybe last year part 1 rĩu nĩho ngoretwo ngĩrutĩra wĩra. Ndambĩrĩria kũruta gũkũ wĩra nda mweri wa 8 ndarĩkia cukuru mathĩna nĩ matuĩkire maingĩ lakini yangu akĩnjandĩka wĩra. No ta mawĩra marĩa mangĩ biacara ĩno nĩ ĩrĩ magwa na matirũka maguo. Taruta na gũkũ thutha rĩ maembe maya nĩ mathũkĩte mũno na gũkũ thutha nĩ marate mũno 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 nĩwona ona niĩ ndiagĩte ngonia cigana ona ndete nĩ tũramate mũno. Junior nĩ ũtete maya maya nĩ ũramate ĩni nĩ mathũkaga mũno. Mathĩna ma kũgera nĩ andũ mahihinye maembe mahihinya rĩu tũgathiĩ hathara biũ tũgathiĩ hathara hana hathara. Kupita ni kwa this case. Maisha ni ngumu. Kũgĩra maembe na gũkũ ikamba-inĩ rĩ ti ũhoro mũhũthũ tondũ ũthiaga ndũngĩmatua na mũthenya ũmwe, matuaga na thikũ nyingĩ nĩwona na ũrĩa ũraikara na kũu ikamba rĩ rĩmwe ona nĩ tũkaga twĩna malaria malaria na kũu kwĩ rwagĩ rũingĩ mũno. Tũgĩteretanga na Anthony Wachira hamwe na andũ ake a moko marauga mũndũ ũrĩ na rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara kana gwetha kĩbarũa abatiĩ nĩ kwĩyũmia kuona onao matũragio nĩ kwĩyũmia makĩmenyaga atĩ wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkonotete. Tũramera marute wĩra na kĩo waga kũruta wĩra ndiũĩ nĩ kũ gũthiĩ nĩ bũrũri ũyũ ti mwega andũ meringĩrĩirie kũruta wĩra bũrũri ũyũ ti mwega. Rĩu rĩngĩ no kũgeragia tondũ rĩu wona kĩndũ kĩnini nĩ ũkũhota gwĩcĩvĩra tondũ kũringana maica ũrĩa mahana nĩ maritũ mũno. Ĩni nĩ wĩra mũritũ no harĩa kwĩyũmĩrĩria na tukĩhingũra tabarĩra ya mwaka ũyũ ya Kenyũ na Kenyũ tũgakũngũĩra Anthony Wachira hamwe na andũ ake a moko nĩ ũndũ wa kwaga guoya wa gwĩtũma na kũgeria kĩwonjoria gũkũ magĩtĩkania na ithuĩ atĩ Kenyũ na Kenyũ cionagĩra nda. Wanjirũ Meta wa Al Hakim, Inooro TV. Nĩ ngatho Wanjirũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga aigĩte rĩu nĩahetwo rũtha nĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩu nĩguo ambĩrĩrie kwaranĩria na ciama ingĩ ta UDA itemi-inĩ rĩa gũbanga ndama ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kũrĩa ongereire atĩ gũtirĩ na mũtongoria ũgũkorwo akĩingatwo kuma kĩama-inĩ kĩu ĩndĩ ũrĩa ũrenda gũthama no eke ũguo. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa ũteti gĩa kĩama kĩu kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji mwena wa Kĩbĩra, Oburu nĩwathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kĩama kĩu kĩrĩ thĩinĩ wa thirikari na gĩtikwehera mbere ya mwaka wa 2027. Kate Muthoni nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Akiumagario nĩ atongoria matiganĩte, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga nĩacemanĩtie na arũmĩrĩri a kĩama kĩu kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nairobi. Mimi nilionea ya kwamba nianze mikutano yangu zote za Kenya hapa Kibra siku ya leo kwa makumbusho ya Raila, kwa sababu hii ndio ilikuwa bedroom yake. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ Oburu anĩrĩire atĩ kĩama kĩa ODM nĩgĩgũkorwo gĩkĩambĩrĩria mĩario na ciama ingĩ nĩguo gũbanga ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kũrĩa ongereire atĩ kĩama kĩu gĩtirĩ na mũbango wa kwehera thirikari-inĩ. Sisi tunataka tuimarishe chama yetu na tutaanza mazungumzo na vyama vingine, lakini tukiwa pamoja ndio tutakuwa na nguvu na tuta negotiate na hawa from a point of strength, not from a point of weakness. Yeye party leader wetu aanzishe mazungumzo na vyama ambazo ziko like-minded, ikianza na chama cha UDA. Kuona kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩtio rĩrĩ gũkoretwo gũkĩyumĩria njatũkano gatagatĩ ka atongoria a kĩama gĩkĩ, Oburu augĩte gũtirĩ mũtongoria agũkorwo akĩingatwo kuma kĩama-inĩ. Na hatuna nia ya kufukuza mtu yoyote kwa chama. Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke mwenyewe, anaondoke peke yake. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria amwe a kĩama gĩkĩ ta Godfrey Otsotsi ũrĩa nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu, Edwin Sifuna ũrĩa nĩ mwandĩki o hamwe na Babu Owino matinekinya mũcemanio-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũcora mbica ya njatũkano cia kĩama kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Anapewa mkuki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa kũrugũrio maita maigana ũna na gũcoka gũtiganĩrio, rĩu barabara ya kilomita 7 ya kuma Gĩkomora gũthiĩ Ngambũri ĩrĩa ĩnyitithanĩtie icigo cia ũmbunge cia Maragwa na Kĩgumo nĩ ĩkĩrĩtwo rami. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, aikari oro hamwe na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera Maua maraiga nĩ kũmahũmũra mĩthiĩre, ũkui wa iria na mĩrigo gatagatĩ ka maingĩ. Bara ĩno ĩrĩa yumĩte mwena wa Gĩkomora Icagaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na gũcoka kumĩrĩra Ngabũri Kĩgumo yanakorwo ĩkĩrugũrio rĩngĩ no ĩkaga gwakwo, ũndũ ũrĩa ona wanatũma ĩkorwo ĩkĩingĩrio teti. No rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo rami ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrĩka mweri-inĩ ũyũ ũtanathira. Aikari magĩtũtarĩria mathĩna marĩa managerera bara-inĩ ĩno no tiganu ũrĩa marerĩgĩrĩra rĩrĩ ĩkĩrĩtwo rami. Kuma niĩ ndaciarirwo ndarerwo ndetwo cũcũ bara ĩno ndĩekĩrwo rami na rĩu nĩ tũkeneire mũhecimiwa nĩ ũndũ wa ũguo ekĩte, tondũ tiga nĩwe tũngĩatũra ndoro-inĩ. Nĩ twakena nĩ ũndũ wake. Iria tũratwara nginya Ngabũri, rĩngĩ tũkaringia ndũnyũ nĩ ũndũ wa o thĩna wa bara. Tondũ niĩ ndĩkĩgũra tũmarigũ ngatwara harĩa thoko-ĩ, no rĩu ndĩgĩthiaga wega nginya thoko na nĩtũrĩkenaga mũno tondũ gũtirĩ tũgiaga. Ĩĩ na nĩndacokia ngatho tondũ nĩtũraigua twĩna thĩna mũno tũkuĩtwo nĩ nduthi na harĩa rũgũrũ tũraigua ta tũngĩrũndwo nĩ nduthi tũgakorwo tũtegũkena. Gatuthi gakwa nĩ karathiaga rĩmwe ũkaigua nĩ kathũkia kĩndũ ta sũkũmsũmba gakohinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ tuona tũgũkorwo twĩ mbere mũno mwena ũcio wa spare part rĩu. Mũnini wa cibũ mwena ũyũ nĩwe Joel Mwaniki agĩthingata aikari mwena ũyũ kwaga kwananga ibandĩko iria igwĩkĩrwo bara-inĩ ĩno na oho kũria mĩhũthĩri kũigĩrĩrĩka. Harĩa hegwĩkĩrwo bump twĩtĩkĩre indo icio cia barabara citikaiywo. Ibaũ iria cigwĩkĩrwo nĩ gwĩkĩrwo ibaũ, no tũhoe Waganu ndũgakorwo wĩkuo, indo ciothe imenyererwo tondũ nĩ indo icio tũramenya nĩ cia thirikari na nĩ citũ. Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua ũrĩa ũkoretwo agĩthingata bara ĩno thirikari-inĩ nene akiuga ũguni ta ũyũ nĩguo ũratũma aikare thirikari-inĩ. Contract ĩno yothe yambĩrĩirie kuma oro Sabasaba, kuma Sabasaba gũthiĩ nginya Kamahuha, kuma Kamahuha gũthiĩ nginya Kaharatĩ, kumĩra harĩa Casablanca, gũcoka gũka Maragwa taũni, Kĩanjirũ-inĩ, Icagaki. Pati ĩno nĩwe ĩratigarĩte ya Gĩkomora kumĩra nginya harĩa Ngabũri, na koguo ngacokeria thirikari itũ ya Kenya Kwanza tũtongoretio nĩ president witũ William Samoei Ruto nĩ ũndũ wa kũmũkinyĩria makaya na mateta ma barabara ĩno ĩtuĩke ya kũrĩkio, na ũndũ ũcio ũkarĩka kũhanĩka, na rĩu tũkinyangĩte barabara ĩthondeke ĩna rami. Thutha wa mĩaka mĩingĩ nĩ bara na hanene ĩrĩgĩrĩirwo gũkwamũra aikari a Gĩkomora kwanjia o ũkui nginyagia biacara mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩkomora, Icagaki, Maragwa, mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thĩinĩ wa wonjoria nĩ atĩ onjoria a gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mendagia indo ciao nja wa bũrũri nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa mbunge ya Amerika kũhĩtũkia watho wa kuongerera ihinda rĩa mĩaka 3 ngirimiti-inĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna ũkũria na mĩeke thĩinĩ wa Africa AGOA. Ikinya rĩrĩ rĩkĩhotithia indo cia Kenya gũtũmwo thoko-inĩ ya Amerika mehererio magoti na ũguo kũhonokia makiri ma andũ mawĩra makĩria arĩa makoragwo thũgũri-inĩ ya nguo na ngora. Rĩrĩ watho ũyũ ũhĩtũkĩtio nĩ mbunge ya Senate bũrũri-inĩ wa Amerika, minista wa wonjoria Lee Kinyanjui aigĩte kuongererwo thikũ kwa mũtaratara ũyũ nĩ gũkũhe onjoria mwĩhoko mũnene na ũgacĩru wa thoko ĩno, ona gũtuĩka thirikari ĩrĩ mĩario-inĩ na bũrũri wa Amerika ya kũmatia ndũgũ na wonjoria wa mabũrũri maya merĩ. Nĩ ngatho. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa thoko ya Nanyuki tumenye ũrĩa thoko ĩyo ĩtariĩ. Ũmũthĩ tũkũmũrĩka mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko nene ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Nanyuki waru irebe nene cirendio ciringi 800, irebe nini cikendio ciringi 500, karati kiro ĩmwe cirendio ciringi 70, nyanya kiro ĩmwe cikendio ciringi 40, gĩtũngũrũ grade 1 gĩkendio ciringi 80 kiro ĩmwe, nakĩo grade 2 gĩkendio ciringi 60 he kiro. Ngoro ĩmwe ya irigũ ĩrendio gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 800, nayo kabici ĩmwe ĩkendio gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 80 kũringana na ũnene wayo, nacio minji kiro ĩmwe cikendio ciringi 200. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ, na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tukigira thiini wa iharo citũ ni ati timu ya Murang'a Seals nĩ ĩteire ũtongoria ũrĩa yambĩire kũiga na bao 2-0 ĩgĩthaka na Gor Mahia na yacoka kũhotwo na bao 3-2 harĩ ngucanio ya KPL ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Murang'a Seals ĩgĩire ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 4 thutha wa ngucanio ĩno kwanjia kũhĩtũkĩra kũrĩ Captain Joe Waithera, na ndagĩka 14 thutha ũcio Francis Memisi abunga bao ya kerĩ na kũhe Seal ũtongoria wa bao 2-0. Kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ Gor Mahia macokirie na mayũ na mabunga bao 2 thĩinĩ wa ndagĩka 2 cia mbere na maiganania maũndũ kũhĩtũkĩra kũrĩ Felix Oluoch na Paul Ochunga mbere ya mũgwĩmi Ebeneza Asifa abungĩte bao ya ũhotani. Ngucanio ĩno ĩtigarĩte ndagĩka oro 6 ikinye mũthia. Inapigwa pembeni kwake Paul Ochunga, yupo onside, analetwa ndani huku, nafasi kwake Ebeneza. The comeback is complete. I think for me, the boys tried their best, and it's just a matter of mental strength that let us down and concentration. Of course, we have to motivate the players because Gor is a big team, and we respect Gor Mahia too much, and they know the moments. So that was the difference between us and them. They did well. They showed a lot of character today, which was good. And I think the fighting spirit as a team was shown today. And so we are here. We are Gor Mahia, and this is what we're looking for. King Joe anavalishwa taji lake. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wĩ mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya Januari na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũma rĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Hello? Abuhi wakwa. Uragia kamomo gakwa. Nĩkĩ wahũra na thimũ ya Purab? Nĩ gũka gũkwĩra no mbere ndaya rĩ thogora broti cia Fahari Homes kũrĩa Juja Farm rĩ hihi no athira kuoya taitũ tondũ nĩ kwendekanaga handũ. Ĩni, na nĩguo yaumire na ihenya tondũ ona twarĩkia kũrĩha rĩ ndianinire ona wiki cigana ũna. Thika Road ĩkũrĩte gũkũra. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa nĩ ya 499,000 gũkũ bara nĩ njega mũthiĩre kũhũtha kwĩna maĩ thitima na macukuru. Hũra thimũ 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materetheri nĩtakonyo. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Ngatho cia mwanya muno makiria ni twacokereria muthenya wa umuthi ari tabarira ya mbere muno makiria ya gukorwo twina ndagitari ya mwaka uyu mweru. Uri kuona metha yakwa igemete uguo ukamenya ati hari maundu tukwenda gukorwo tukirora muthenya wa umuthi muno makiria megemainie na uhoro wigie kuria wega. Thutha wa andu kuria irio ciothe ndithemba ri tubati kuria atia wega, tubati gukorwo tukinyihia uritu witu atia. Nikio turehete mutaramu wa mirire miega mundu gwitwo Rose John. Karibu sana guku kwa Inooro TV. Thank you muno. Thank you. Angĩkorwo harĩ kĩndũ kĩhĩngĩcaga andũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega, wa mbere no nyende kũmenya kũrĩa ũru nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ angiuga nĩ kũrĩ kũrĩa wega na kũrĩa ũru. Kũrĩa ũru maita maingĩ ndanauga nĩ irio itarĩ na muoyo, irio cirutĩtwo irio thĩinĩ wacio, kana maita maingĩ tugaga irio itarĩ na nguo, irutĩtwo nguo, icio nĩcio kũrĩa ũru. Na irio cina maguta maingĩ, irio cina cukari mũingĩ, irio cina cumbĩ mũingĩ, na irio twĩtaga na gĩthũngũ ultra processed. Irio ciongereirwo cukari, ikongererwo maguta, ikongererwo kara, ikongererwo preservative, kĩndũ gĩa gũtũma irio icio cikare mũno. Irio icio nĩcio tugaga nĩ kũrĩa ũru, na mũno makĩria kwĩna andũ marĩaga icio tarĩ irio cia, no menya kwĩna mũndũ ũgũ snack once in a while, Ndararĩa o mũthenya, no nĩ kũrĩ mũndũ rĩu irio ici, irio icio nĩcio irio ciake, na irio iria tugaga deep fried food, wekĩra irio maguta-inĩ igatherũka ũguo na nĩcio ũrĩaga o mũthenya, no igakũrehera thĩna, tondũ icio nĩcio tugaga kũrĩa ũru. Na maita maingĩ twanonania metha-inĩ itũ gũkũ Inooro TV, tũkamonia kũrĩa ũru nĩ kũrĩa irio itarĩ na irio thĩinĩ wacio, irio tondũ irio nĩ ibuthaga. Yes, na irio tondũ nĩ ibuthaga rĩ, maita maingĩ irio iria cikoragwo mbagiti-inĩ rĩ, marutaga irio. When I say irio, I mean vitamins and minerals. Ma extractaga irio icio magekĩra synthetic, tondũ synthetic itigũthũka, magacoka maka bleach na irio icio igacoka ikongererwo preservative. So that is not food for the cell. Ririkana, every bite we take, we are feeding the cells, not the stomach. Nĩ twarĩrie andũ aya na tũmarĩrie na njĩra ya gĩkũyũ nĩgetha mataũkwo wega mũno makĩria, aya mararĩire ũru Dithemba, makĩenda gũkorwo makĩrĩa wega na makĩenda gũkorwo makĩnyihia ũritũ. Nĩ njĩra ĩrĩkũ njega kĩambĩrĩria ya kũnyihia ũritũ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ indo iria tũrarĩire thigũkũ tũnyihie biũ kana tũtigane nacio. Ta nyama, andũ nĩ mararĩire mũno mũthenya wa thigũkũ, na maita maingĩ nguga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku ndũĩ nĩ thigũkũ. The body doesn't know nĩ Christmas kana nĩ holiday. Cells ciaku cira expect irio njega throughout from January 1 to December 31st, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ nĩ thigũkũ. Koguo rĩrĩa twĩkĩra irio iria itagĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, the aftermath mwĩrĩ no ũkuonania after one month, 2 months or 3 months. So maita maingĩ njugaga atĩrĩrĩ, watua gwĩciria kũrĩa wega rĩ, January andũ aingĩ makoragwo na resolution, angĩ megũthiĩ gym, angĩ megũ fast, angĩ megwĩciria rĩu ndenda kũrĩa wega nĩgetha lose weight, gwĩka atĩa. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũnyihia irio, na mũno mũno kũnyihia complex, ultra processed carbohydrates. Ultra processed carbohydrate nĩ mĩtu ĩyo ĩrutĩtwo ngothi ona, na kũrĩa mĩtu ĩyo ĩrutĩtwo ngothi mũno ũkanyihia as much as possible, kana mĩtu ĩ mbagiti-inĩ. Mũtu wagĩrĩirwo kũruta mũgũnda, mbembe ũgathĩa. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa marĩaga mũtu wa gĩthĩi me sawa? Me sawa, but oh no, but quantity also, it matters. Ũrarĩa kiwango kĩigana atĩa. Koguo no ũrĩe wega na ũrĩe nyingĩ, na tugaga too much of something, even if it is good, is poisonous. Koguo no ũrĩe wega na ũrĩe nyingĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere, restart, resolution ya new year nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngwamba kũnyihia mĩrĩre, and especially ithuĩ tuikaraga maobici, tũtarutaga wĩra mũritũ, tugaga atĩrĩrĩ, rĩa maita merĩ mũthenya. Kwĩna mũndũ ũkĩraga rũcinĩ akaigua biũ ndekwenda kĩndũ, ũcio tũtimũringagĩria kũrĩa breakfast, because the more mũndũ ũcio ara fast, the more mwĩrĩ ũrathiĩ thĩinĩ wa storage, ĩkarĩa maguta marĩa me thĩinĩ wa storage na ĩkahũthĩra calories iria ci thĩinĩ wa storage. No ta ngari, ũngĩoya ngari rĩ, wĩkĩre maguta na ũmĩpaki rĩ, maguta macio matikũhũthĩka. Alright. Tũrĩ o hau, tũtanamba gũthama hau ha kwĩhinga rĩ, nĩ kwĩna andũ ũrakora hihi makĩhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa matukũ ta 3. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ hinga ihinda iraya. Nĩ he no ũgwati wa kwĩhinga matukũ maingĩ? Nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũtanamba gwĩciria kwĩhinga rĩ, tamba wĩyũrie kana wĩna nutrients cia kũigana thĩinĩ wa system yaku, tondũ ũngĩhinga wĩna deficiency ya nutrients, mwĩrĩ no ũkũrwara. Rĩu nĩ wa subject mwĩrĩ waku thĩinĩ wa stress, tondũ kĩrĩa kĩnini mwĩrĩ ĩigĩire rĩ, ĩgũcoka ikũmbĩ-inĩ rĩu kũhũthĩra kĩu, ũgaikara ta ngũhũthĩra kiugo mũbebe, mũbebe, kĩndũ gĩtarĩ rĩ na kĩndũ thĩinĩ wakĩo. So na nĩkĩo tugaga ona tiga acio marahĩmbĩria mĩtĩ, ona ithuĩ rĩrĩa twetua gwĩciria kwĩhinga, ndũkecirie kwĩhinga ũtamĩkĩte sure wĩna enough nutrients, vitamins and minerals thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, atĩ mwĩrĩ waku wĩna backup. Backup ti maguta, nutrients. Nĩ ũthiaga ũgathimwo ũkoneka ndũrĩ na calcium, ndũrĩ na magnesium, ndũrĩ na zinc, ndũrĩ na B12, na nĩ wĩthire kwĩhinga kana nĩ wĩthire kũhĩmbĩria mũtĩ, no ũrĩgũa, ũrĩkorwo ũkĩgwa, tondũ mwĩrĩ waku ndũngĩhota gũ sustain, ndũrĩ na mũthingi mũrũmu. Mũthingi mũrũmu nĩ nutrients thĩinĩ wa cells ciaku. Nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩhinga, atĩ wakĩria ihinda rĩu nĩ ũgwati? Nĩ kũrĩ ta ihinda rĩa thikũ cigana rĩrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩhinga, na mũno makĩria ona arĩa makĩhingaga nĩ ũndũ wa hihi gũkorwo he kaũndũ marakĩenda gũkĩhoya? Nĩ harĩ ihinda rĩa kwĩhinga? Ĩ, nĩ harĩ ihinda rĩa kwĩhinga. Tũtingĩhinga throughout, tondũ twanona andũ mehingĩte thĩinĩ wa news na tũkona magate muoyo wao. Koguo nĩ kũrĩ ihinda rĩa kwĩhinga. No ũngĩhinga rĩ, korwo wĩyathĩire thikũ 3 rĩ, na nĩ waigua mwĩrĩ nĩ warega na nĩ warega biũ rĩ, ti ũru kũrĩa one meal. Ithuĩ ndũrarĩa maita matatũ mũthenya. Ũngĩigua mwĩrĩ nĩ waremererwo, ti ũru kũrĩa one meal. Na gwĩ kwĩhinga maita maingĩ, gwĩ kwĩhinga gũtiga kũrĩa completely, ndwagĩrĩirwo gũthiĩ more than 3 days, wona ũkanyua maĩ peke yake. Kwĩ dry fast. Dry fast no ũthiĩ 3 days, but nĩ kũ affect mwĩrĩ waku afterward. Wagĩrĩirwo kũ fast ũkĩnyuaga maĩ. Tea, strong tea. Rĩrĩa ũtakũnyua maĩ, ũtakũnyua kĩndũ ona kĩrĩkũ, na nĩ wakiria mathaa matukũ 3 nĩ wakiria, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũgũmĩire mwĩrĩ waku, kana nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩgũmĩra mwĩrĩ waku? Higo no ira yacage kũruta wĩra. Wona haya, no ũgĩe na heart attack tondũ wĩna severe deficiency ya magnesium thĩinĩ wa mwĩrĩ. Mũndũ nĩ agĩaga na vibration ya ngoro na no ũgwe. Wona kĩndũ kĩngĩ, ũngĩikara ũtekũnyua nginya maĩ, nĩ ũkoragwo na kĩndũ twĩtaga viscosity of the blood. Viscosity of the blood nĩ thakame kũritũha ta ũcũrũ handũ ĩtuĩke ta maĩ, ĩtuĩke right ta maĩ. Koguo no ũringwo na nĩ stroke rĩrĩa wehinga na ndũranyua maĩ kana ndũreka anything else, atĩ nĩ kwĩhinga ũhĩmbĩirie mũtĩ, and you still, ona rĩrĩa ũrahĩmbĩria mũtĩ ũcio rĩ, no ũranindi energy tondũ nĩ ũranindi kuona. Koguo nĩ ũranindi glucose tondũ cells cia mũndũ thĩinĩ wa mitochondria ibindagwo nĩ glucose from carbohydrates. Irio iria tũrarĩa, starch and carbohydrates, the body converts it into glucose, yeah. Nĩ tũcoke haha metha-inĩ itũ nĩ ng'emu mũno makĩria. Nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno makĩria marenda gũkorwo makĩmenya atĩ nĩ kĩ na kĩ mabatiĩ gũkorwo makĩria nĩgetha makorwo makĩnyihia ũritũ wao, tondũ nĩ twakorwo tukiugire tũbatiĩ kũrĩa, no hihi nĩ ta irio irĩkũ cikoragwo cigĩteithĩrĩria mwĩrĩ gũkorwo ũkĩrũa na maguta na ihenya? Tugaga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũhana construction site. Nĩ wagũra kĩa handũ kĩna mĩtĩ, kĩna bushes, wona, na nĩ ũrenda gwaka, ndũngĩoya material ũgerie igũrũ, no ũretha andũ matũgũte kĩea kĩu, mathondeke njĩra na mathondeke harĩa material cigũthiĩ gũitwo. The same thing na mĩrĩ itũ, na nĩkĩo tũrĩ ataaramu. Andũ mokaga tũkamera atĩrĩrĩ, ũgũtũgũta mũgũnda waku atĩa, ũgũthondeka njĩra atĩa, building blocks igũkinyĩra cells ciaku atĩa rĩrĩa moka gwitũ. So hau niho twambagĩrĩria atĩ tũkaruta ũiro mũru ũcio tũrarĩire thigũkũ, tũgacoka tũgekĩra ũiro mwega, na nĩcio twĩnacio haha metha igũrũ. Ũiro mwega nĩ kĩ? Nĩ ta betũrũ njega. Wĩna ngari yaku njega, ndũngĩkĩra betũrũ njũru. Kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera arenda kũmenya atĩrĩrĩ, tũkwambia ha hatarĩ gũtũgũthithia ũguo gĩthakari, tũkwambia hapa? Okay, twambagĩrĩria kĩndũ kĩtwĩtaga detoxification. Kwamba kũhingũra elimination channels cia mwĩrĩ, tondũ ũrĩa ũrĩte maguta maingĩ, cukari mũingĩ na processed carbohydrate, nĩ ihingaga njĩra cia mwĩrĩ cia kũruta gĩko. Ũgakora mũndũ ena gas, nda nĩ imbire, nĩ kũ bloat, wona, na agakorwo na acid reflux. Athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, H pylori thaa ciothe, akerwo ena hyperacidity thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ njĩra cia kũruta gĩko, and especially kĩndũ twĩtaga lymphatic system, nĩyo ĩrutaga gĩko from the cellular level. Twĩna kĩndũ gĩtagwo mara, colon, ũgathiĩ kĩoro kĩnene. Ngothi is the largest organ, ĩrutaga gĩko na gũthigina. Twĩna ini, nĩ ĩrutaga gĩko. Twĩna kĩndũ gĩtagwo mahũri. Rĩrĩa ũrahihia ũguo tũraria, mahũri nĩ mararuta gĩko makĩtheragia mwĩrĩ waku. Na twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo kidneys, nĩ irutaga gĩko. Ũngĩrĩa irio iria tugire food like irio nguo, ithiaga kũhinga ũkahũra systematically, ndĩngĩhinga na mũthenya ũmwe, no tũrĩa ũngĩkĩra betũrũ njũru thĩinĩ wa ngari, Na rĩu ĩthũkagie ngari o kahora. Na mũtaaramu witũ, na nĩ hau nĩho ndĩrenda twambie thabarĩ itũ, nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wetereire kũigua atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe nĩ arĩkĩtie gwĩka, njĩra ĩmwe ya mbere ya gũkorwo atĩ nĩ egũkorwo akĩeheria gĩko kĩu rĩ, nĩkĩ abatiĩ gũkorwo akĩrĩa? Nĩ harĩ mũthemba wa juice abatiĩ gũkorwo akĩnyua, harĩ irio, mũthemba wa matharũ, mũthemba wa matunda abatiĩ gũkorwo akĩrĩa nĩgetha ambĩrĩrie thabarĩ ĩno ya gũtũgũta toguo wakorwo ũgĩtarĩria? Thank you mũno. Twĩkaga atĩrĩrĩ, tũhũthagĩra juice kĩndũ kĩa mbere, na ti juice ya cuba kana juice ya bagiti kana tuga ultra processed. Icio nĩ soft drinks, ti icio ndĩrarĩrĩria. Ndĩrarĩrĩria juice cina muoyo. Juice cina muoyo nĩ rĩrĩ, mũthikĩrĩria, nĩ oya kĩndũ gĩta gĩkĩ, gĩkĩ gĩtagwo celery. Celery nĩ njega mũno na mahĩndĩ tondũ it's very high in calcium, very high in phosphorus. Na celery nĩ diuretic. Diuretic nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ njega na kidney na bladder, the urinary system, nĩ thambagia. So na ĩno no ũmĩthondeke thubu-inĩ, ũcamũre nyama, ũcoke wĩikie thĩiniĩ. No ũmĩhũthĩre na njĩra ĩyo, no njĩra ĩrĩa njega biũ nĩ kũ extract juice from the stalks. Ici tũciĩtaga celery stalks, na no extract juice kana gũthondeka smoothie from the celery leaves, mahuti. Tũrathondeka na kĩ? Na blender. Ũguo ĩhana, ũgathambia, na tũthambagia na bicarbonate of soda na cumbĩ, ikaruta excess pesticide na gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa irio icio. Tũgacoka tũgaciĩkĩra blender. For example, ĩno nĩ very easy smoothie ĩrĩa thondekete. Smoothie ĩno rĩ, thondekete na iembe. It is mango season, na andũ nĩ maranjũria, "Ndagĩtarĩ, nĩ ũra glow?" But I've been eating mangoes only, mangoes in my smoothies. Na mangoes nĩ ũndũ wa vitamin E, nĩ iteithagia ngothi kũ glow. Na ngathondeka na greens. Rĩu ĩno ĩna spinach, ĩna thũkũma ici tũciĩtaga curly kales, kana andũ aingĩ maciĩtaga sukuma matumbo, nĩyo ĩ haha. Na twĩna baby spinach. Nĩyo ĩ haha thĩiniĩ. Arabu twĩna ginger na katumeric kanini. Ngacoka rĩu ngekĩra iembe, ngekĩra blender, nga blend, nĩyo yumĩte ũguo. Koguo ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo tũgĩthambia gĩko kĩrĩa gĩothe mũndũ arĩte. Exactly. Na ti gũthambia tu, ĩrahe mwĩrĩ nutrients. This one tugaga na Gĩthũngũ it nourishes the body, tondũ ĩheaga mwĩrĩ irio Ũkũnyua gwa kahinda thĩinĩ wa kaigana? cells Ũkũnyua ciaku. atĩa? Ĩka regenerate. Tugaga atĩrĩrĩ, wonaga mũndũ anyuaga karathi karĩa kanini. Niĩ njĩraga mũndũ at least ũremereirwo mũno 1 liter in a day. Haya. Yes, 1 liter in a day. Maita maingĩ niĩ nyuaga 1.5 liter in a day. Ndanyua breakfast, lunch and dinner. Na hũthagĩra different type. Regina aroria atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrĩa gatagatĩ-inĩ ũkĩnyuaga juice nditũ rĩ, na nĩ wanyua rita ĩmwe na Ĩ, nĩ nuthu rĩ, nĩ ngũrĩa. ũkũrĩa? Ũngĩrora haha metha-inĩ yakwa rĩ, nĩ ekuona nĩ ngũrĩa. Ici nĩ irio, tondũ nĩwona ĩno ĩna spinach, ĩna matharũ na ĩna mango, no ndĩrĩ na ici. This is also food. Kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte rĩ, tũtunĩte meciria maitũ irio nduge nĩcio irio. Nĩwona? Irio ici nĩ irio irĩkũ? Ici nĩ irio njĩthĩ. Ĩno nĩ red cabbage, ĩno nĩ carrot. Red cabbage tugaga aingĩ mamĩtaga purple cabbage nĩ ũndũ wa rangi wa purple. Purple cabbage, the deep color of purple, na Gĩthũngũ twĩtaga anthocyanins. Anthocyanins nĩ chemical compound in the plant that ĩratũhe nutrients, anti-inflammatories thĩinĩ wa system ya mũndũ. Ĩno nĩ orange nĩ ũndũ wa beta carotene. Nona ĩno nĩ carrot, ĩno nĩ common cabbage ĩrĩa ya kawaida. Then tuoka haha rĩ, this is cucumber. Nona so ici nĩ irio cina muoyo. Rĩrĩa ndĩrahe Ũgũcirĩa cells ci njĩthĩ? ciakwa rĩ, irio ici ci njĩthĩ ciana ũguo, gũtirĩ kũruga. Gũcoka gwĩka kĩndũ gĩtagwo salad dressing. How do I do salad dressing nĩgetha cituĩke edible na taste? Gũcitĩrĩria olive oil, njoke njoe ndimũ njitĩrĩrie, njoke njoe yogurt njitĩrĩrie yogurt igũrũ. Na rĩmwe nĩ ngũthondeka salad dressing ya cashew nuts, avocado na dania. Ũgekĩra dania thĩinĩ wayo, ũgacoka ũgaitĩrĩria thĩinĩ wa salad. Salad dressing ĩngĩ no ũthondeke na celery, na thondeke na mango, kana thondeke na dragon fruit. Ndathondeka ngaitĩrĩria igũrũ, so that one will give me taste. Na nĩ ngwĩkĩra gacumbĩ igũrũ, na no wĩkĩre honey, just a small honey. We ũkĩ na ndimũ, waitĩrĩria ũkĩ na ndimũ haha rĩ, ici na yogurt, ũkĩ, ndimũ na yogurt, ũkũrĩa ici na wĩtie ingĩ, nĩ ũrĩa ikoragwo i tasteful. He ũgwati ũngĩkorwo ũkiumana na kũrĩa irio njĩthĩ, irio itarugĩtwo wega kana irio itarĩ nduge? Ndĩte more than 2 decades irio njĩthĩ, na andũ arĩa marĩaga irio nduge nĩo marwaraga H pylori. Niĩ ndirĩ ndarwara H pylori, na andũ meragwo atĩ warĩa irio njĩthĩ nĩ gũkũrwara H pylori. More than 2 decades ndĩaga irio njĩthĩ. In fact, ona ndĩreraga my friend hĩndĩ ĩngĩ aranjũragia, ngamwĩra I can't remember the last day I ate cooked food. Rĩrĩa ndĩrarĩire irio from twambĩrĩria mwaka ũyũ, ndĩraririkana rĩrĩa ndarĩire irio nduge. Nĩ njikaraga ũguo nginya ngariganĩrwo ndarĩire irio nduge thĩ, ngambĩrĩria kũririkana, gũcokia meciria na thutha, tondũ irio njĩthĩ wathambia na bicarbonate of soda nĩ igata hamwe na cumbĩ, ũcisoak ta cauliflower, broccoli, ũcisoak thĩinĩ wa indo icio for about 10 minutes to 15, ũcoke ũcirute. No ũci steam kana ũcitinangie. Mũndũ ũtangĩrĩa cruciferous vegetables ci raw nĩ mũndũ wĩna thyroid problem, tondũ nĩ ĩrĩ chemical ĩtrigaga mũndũ ũcio akambĩrĩria kũigua ũru thĩinĩ wa hormones ciake. But they can eat it steamed. Mũtaramu witũ, ngwĩciria twatinĩria o tũkĩambĩrĩria. Nĩ njũĩ twaikara thĩ na Karĩithi, nĩ atũteithagia gũbanga, nĩ egũtwĩra kana hihi nĩ tũgũcokerwo rĩngĩ, tondũ andũ mena ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩnyihia ũritũ. Ngũhe kanya gaka ũkorwo ũkiuga ũhoro. Nĩ thengiũ mũno. Njugaga atĩrĩrĩ, we wĩ kĩrĩa ũrĩaga. Mũrimũ ũcio wĩnaguo no ũkorwo ũcangĩire na ũndũ mũnene mũno kana in a bigger way. Tugaga what you eat today, it will walk and talk tomorrow. Koguo njĩraga mũthikĩrĩria no atũcerere maobici gwitũ Naikuru na Nairobi, na nĩ mekũngora thĩinĩ wa YouTube, social media, Dr Rose John, ona TikTok Dr Rose John, na Facebook nĩ Adams Natural Health Center. Na nĩ mataragĩria mũno, na nĩ monaga ona TikTok ngĩcithĩa na ũrĩa ndĩcitukanagia. Na rĩrĩ, wĩna cancer rĩ, wĩna mũthemba wa gũthondeka, wĩna diabetes rĩ, wĩna pressure rĩ, na nĩkĩo tũrĩ ataramu. Ndũngĩnyua juice ciothe. Wenda kũ lose weight rĩ, twĩna detox. Wĩna thĩna wa ngothi rĩ, twĩna the recipe ya irio icio. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũka na gũtũgaĩra ũgĩ wa mwanya. Ndĩrakorwo ngĩrwo ngĩrĩkia na hau nĩho ngũkorwo ngĩrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Regina mohoro maitũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa rĩ wakarũra wa nyũtũ, mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Ngai enda tũcemanie mũthenya wa rũciũ rũcinĩ Inoro FM cihanda wega thaa 10. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Unajionanga hapa hivi peremende, unafikira wewe ni peremende ya kila mtu eh? Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jira's fortune. Actually, call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. Ino amenya mwene nyumba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot ĩna title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ arĩ ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Nani, Januari ndio hiyo imeingia, lakini wallet, hey, imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. Hey, we ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier, ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu. Ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Wĩ mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya Januari na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũma rĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Wĩ mwega, njĩtagwo Mary Mwĩhaki na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu, na rĩu no rwĩgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya star 860 star 411 hash. Thengiũ mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya, nĩgũkinya. Is Mugithi. Mugithi, Mugithi, Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe, maitho mothe. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩonagĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni, kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana, na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa Mugithi. wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwaga ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia. Na ningĩtwo DJ Mark George Msapiri thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi nĩ tũcemanie. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Rora tarora rani tũrĩ thĩna-inĩ taĩri nĩ yatũrĩka na gũkũ tũtiũĩ nĩkũ. Rani ũkwaragia ma tũngĩthire na mbathi nĩkĩ? We ndũkagĩa wagagu Pinku, niĩ ndĩ nawe, nĩ tũkuona kĩhonia. Nĩwendete gũthaka game? Nyita etha ĩrĩa ũgũthaka thĩinĩ wa thimũ yakwa. Nĩguo wĩ brother mwega. Nĩ sorry, thengiũ ndagĩtarĩ. Ikara thĩ ũthake na niĩ njenjie taĩri. Wĩ ndagĩtarĩ wa nakũ? Na kaĩ we ũtangĩigua thoni ngũri ũrenda gũtũrĩkia mwana? Ĩ maitho ma Pinku mangĩrwara nĩ ũtheri. O ta ũrĩa warĩkia kuga twĩ ngari-inĩ atĩ rũgendo nĩ rũnene, we nĩ weyonera. Tũthiĩ ũndeithie tũcenjie taĩri. Rani Singh kuma Baria nĩambĩrĩria wĩra wa kĩndagĩtarĩ. Ningĩ nĩ gĩcanjama Shati kĩo. Tũthiĩ. Woi Ngai wakwa, rĩu nĩkĩ gĩkĩ? Ningĩ nĩkĩ? Ithuĩ no hĩndĩ tuma mũciĩ ona tũtininĩte ndagĩka nyingĩ. Maya nĩ maũndũ marĩkũ ndagĩtarĩ? Ndũnjĩre nĩkĩ kĩũru? We rĩu tarora, nguo yakwa nĩ yarĩkia kũgĩa gĩko. Niĩ ona ndiramenya yagĩa gĩko thaa cigana kana ũrĩa yagĩa. Na kaĩ hena thĩna ũrĩkũ? We wĩ taigua nĩma nĩ yagĩa gĩko. Ndagĩka nini tũgũkorwo gĩcagi, no thiĩ ũthambie. Rĩu nũyũ ndĩra Ndĩrageri kwĩra thĩna wakwa na ndarandeithia. Ndagĩtarĩ, nguo ĩno ũrona njĩkĩrĩte haha nĩ Rajimata waheire. Onawe rĩu nĩ ũĩ ndionaga ũrĩ ũndũ wa hinya gwĩkĩra sari. Rajimata nĩwe wandathimĩire. Sari ĩno ĩna irathimo ciake. Ndeciragia sari ĩno nĩyo ngacoka nayo gwitũ Mbaria. Rĩu ngwĩka atĩa? Ũgũtwara Rani gĩcagi kwao na wakinya ũmũtiganie kũu, noguo nĩ kuga nĩ tene na tene. Ĩ maroro maya rĩu maga kuma. Niĩ ngarorana atĩa na Rajimata? Na niĩ nĩngahota kũmĩkĩra rĩngĩ? Ngwĩka atĩa? Pauline Njoroge is a village girl. Grew up in the village, went to school in the village, but then I fell in love with Nairobi City. I'm very passionate about politics and governance, and I love writing about it. I love making commentary about that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. This January, give yourself permission to slow down and reconnect. A pause before the year takes over. A reset that feels calm, not forced. Reset in Diani, where time feels unhurried, the ocean moves softly, and every day invites you to simply be. From 43,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 peaceful nights in Diani. White sands, calm waters, and moments designed to help you come back to yourself. Because the year doesn't need to start fast, it needs to start right. Start somewhere quiet. Research through our view. View Travel. Dream, explore, discover. We wĩ Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagwetereire nĩ wandeithirie, na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire nĩ wahingirie ũrĩa wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handũ ngĩciria atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota, we Ngai no ũhote. Tũteithie Mwathani, naguo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Kwĩgĩra ihoya ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 790 hash. We ndũnona marakara marĩa mauma namo, gũtirĩ watindanĩrĩra nawe makĩinũka. No we ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Ukana wigi ici ciakwa na wagũrire na mbeca ciakwa. Pack your things. Nĩ ũranjigua? Pack. Tene, mami ũka wĩyone.